nyoine urorimi gukumia ni njitagwo Weru o wa Mwangi. Mathogora maido ndonyo-ini wareherwo ni Inoro FM. Maria Leona Hamosini. Rĩrĩ nĩ ithaa rĩa Hagaria. Inoro nĩ stesheni yakwa ya maisha. Rĩrĩ igũrũ no iracina mũhu. Inoro. Nĩ ngatho mũthikĩrĩria ũkĩrĩ mwega rũcinĩ ngĩhoka nĩ warahũkĩte wega na ithuĩ twĩ haha nĩ twaroka twĩna Nyox Wakata. Good morning Mama Wangari. Good morning Korea. In a moment. Kwero atia? Tuorano turiega pio. Twakiorano na nĩ twakiarĩtie tũriganĩte Thursday. Ni. Ati Thursday. Nĩkĩ nĩ Thursday mũnene. Kwari Thursday kana Wednesday? Nĩ Thursday twagĩũkire Thursday rũcinĩ. Twarara. Thursday rĩ. Thursday nĩguo twĩrĩgĩte kuonana na gũtuĩka nĩ tũgĩrĩgĩte gũkĩaria. Akwaria nakuo nĩ ngĩoyaga kĩrĩa. Tũmaũndũ no nginya tũkĩangiri. Nĩ ma. No nĩ tũrakena njama gũkũ na Ciro. Ira nĩ tũratindirio ha tũtirarĩ na ũru. Yes. Had a beautiful time. Ithuĩ nĩ twathire ũguo tũgĩkena biũ. Kidogo na thikũ ici nĩ ũrakena. Mũthuri nĩ ũmenyete mũtũrĩre no ũyũ. Rĩu ngwĩciria ũgĩũka wĩra rĩ, ona ndĩciria twacemania nawe bara ngĩinũka. Ũkĩinũka. Ndũngĩakĩũrĩire matawa mũthuri menye nĩ wainũka ũkĩnungaga mũthuri. Aca. Atĩ for once. Rĩu rĩ twarĩka event harĩa hegwĩtwo ASK show ground. Na gwĩra ndĩrarĩ kũrĩa Thamanda. Na inokire. Harĩ mũtumia wĩtagwo nyina wa Gĩtaũ. Ũrahurũkire arorire cancer mũtumia ũcio. Twathomanaga mwanake wake wĩtagwo Gĩtaũ. Rĩu ndĩrakĩrĩ kũu ndaikara kidogo ndacoka ndĩragĩũka na gũkũ ndikoretwo mwĩrĩ wakwa ndũrathiĩ wega kidogo. Ndathiĩ ũguo ngaigua ta gwĩcia ndĩ mũno something I don't know. Wewe ũraigua tareke ngũdiagonize ũraigua ndariri irĩkũ? Ndarĩo nĩ mũtwe ngarĩo nĩ nda ngaigua ũguo ngaigua ta ũcio ti mũrimũ nĩ thĩna bio tarĩ nĩ mbeca icio nĩ ndariri cia wagi wa mũhuko. Ona mũthĩ twĩna mũhe ndacomoka hau ndathikĩrĩria ndaigua mwathani Kai koracerana kana nyamũ ici njũru ũrambirie kũnyua. Aca woi ngwĩraga atĩrĩrĩ makusima na nĩ mwĩhoko wa Inoro. Ngwĩraga atĩrĩrĩ maũndũ marĩa mothe ndahagĩra Ngai nĩ ũmwe wamo anyimire nĩ nyota wa nyamũ nyamũ ĩyo nĩ ndĩmũcokagĩria ngatho mũno. Rĩu otherwise ngeithi ciaku nyingĩ mũno kuma kũrĩa gĩcagi kuma kũrĩa ASK show ndacemania na andũ aingĩ mũno a Nyĩrĩ, Murang'a, Meru, Embu kũndũ kuothe Kenya nderirwo ngũgeithie mũno. Twakĩrĩ hau na mũndũ wĩtagwo Ithaka Tony Young, Joyce wa mama Kamoko, Jerry wa Gatanga. Ndonire Banema. Banema. Wa Kioi, Timo na Mburu, Karuki wa Kiarutara, Kajoni Kariuki, majire ndakinya ngũgeithie sana. Mesalimika sana na ithuĩ tũrarĩ gũkũ tũrathire kũrĩa Kitui County. Yes. Na no kwathi na mbere na gũtuĩka Raila no araitĩrĩrio ngoga na gũtuĩka nĩ aratugirwo mũthenya wa ira. Nĩ tũgũkorwo tũkĩrora maũndũ macio ona thegi yake gũkorwo arĩkĩtie gũthikwo. Andũ no mathiĩte na mbere na gũtarĩria wega wake nĩ ekwagwo ũhoro wa ũteti ũrĩa gũkorwo kĩoya mwerekera mwerũ arĩa maratũrĩte mehithĩte rungu rwake na arĩa aratwĩkaga nĩ orota magacagũrwo maya kwa gũcagũrwo no mbere ndaya kĩtombe tũmenye ũrĩa gũgũtinda rũcinĩ rwa mũthĩ nĩgetha tũhote gũtwarana nawe. Good morning ketũroreri era ũrathi wa rĩera ũkĩreherwo nĩ Inoro FM. Umuthe gũgũtinda kariũa na nĩ gũgũkorwo na tũmatu mũthenya wothe gũkũ Nairobi na matũra marĩa marigicĩirie ta ma Kiambu. Ũrugarĩ wa rĩera wambatĩte nginya 27 no nĩ ũgũikũrũka nginya 14. Nĩ ndatonya kũrĩa mwena wa Rware. Good morning aikari a Rware. Kwanyu nakuo gũgũkoroka kariũa nĩ gegũkorwo kena tũmatu tũnini no nĩ kũrĩkorwo na mbura mathaa-inĩ rwa-inĩ. Ũrugarĩ wambate nginya 23 no nĩ ũgũikũrũka nginya 13. Aikari a Nyĩrĩ, aikari ya Murang'a na matũra marĩa marigicĩirie ũguo nĩguo kwanyu gũgũtinda. Ke tũingĩre kũrĩa mwena wa Naikuru kũrĩa ndĩrakora atĩ nĩ gũkoroka kariũa na tũmatu rũcinĩ gũcoke kũriura mbura na nĩ gũgũkorwo na marurumĩ. Ũrugarĩ wambate nginya 22 ũikũrũke nginya 14 kũu nĩ Naikuru na matũra ma Rift Valley. Rĩarĩkana yure Inoro FM tũrĩ o mbere.
ihinda rĩrĩ nĩ rĩa kwamba kũrora maũndũ marĩa mangĩkorwo marĩ kuo ĩndĩ rĩu nĩ thinacara ĩhĩtũkĩtie wega ndagĩka 15 mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM thiĩ na mbere kwamũkĩra ũmemerekia witũ mũkinyanĩru mũthenya wĩ wothe mathaa 24 ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Inoro FM nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Haya bas, reke ngũthomere kiugo kĩrĩ haha. Nĩ Isaia 53 mũhari wa mbere. Ĩkuga atĩrĩrĩ, no wĩtĩkĩtie ũhoro ũrĩa aiguire na ithuĩ, ona kuo guoko kwa Jehova rĩ, koguo rĩ irio o ate no wĩtĩkĩtie ũhoro ũrĩa aiguire na ithuĩ, ona kuo guoko kwa Jehova rĩ, koguo rĩ irio o bas nĩ thĩinĩ wa Isaia 53 mũhari wa mbere. Wathoma hau nĩ ũkũigua kiugo kĩu nĩ kiugo nĩ kĩũria kĩrorio kĩega kĩo gĩgũtũtongoria rũcinĩ rwa mũthĩ thinacara ndagĩka 15. Good morning arahuka ũkĩroka mathe agaria mĩro uma na nja nĩ tondũ ona indo itionagwo nĩ ithayo ithuĩ nĩ twaroka we ũraroka kũ no kirokaga muthenya wa muthi tariki 21 niguo bururi wothe kwitũkĩra Kenya National Examination Council megũkorwo makiambĩrĩria kĩgeranio gĩa KCSE andũ arĩa metagwo a form 4. ndona nĩ kũrutĩtwo kana nĩ kũrutĩtwo report hwaĩ wa ira nĩ neki kwitũkĩra muthuriti David Jeng'ere no muthi niguo kĩgeranio gĩgũkorwo gĩkĩambĩrĩria kĩanyu kĩu kĩngĩ kĩrambĩrĩria rĩ nĩ gũkũ depend mara body ate mara fatara gũthiĩ thukuru Thursday to marĩo nĩ megwamba kũbodi itũ ya Kapsea mweri ũyũ ũguo Thursday nĩ rĩ Thursday nĩ nĩ Friday na no nginya magĩkeri haso to nĩ kĩgeranio o ta kĩrĩa kĩngĩ o megwĩka gĩkĩ kĩnini gĩa Kapsea marathiĩ thikũ 3 ya KCSE marathiĩ thikũ 6. Gĩkĩ nakĩo gĩgĩthiĩ mweri ũmwe gĩgathira o November ya tariki 21. Ũguo rĩ kuma gũkũ kwa Inoro FM tũkwendithĩria arutwo othe mahinda mega magĩka kĩgeranio mũndũ agĩe na kũririkana Ngai amwehererie roho wa kũriganĩrwo roho wa guoya roho wa gwĩciria atĩ rĩu we kĩrĩa ũrathomete ũriganĩrwo na ona roho wa gũpaniki guothe rĩ tũkũmithie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ũguo ciana icio ciĩke wega iria ikũhota ciĩke wega iria itekũhota no igũtũkorwo gũkũ na kuona kũrĩa kũngĩ ciĩrwo kũgwa kĩgeranio tiguo mũico wa mũtũrĩre nĩ tondũ nĩ twamenyerire kũmeraga na kũmaruma makiuma thukuru makĩrĩkia kĩgeranio mũndũ igwa ndaneka wega rĩ wonaga bata nĩ kwĩruta muorekei tũre ciana citũ amwe itũ tũtiahĩtũkire kĩgeranio no Ngai nĩ Ngai muthikĩrĩria. Congratulations kũrĩ andũ arĩa othe makinyanĩirie gũkorwo magĩka kĩgeranio nĩ andũ aingĩ mwambĩrĩirie nao matiahotire gũkorwo magĩka na nĩ kũrĩ na kĩũria kĩroranio mũno nyokabi nĩ kwambĩrĩria kĩndũ gĩtagwo 100% transition ya kũingĩra form 1 no ũngĩrora thĩinĩ wa history na nĩtũkwenda tũrĩta Jeng'ere mũthenya ũmwe haha ciana nyingĩ itirarĩkia kĩgeranio kana itirarĩkia thukuru mĩaka ĩyo 4 ingĩ igwagĩra mwaka wa mbere ingĩ mwaka wa kerĩ ingĩ mwaka wa gatatũ na ingĩ cieka kana ciakinya form 4 itikaga kĩgeranio kĩnene nĩ horo wĩna gĩthĩna kĩũru ũkĩũrio atĩrĩrĩ kaĩ bũrũri witũ ũiyũrĩtwo nĩ andũ aingĩ mũno matarathoma nĩguo tũkire atĩ nĩ kũrĩ itũmi imwe iria tũtangĩhota kũgirĩrĩria ta mĩrimũ na ikuũ no ici ingĩ cia airĩtu kũhika kũgĩa mahu anake gũtwarithia nduthi na kũnyua ndawa makora thukuru makarega thukuru icio nĩ ikoretwo igĩcangĩra mũno na nĩ kũratuĩka kwĩna guoya kuria angĩkorwo mwaka tũthiĩte kũngĩtuĩka no gũkorwo na thĩna wa capitation nĩ tondũ aciari matikũhota gũthiĩ na mbere na kũrĩha bithi tondũ nĩ marateithagio nĩ thirikari rĩu kũngĩtuĩka atĩ no tũkagĩa na ngucanio na gũtuĩke capitation ĩrarehe thĩna rĩ na mbere ya gũikũrũka tondũ kĩrĩa kĩingĩ kĩanatũma ona andũ aingĩ mage gũkorwo magĩthiĩ mathukuru nĩ ũhoro wa wagi wa bithi na nĩ gũkoretwo na gũtindĩkĩrĩria na gũthingĩrĩria atĩrekei tũgĩe na 100% ciana iria wakorwo ciauma primary ciana milioni 1 reke tũgĩe na ciana milioni 1 thĩinĩ wa secondary mwaka ũcio no ũgatuĩka atĩ iraingĩra 600 nĩ kũrĩa maugaga atĩrĩrĩ niĩ ndiguaga gĩthomo ona hanini na makauga nĩ andũ hoguo rĩ reke ndwarwo TVET college acio mera-inĩ ĩrĩayo nĩ tondũ he mũndũ ugaga atĩrĩrĩ niĩ rĩ kothi cia moko nĩ ndĩciũĩ nĩ njithĩragia cia moko no ũrĩa itangĩhota gwĩka nĩ kũnyita gĩthomo na magagĩtiga gĩthomo nacio nĩ angĩ amwe makoragwo magĩtũma ithabu rĩu rĩage kũhinga ũrĩa rĩkĩrĩ
kwi maundu maingi muno maria makirikuo na to macio mando aria maraingira high school ni kuri andu aingi ningi maingiraga primary school magikinya kirathi gia gatandatu kia mugwanja gia kanana makadrop orocio ni urathi na mbere na gutumakia turi ta bururi na ministry ya githomo oroduma na kura kwa neki ni mekwendwo maikare thi meuri nikio twambiririe maundu megie ucenjia wa kigeranio ucenjia wa githomo tugikorwo twina CBC riu gicenjia riu ningi etagwo CBE ni maundu maingi muno tungikorwo tukirumbuya ni thinashara hetukitie ndagika 20 muthikiriria twakunyita ugeni thiini wa Inoro FM shesheni hakwi nawe na riu thinashara hetukitie ndagika 20 twambe tuikirie oro hani tukunyitie ugeni mathaa uramenyithio ni Inoro FM riu uramukira memerekia witwe mwekwemwe kugerera nenda-ini citu cio kinyaniria Facebook ni Inoro FM, Instagram ni Inoro FM_official, TikTok ni Inoro FM, X ni @InoroKE, YouTube ni Inoro FM. Inoro Mushi watu ginotana Ni uretha mabati ma kugita nyumba yaku magikiro na makirathi kia iguru uka Heritage Mabati Mills kuria tukwendagiria mabati ma gutura gura box profile, Roman tile, corrugated, alloy zinc, brick tile, decker tiles na euro tile hamwe na turathi cia cuma iria huthu mishumari ya kuhurira mabati na kiria giothe ungibatara hari kugita nyumba yaku. Kenerera delivery itari marihi guothe bururi-ini na uhotwe na mutaratara wa kuriha kahora kahora. Tuhurire thimu kana WhatsApp 0746667456 kana ucerere www.heritagemabati.com ona kana factory to Thika Road gwa Cairo exit 13. Heritage Mabati Mills, the proof is on the roof. Inoro FM tunyitanire na Jipange na Viusasa niturakurehera mugithi munene wa Inoro FM na Jipange na Viusasa hana gucemania na gutungana na kimajika kia besha farifari kuma shiringi 50,000 shiringi 500,000 na kimajika kiria kinene ya shiringi milioni 2 mugithi ukahorosha kuma muthenya wa Jumatano ya tariki 22 nginyagia Jumamothi ya tariki 25 mweri uyu. Tariki 22 tukambiriria uthaya tuthie kiria-ini irima keirathe rwathia kangema gakira kanyenyaini kiruri githambo kahatia gatuya kaga gacocho karega marume turikiririe kagundu-ini na rio tariki 23 tukambiriria maragwa tuthie kaharati kirere kigumo rwathia kangema gakira kangari makomboki dakaini gatura shomo rwegetha kirwara turikiririe gatunyu na gutariki 24 tukambiriria githurai tuthie ruiru kimunyu gatundu tauni kamwangi mangu tauni gatukuyu thika tauni witeithie juja Kenyatta Road kibo turikiririe kahawa wendani na rio tariki 25 tukambiriria Limuru tuthie kwambira Nyambari Kimende Kagwe Githunguri Ikino Ting'ang'a Dumberi turikiririe Kiambu tauni ni ugacanja na nyimbo mwaki ni Tony Young na Joyce wa mama ningi ni ugacemania na memereke Inoro FM Jeff Kuria Joy wa Macharia Karwimbo Mukurino Mwalimu Mushwe Jonato Gikonyore na Kimiti wa Gitau ni ukeyumeria mwago-ini uyu wa Jipange na Viusasa. na Pepsi nwe hehete wega fiu oturia nyendete wa oneno yakwa ni njega fiu hau ni hega reke nyambe nyumagare we warikia mihango yaku ri uhurire thimu ndina kaundu ndirenda gukwira amen njira tha ici nie ndire na airtime ya gukuhurira ai tondu Pepsi uranywa niki we nawe tiga kunguithio guo we kunywa airtime na Pepsi atenywe airtime eni uguo niguo kuri ingira thiini wa promotion ya kunywa airtime na Pepsi wigwatira airtime na mbeca riria riothe urakenerera cuba yaku ya soda ya Pepsi urabatara kugura soda ya Pepsi Cola Mirinda 7up Mountain Dew kana Sting energy drink ucoke uhure *459*3# utume namba iria ciandikitwo gikuniko-ini gia cuba yaku ya soda na wihotane airtime kana kimajika kia besha kunywa airtime na Pepsi.
mawatho na mitaratara kuhuthika ni njitekerie ni BCLB number 0000258. Riria magetha mari maingi murimi athiaga thoko akenete. Mbegu cia mbembe cia Duma 43 kuma Sidco ikuheaga magetha maingi ugatara faida makiria na kwa makiria ma miaka 85 tukoretwo tugiteithia arimi a mbembe. Sidco, the home of bumper harvests. Reke tuthie moja kwa moja tunyitanire una Nyokabi atwire uria murimi agukorwa agibanga kimera giki kuhanda mbegu cia mbembe. Riu turauga ni tondu twi kimera-ini gia kere ndukae gucirerwo na nikio turenda guthie gwa Sidco nigetha tukwire uria we ungitwika ati ni wahanda mbembe ire igukuhe magetha mega ngunia 32 hari eka utekwigia na nikio twatonya kwa Duma 43. Duma 43 nikio turakwira ati kwa ihinda riri we urathie nduka iyo yendagia mbegu cio rimi ugathi ugetia mbegu ya Duma 43 ino turakwira ati ni ikuraga narua thikũ 90 ni rikitie kuigana ni koragwo igitiria ria gutari na mbura nene na nikio tukwiraga ati wa migura ona kungiura thikũ cia mbere ciganona ni hotaga gukorwo ni yaguthuka nekagia na agukua twana wega tukwire ati Twaria horo wigie wa Duma 43 na riria wa mitwara thokori wamitwara thoko muthikiriria turaria horo wigie wewe ndagia mbembe cia ngohoro we ukoragwo kiendia mbembe cia kuhehia turaria horo wa Duma 43 turaria horo wigie thikũ 90 gukorwo ekurite na egetiria horo wigie gukorwo gutari na mbura kana gukorwo gutari na ugunyu na ningi ne korwo egetiria kundu kuria kuri na gabura kanini ningi wenda gukorwo wina irio muthikiriria wibange tene ni makonia 32 o eka ya mugunda hari gitagwo Duma 447 ino ni mbegu njeru muno ya mbembe ikuraga na thikũ 40 egetiria kundu gutari na mbura nene muthikiriria na ni kuheaga magetha maingi ni ri cama muthikiriria ni njaga ya gucamukia orondo mwena ya kuhehia na ningi ni hota gukorwo ndiriagwo na ihenya ni nyoni orondo mukana gukorwo igitharikirwo ni tutambi ni tondu ni hingaga wega haria rugongo na ningi igekorwo igetiria kuma na murimu wetagwo MNLD murimu ukoragwo wi moru muno na yo kurehagira makonia 32 o eka ya mugunda na goko kwa andu megwitwo Sidco ni makurehagira mbembe etagwo Punda Milia 555 ikuraga na mieri 3 na nuthu egetiria mirimo ni njaga kuri mbembe ire tugaga ni cia mikohoro na ningi ona ni koragwo ithondeketwo wega ndifuthaga ndikoragwo ikitho kana ndikoragwo ikihutio ni nyoni orodumwe na tutambi tungi ningi ikuheaga makonia 40 o eka ya mugunda ni kuri na Duma 419 ni thikũ 90 nginya 100 ni ri cama muno na ikuheaga makonia 40 ma mbembe o eka ya mugunda kuni kuma gwa Sidco muthikiriria noguo niguo guikarite reke njoke imwe kwa imwe haha thutha nguririkania ati we murimi reke tukwaririe na tukwire atiriri ati andu megwitwo Kapi Limited ni makureheire dawa haha egwitwo Agripest kuma kuria gwa Kapi reke tukuririkania ati wina Agripest kuma gwa Kapi no huhiririe muthenya wao mothe uri shoko medie rucio onokana uri rucio ni tondu ni koragwo ikika maundu na ihenya na ningi ni njaga kuri we ikoragwo na pH kana PHI ya muthenya oro umwe tu na ni njaga kuri we kuri family yaku na kuri tiri waku ona kuri thoko muthikiriria ni koragwo safe ni koragwo ikihutia ne kanina tutambi tuothe na ni urahota gukorwo kimigura ne konekana kuria kwa Agrovet ciothe muthikiriria ungenda kunina two-tab soluta Afrit Diamond Back Moth false codling moth thrips white flies red spider mite African bollworm ici ciothe muthikiriria no tukuririkania ati ni njaga na toguo tu touga ando kana touga Agripest kuma gwa Kapi no hore Kapi Farmer kana no hore namba ya hotline ya Kapi 011 0116 333 222 na ugo niguo tungenda muthikiriria uhote gukorwo kideal na tutambi tuothe mugunda-ini waku uhuhiririe urie kana wendie umuthi dawa twitaga
Agripest kuma kuria gwa Kapi. Horera Kapi Farmer Hotline na niguteithika na njira njega. Tucoke kwa Bebe kana riu nduri sawa. Yes. Nigetha twire murimi ate riria twakwira horo wa Duma 43 tukurega Bebe igukuhe magetha thini wa thiku 90 ni tiragia riera riria gwatuika ati mbura ni yanyiha angikonera guthukite na mbura gatuika ni atwarana nayo haria yatuika ni yatuikira mbura ni hota gwitiria ni koragwo ikurehera irio metha-ini na ni wega tukwira ati gwatangi korenda cia biashara Duma 43 ni njege kwehaga gunia 32 hari o ika ni makoragwo na ngetagwo Duma 47 ne kana 447 ni koragwo igituika ati ni gukwirira no gatuika ati wina uma wi murimi ni ukugia magetha mega ni ri cama muno ni to ni ri cukari koguo ni koragwo njega muno ya mutungo ona ya kuhehia na ya kumiruga ni wega tukwire ati riria wa kimiona ni hingaga hari iguru koguo nditharikagirwo ni mbuca ona kana nginya nyoni ni wega tukwire ati ni tiragia mathina mothe maria makoragwo makihutania na Bebe na no ekoya gunia 32 hari o ika ni kwena punda milia 555 punda milia 555 ino thini wa mieri 3 na nuthu ni koragwo igukwe magetha na ni etiragia mirimo ni njega muno ni tondu wa mitungo ino ni njega ya mitungo ni koragwo igikunika hare iguru koguo ndikona thina wa gutuika ati ni gubutha ona kana tuike ati ni atharikirwo ni nyoni ona kana abuca ni wega tukurete ni hota gwitiria maundu maingi na ni kwehaga gunia 40 ni kuga Bebe ihuragia kuihuria ni mari na Duma 419 ino thiko 90 nginya igana ni gukorwo ina magetha ni ri cama muno ni kwehaga nginya gunia 40 hari eka kou ni gwa Sidco mbegu njega na ikaitukio ni thirikari. Muthikiriria ungenda kuma haha uthie haria kwenda kana urenda guthie gutwara ciana cia kuthukuru riu tathikiriria we murumbuye na njira njega muno ni andu megwitwo WeGo na ningi wona webanga no kuthie kuria download WeGo kwa Google Play Store kana kwa App Store wa download ni kuhota gukorwo ukiona utiganu munene muthikiriria na nikio tungenda webange rucine rwa umuthi ririkana ati uria turenda gukwareria muthikiriria rucine ni horo wigie WeGo na tukuririkania ati ihinda ni riega riri ria gukorwo ukiandika message kura gwa 20425 ota gukorwo kiingira kwa WeGo tugaga let's go ona ningi kuri na shiringi 50,000 shiringi 500,000 na shiringi milioni 2 ici ni besha farifari uraciamukira kuria kwando twitaga tumetaga jipange na Viusasa no wende kwirora ifidi na wone besha farifari ici besha muthikiriria ni gukorwo ni kuria gwa 724-177 account name wikire namba yaku ya thimu hatire undu ungi muthikiriria no wahota gukorwo wikaire wega nikio turakuririkania oro ringi wenda maundu magire thie kura kwa Jipange na Viusasa uhote gukorwo wikaire wega rucini rwa umuthi nikio twambe tuguthomera mara tuhaririirie kihanda wega thaimwe rucini ni muhia wa maina riu ni thinashara na ndagika 32 mohoro-ini maitu ithari kihanda cihanda thaimwe rucini muhia wa maina na timu itu yothe ya mohoro ni methagathagite nigetha makumenyithia ati arumiriria kiama kia ODM mwena wa mohoro ni mahinyiriirie atongoria matige kurehe nyamukano thirikari kugacirithia ugitiri mathukuru-ini oriri kigeranio gia kimabũrũri kana igeranio cia kimabũrũri irambĩrĩria mweri uyu turi nake president wa tene wa Faranja niwe Nicholas Sarkozy ni muthe niguo arambĩrĩria gutungatira kio giake kia miaka 5 njera macio na mangĩ maingĩ nĩ mũtũgũgũtambũrũkĩria ithari handa. Kambuni ya Western Seed Company aria nio endia ehokeku wa mbegu cia gikiro kia iguru cia mbembe na iria ikuhega magetha maingi riu ni marakwenderia mbegu cia Haraka WH101 na Haraka WH301 na ironekana Grovet-ini ciothe guku bururi-ini.
Shesheni hakuhe nawe. Tugitane ithuĩ nawe tagĩkwa na mũkũngũgũ. Na nĩkĩo tukaga harĩ ũrĩ we gũgũthikĩrĩria ona kuonana nawe. Inooro nĩrathondeka mũraia wa kawaida. Wakinya nĩ ũtana witũ naguo ndũrĩ gĩthimi. Mũciĩ wa Tũginotana nĩ gĩthomo kĩa ũrĩmi, mũgambo wa mũrĩmi, nĩ gĩthomo kĩa mabuku, ũhoro wa ndini na wĩtĩkio, ona ũndũire witũ, Gĩkũyũ ona biacara, ngorono ya wonjoria. tabarĩra citũ nĩ cia gũgũcanjamũra ona kũhe mĩeke kũrĩ andũ othe, na tũtinogete ona hanini. ũcio nĩ ũhoro wa ma. Inooro FM nĩ mũciĩ wa Tũginotana. Inoro, Mũciĩ wa Tũginotana. Inoro, Inoro ni stesheni yakwa ya maisha. Inoro, igoro no irashina muhu. Inoro, reke twambe tugeithie muhea wa maina twina thire wa rwimbo rumwe no nĩ tũkũrũhũra ndagĩka icio ingĩ. Right, ndĩ haha na nĩ ndakena nĩ kũmuona rũcinĩ. Twĩ haha na ithuĩ nĩ tũrokire. Ndĩ thayũ. Yes. Rĩu rĩ wiki ĩyo ĩrakĩrĩ na maũndũ maingĩ. Wiki ĩno rĩu ndaigua mauga nĩ igeranio. Nĩ wiki ya igeranio. Na irakĩambĩrĩria na I think theory ndĩrĩrambia wega KCSE. Arĩa mekaga igeranio cia oro. Na I think na practical cia KCSE nĩcio igũgĩkorwo ikĩambĩrĩria no rĩu wega rĩ igũkĩambĩrĩria thutha-inĩ wa wiki ĩno noguo twĩna rehearsal cia KIPSEA na KJSEA ndaigua nyoksio ameta KJSEA na KAPSEA KJSEA na KJSEA KJSEA magure makiuga KJSEA rehearsal nĩ mweri 24 should be this Friday. Yes. Rĩu naguo ciana cikĩambĩrĩria kĩgeranio kĩu wega kiumia kĩrĩa kĩngĩ kĩroka nĩ tũramendithĩria ũhotani nĩ ciana nyingĩ mũno. I think gũtirĩga gwĩkwo igeranio nĩ ciana nyingĩ ũguo 3.4 million icio nĩ ciana nyingĩ mũno. 900 KCSE 1.1 KJSEA na 1.2 KIPSEA ciothe ciana nĩ tũramendithĩria ũhotani. Tondũ nĩ tũgĩkoretwo tũkĩrĩ ona mahinda macio maritũ maũndũ nĩ marambĩte gũtukana ona rehearsal ĩgĩkwo ya KCSE wega Friday rĩ gũtiarĩ na maũndũ macio manene tondũ gwakĩrĩ ona macakaya ma Mheshimiwa Raila Amolo Odinga no harĩ kaũndũ karatukanĩra andũ. Ruto augire macakaya ma Mheshimiwa Raila nĩ mathikũ mũgwanja na magwĩciria megwĩthira wega rũciũ. Nĩ rũciũ magathira tondũ akuire Wednesday. Nĩguo megwĩthira rĩu rĩ gwĩ kũndũ amwe andũ maratukanĩrwo makambatia bendera yothe rĩu haha State House irangĩhetũka ndĩronire nuthu mũringoti. Rĩu directive kana hihi athikĩtwo bendera agĩirwo gũkorerwo nuthu na ndĩronire hĩndĩ ĩyo ĩngĩathikwo kana hĩndĩ ĩyo kwanĩrĩrwo gĩkuũ gĩake ngari cia atongoria nĩ ciarutirwo bendera iraigĩthia irarĩ na bendera. Ngwĩciria rĩu rĩ thikũ mũgwanja cigĩthira rũciũ rĩ ngwĩciria tondũ yarĩ National Mourning Week rĩ andũ me bendera igũikara cio half mast nginya hĩndĩ ĩyo ethire. Rĩu ciathira rĩ thikũ icio rĩ bendera icoke. Ĩni karibu sana. Asante. Karibu sana Nyoks. Asante sana kuria twambe turore maria meku ngathĩti ũrĩa irauga. Ngathĩti ya Taifa Leo kana ngathĩti ya The Standard mũhĩa irauga atĩa? Honored in death ni aratũgĩririo na arĩkĩtie gũkua Mheshimiwa Honorable Right Honorable Raila Amolo Odinga nĩ araheirwo ngerenwa ya CGH nĩ ĩrĩa nene mũno mũndũ ũrĩa ũheagwo ngerenwa ĩyo no mũtongoria wa bũrũri. Harĩ na ngathĩti ya thirikari ĩrĩa ĩracabithirie Ruto akĩhe mũtigairĩ Odinga ngerenwa ĩyo ya CGH. Ũngĩthiĩ ngathĩti-inĩ ya Nation ĩrauga atĩrĩrĩ Raila shadow looms over Mashujaa Day noguo watũgwetera atĩ rĩtwa rĩake rĩragwetirwo maita 22 nĩ mũtongoria wa bũrũri na nĩ aracokire kũheo ngoga ĩrĩa nene mũno thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya nĩyo ĩtagwo CGH. Hetwo tu andũ erĩ President Uhuru Kenyatta na President William Ruto na rĩu mũtigairĩ Right Honorable Raila Odinga. Page ya mbere ya Taifa Leo kuga
Shujaa wa mashujaa ena bica ya Raila Amolo Odinga kiri mundu mukenu muno na kuratuika ati igongona rira ria muthenya wa gukungwira mashujaa day ya 62 mwaka uirire kikire kuria kaunti-ini ya Kitui ni iratumire akorwo akionekana gutaririo tari mutongoria umwe uri ukoretwo na wigiririki munene muno na unyitiriri wa bururi. President William Ruto uri uratongoretie igongona riri thiini wa kiharo kia mithako kia Ithokwe kuria Kitui ni araugire ati Odinga ni akoretwo atemete itemi rinene muno na arakorwo akimutuga na ngoga iria nene muno ya Chief of the Golden Heart of Kenya niyo iretwo ni muhia CGH. Ici katathi ka mbere ga keri oro ndu mwe na mukathiti maito unginyagia mohoro-ini ni tugukorwo tugicigua ni tondu ni ciekiriirwo muno na nikio ni ndaguthuka nginya karatathi-ini ega dondoo za hapa na pale. Na guku kwa dondoo ni ndakora ati afokea mume kwa kudoea minofu ya mdosi. Ate? Afokea mume kwa kudoea minofu ya mdosi. Mutumia omweri ni anegenetie muthuri wake ni tondu wa kuonekana agikorokera irio cia itonga. Handu hathi akarute wira one mbia cia kugura minofu kana nyama icio cia nguku na cia ng'ombe arathie gucaria kuria itonga iraria ametaga maritwa ma chairman na akametaga mdosi na akametaga awa. Ndio kweno ongeretwo ati demu awakia mpenziwe kwa ahadi hewa ya kulipa renti. Hari mundu uranegena haha ni tondu ndanegeretwo mbeca cia kuriha renti araikara ogwa kinegenaga renti rimwe ni rehaga githina nikionaga andu makinegena guku tauni. Page 1 ya gatheti ya Business Daily irauga ati Safaricom ni mararemirwo ni gukorwo makiguithaniria iguru rigie shira wambikitwo iguru rigie wendia wa subscribers kana maritwa na bashia thimo girado acio maciarirwo kuri kambuni imwe ya itha kana ciothi cia kamari na kurerekana ati ni customers milioni 11.5 hari mundu kana hari mundu koretwo amurikitwo wetagwo Benedict Kafugi arendaga areho ciringi igukinya o milioni kiheriwe ugituika ati niwe waheanire uhoro uyu kandi we wakorirwo akihuha firingi na kurakirikana riu Safaricom ina mashira matatu no magithie igoti-ini inene Oktoba ya tariki 8 ugituika ati matiri marahota gukorwo makiguithaniria cira ucio. Kafugi arenda kurihwo ciringi milioni 100 ni tondu wa kwirikana ati ni akoretwo agikihuha firingi kana akoretwo akihithuria maundu maria mekagwo ni kambuni ya Safaricom. Riu oro cio ni wambite kurugama ricie karatathi-ini ga keri itamburukitio wega. Ndaigathi karatathi ga kaga keri ka gatheti ya Business Daily muhia wina Standard kana wina Nation. Reke nyambiririe na gatheti ya The Standard na karatathi-ini ka mbere hena mbica mutigaire Raila Amolo Odinga muthenya wa ira ni arakorirwo akigwetwo ta jamba iria ahuraniire uhoro wigie thirikari cia matura kana devolution na kurerwo uhoro wigie gikuo kia mheshimiwa Raila Odinga ni arakorirwo akiheo ngerenwa iria nene muno o iheagwo mutongoria wa bururi ona gutuika hindi ria ari utungata-ini wa muigi giturwa kiria kinyeire kinene biu ni gia gutuika prime minister wa keri wa bururi wa Kenya. Ni araheirwo ngerenwa ya Order of the Golden Heart, Chief of the Order of the Golden Heart kana CGH na iranireirwo ni mutongoria wa bururi mambura-ini ma thigũkũ ya mashujaa toguo nyoka bia tumenyithie kuria mwena wa Ithokwe kaunti-ini ya Kitui. Na uhoro wigie Raila kuheo ngerenwa eno ni racokire gucabithio gatheti-ini ya mwanya ya thirikari ire racabithirio muthenya wa ira na atongoria no maragithie na mbere gukiririkana mheshimiwa mutigaire Raila Amolo Odinga makiuga ona gutuika ni aracokire kuria imire ni aracokirio rungu rwa tiri uhoro wigie niwe guthie na mbere kwariria ngoro cia a Kenya ni undu wa wiheani wake munene muno. Ndakora gavana wa kumwena wa Kitui etagwo Dagitari Julius Malombe aroiga na njira ya mwanya ni ekwenda gukorwo akiririkana mutigaire Raila Amolo Odinga ni undu wa wiheani wake na arari shujaa kana jorua a Kenya ingi no meguthie na mbere kumuririkana ni kuhuranira wiathi wa ciama nyingi gwitia mogaruruku ma gigatiba na kuhuranira na gutetera thirikari cia matura kihoto oro hamwe na mwathanire mwega. No hena ndumiriri riu ndona haha ya engineer Sudi
page 1. Yes. Raila was a true man of God. Raila arari mundu wa Ngai wa ma. Ni aroikaine muno ni undu wa guthie gutuma thirito na karekera andu aria makoretwo mahitanitie hindi ya ithurano. Ni akoretwo kana ni mundu uronanitie na njira nene muno gukorwo ari thayo na raigona one marakenire muno ni wendo uria maronirio mari kuria mwena wa Githumo mathiko-ini ma Odinga. Ndakorona uria governor ogwitwo Ken Lusaka wa Bungoma ni aroiga andu aingi ni makuririkana Raila ni undu wa ikinya riake na makinya maria aratemete ona gutuika ndakinyire gutuika mutongoria wa bururi. Nake mugatheru tondu miriri-ini yake aroigire umwe wa maundu ma bata muno Raila arakoretwo tuthomithitie ni kwenda bururi ona gukira uria mundu eyendete we mwene. Aroigire tirita rimwe kana meri Raila ni arathiaga na mbere agituririkanagia ati ona mungikorwo muhingicanite na mundu urumwe wa bururi ni wagiriire gukorwo uri iguru ria matanya ma mundu kiumbe na bata wa andu kuiga thayo na kuiga bururi mbere ya maundu maria mangi mothe. Rugano ruru ikaratathi-ini gaka na gagatatu na gaka na kagatheti ino ya The Standard. Riu ndahumburia page 2 nyokabi na niturathikire Raila muthenya wa Jumapili. Gatheti yandikite na Githungu ni ugutaura How we buried a hero uria turathikire Jamba on Sunday and crowned hypocrites on Monday. Turashoka turahe higa gerenwa kana hypocrites ti higa ne higa iria cio na ni kuragitwika ate list area irarekereirio ya andu aria maraheagwo ngoga ni irari na atongoria 11 maseneta na abunge 35 ni kurikana mwaka muthiru wa Kenya ni manegenire muno makiuria kiria kingituma list iyo ya andu aria maraheo ngoga ikorwo ina abunge kana ateti. Riu ni kuragitwika ate ona mahua maria maraigireirwo mbirira-ini ya umwe uria warwereire wiyathi muno wa bururi wigimaine na ciama nyingi orodumwe na devolution matare marahoha already turathiete kuria Kitui na turambia gutuga atongoria ona ti mathaa 24 marathirite na nikio kuragitwika ati muthenya wa ira wa Mashujade aria maratugirwo amwe ni aria me amwe marakinya 180 ni kuri na ateti methini wa list ino. Reke turore aria marakorirwo magitwika ati ni marakiroreka na makagwetekanire Dema kana Ladema Olekina. Ndakora mundu ogwitwo senator wa kuria gwitu Rware ogwitwo wa Home wa Matinga. Ndakora Mohamed Said Chute mundu ogwitwo David Wafula oni senator wa kuria Bungoma orodumwe na William Kipkemoi ni mataririo ha Veronica Maina ono wa guthukio Beth Kalunda Silvanas Osoro na magitaririo ginya a Junet Mohamed Gladys Boss Sholei. Ici nicio iria irake yumirie no kuri na abunge orodumwe ara marakorwo magitwika ati ni marataririo oriri nake Raila arakorirwo ona thegia wa gikuo giake akineo ngoga iria nene iria twauga itari ira kana igikoragwo ya gikiro kia o president ni arakorirwo akineo muthenya wa ira na icia katathi-ini gagatatu no na gakoga gataturi ni kari na ati Raila ni arakorirwo akioneka tariwe baba wa devolution ya turauga horo wa gukorwo ni twageire no tongoria wa matura ati ni atemire itemi nene muno kuria kwa mwena wa Gicua-ini kware governor ogwitwo Fatma Achani ni araugire Raila ni arwirire muno oro wa devolution oro wa ciama nyingi thini wa bururi witu wa Kenya undu tukoretwo tukiwenda kuma mwaka wa 1960. Achani no aratari arauga ati riu devolution ni teithitie muno hari gukuria matura matiganite ni tondu riu matua matituagirwo Nairobi. Raila ni akorirwo akirugama mwari-ini wa mbere kuona gatiba itu njeru igiciarwo na agatwika ati we ni akorirwo akirwira gwata andu aria makoragwo mariganire muno. Ona ke mundu ogwitwo commissioner ogwitwo Stephen Orinde wa kuria Kware County ni araugire ati ithuothe tubatire uko tukihimbiria spirit ya Raila ya kwenda bururi oro ndumwe na gutika ati ni arakiri hero wa mwanya muno. No tuthiete muthikiriria ni kurekeria turarikiriria ici cia Raila gukorwo ati ona thegia gukorwo athiketwo futi 6 na thi gikuini giake kurerikana ni aregete kwehera uteti-ini biu ni tondu muthenya wa ira president thini
wa ndumiriri yake kuri bururi aramugwetire maita 22 ni arakorirwo akimugweta na njira nene muno thiini wa Mashujaa ma 32 Ruto ni aramuheire Chief of the Order of the Golden Heart CGH. President ni arari na president wa kudu gwetwo Senegal Bisaru Diomaye, na ni arari na prime minister wa kure Mozambique wetagwo Maria Benvinda, na anageni age aige ni aragire uria baba kana uria Raila aragia na wendi wa bururi na gukorwo akiuria niki gitumaga bururi wa Kenya ndugatwarane na bururi ta South Korea, Singapore, Orodoma na Malaysia, na mabũrũri macio mathiĩte mbere itukundu kunene muno. Kalonzo na nekinyia kuria kurari na mabura kuria mwena wa Kitui, na ni okirirwo muno ndakora okirirwo ni andu kana atongoria ngurani makiuria na muno makiria andu manyitaga mbaru muthuri ogwetwo William Samoei Arap Ruto, mundu ogwetwo Kalonzo Tanathie, Martha Karua, Eugene Wamalwa na ura wari Deputy President Rigathi wa Gachagua. Muthuri ogwetwo Cherargei aroria tirire niki kingituma muthuri tocio arege guthie Mashujaa na marari o kwao njaci hau karatathi-ini ga gatandatu ka mugwanja nicio nyoka bia tutariria iguru rigie Raila Odinga gukorwo ari na kioneki kigie guthondeka ugima wa mwiri kuria makaunti-ini maitu. Cikaratathi-ini ka mugwanja ndirathi ndikiririrwo ni tondu wa Musaudi na igana kwa igana, no hari na kabica kega muno haka Uhuru Kenyatta na arata kana family ya mutigaire Raila Odinga mari kuria gicagi mathiete kuona mbirira yake. Nirathire kumugira uhoro biyo muthenya wa ira kuria Kang'o ka Jaramogi, na cio tukurikiria hau guthuka katuni-ini ka muthenya wa muthi niki wakora hau page 12 ndakora William uria roigire na uria riu hihi miario yake igikorwo ikirongoreria aikareire kana arugamite iguru ria kahurumbaru karia ka UDA na akanyita iratathi riandikitwo KK kana Kenya Kwanza meri-ini yake akoiga ODM igakorwo thiini wa thirikari ino eroka igithondeka kana ikorwo thiini wa ngwataniro iria gathondeka thirikari. Ario kahurumbaru-ini gake gabica gake ri William ri uria ararongoreria ngoro-ini yake uria aramin ni atiriri ODM ndiri hindi ikangararia matiri hindi magakorwo mari andu aria mandutaga mahitia niguo William aroiga ngoro-ini karia kiroima kanua-ini na kiria kiri thiini wa ngoro yake. No gucokera turacokera ngatheti ya Nation karatathi ka mbere nicio ciegie Raila Odinga gukorwo ahetwo ngerenwa iria nene muno ona thengia gukorwo akuite na president origine aramugwetire maita maingi muno kuria mwena wa Kitui County. Katathi ga kere no icio ithiete na mbere ni mbica ng'emu muno cia kuria mwena wa Kitui riria kuri na igongona ria gukungwira Mashujaa Day. Icio nicio cia katathi ga kere oro ndu mwena ga gatatu andu akuthaka mithako aini thigari citu president na guthoitha oro ndu mwe na governor wa kuona president wa Senegal Bassirou Diomaye uria urakire nwe mutha kana mugeni wa gitio. Cio cia katathi ka mbere utĩrio nĩ Jeffrey Itamburũkĩtio karatathi gakana na ũgatuĩka atĩ rĩu ngathĩti ĩno nayo rĩ nĩ ĩraheana rũgano rũkũregana na rũrĩa rwa ngathĩti ya The Standard tondũ rũgataria rũkauga atĩ mũgarũ na mwaka mũthiru rĩ atĩ rita rĩrĩ gũtirĩ na ateti marakorirwo makĩoneka listi-inĩ, no ngathĩti ya Standard nĩ ya matarĩria na ya magweta na ikĩro ciao na kana senators na bunge ti ateti ni ateti ndora no kira kiagenia ri ni maraheire Professor Ngugi wa Thiong'o kiheo. Yes, na muria wa mwandikagira mabuku nake. Yes, hau ni hega muno ateti ri maraheirwo biu baba neno ya ngoro kana ngogeria nene muno bururi-ini na atongoria ici no cia muthenya wa ira cia Mashujaa. Ngathĩti ciothe muthenya wa umuthi no cio irathie na mbere na gutariria iria hinyonire tu itegũtũrana nacio ri ni cia ministry ya githomo gutuĩka atĩ ni gukorwo igitaria oro wa mutaratara mweru wa mũrĩhĩre wa bithi thĩinĩ wa bũrũri witũ wa githomo. Bas tondũ kũrerĩkana ciana igĩthiĩ grade 10 nyoka ndũrĩ na mwana ũrathiĩ grade 10 wena mwana ũrathiĩ grade 10 nĩguo rorio ni turagithie 10 rĩu kũrerĩkana bithi ya 10 rĩ yahota gũkorwo ĩrĩ igũrũ kũringana na aciari. Ndora mũciari wa kũremba Kasi North aretwo Kamau wa Samueli arenda thirikari ĩrute fee structure ya tene tondũ kĩgeranio kana ciana iria igathiĩ grade 10 igĩtwo ikĩro ithatũ C1 C2 C3 na C4 nĩ ikĩro inya
magĩka igeranio rĩu kũrĩ thukuru iria igagĩkorwo cirĩ igĩbundithania STEM, mathukuru marĩa marathomithania ũhoro wĩgiĩ social sciences, arts na sports, na ikĩro ingĩ iria igagĩkorwo igĩthomwo mathukuru gwa kĩũranio hihi kana nĩ magakorwo makĩrĩha bithi iganaine kana maũndũ magakorwo maikaire atĩa. Nĩ ndĩreciria kũraringana na gĩthomo gĩaku. Arĩa mareka STEM rĩ, ngwĩciria gĩthomo gĩgakorwo marĩhi meiga igũrũ tondũ nĩo mareka sciences. Nĩguo ndĩreciria hihi ũrĩa megũkorwo magĩkora. No tũkorwo tweterere wa mbere rĩ, o tũtirĩ tũramenya wega kana mathukuru nĩ makahota kũmoya kũringana na ũrĩa magakorwo magĩbatara gwĩka kothi. Na kizungumkuti atĩ ministry nĩ kũruta kĩrĩa ĩreta affordable fees, affordable, underline the word affordable. Page 14 rĩ kũrĩa ona ngucanio igoti nĩ rĩrĩgĩte kũrũgamia maũndũ ma e-procurement kũrĩa kamĩtĩ-inĩ cia bunge nacio nĩ makoretwo makĩaria ũhoro ũcio, rĩu kũrerĩkana nĩ magũthĩtwo igũtha o rĩngĩ. Page 14 nĩ tingatinga yoka ĩna ngũbia ya mũthuri ũgwĩtwo Raila Odinga Mũtigairĩ. Ndereba ndarĩ ho, gatinga gaka rĩu nĩ karonio mabu ya kũrĩa gegũthiĩ tondũ barabara nĩ yathira. Yes. Na kagucanĩirio mabu ĩrathio ĩgĩtarũrangagwo. Nĩ Sifuna thiĩ na gũkũ nĩ na rĩu itinga rĩgũthiĩ kĩthaka-inĩ. Nĩ thaa ĩmwe ĩtigarĩtie ndagĩka oro ithathatũ. Mugambo wa mũrĩmi. Ndagĩka ĩno tũrendia iria ciringi 40 gũkũ Mathĩra. Ĩyo nĩ bei ĩtarĩ njega. Tuko na citrus aina mingi, tuko na Pix, tuko na Miniora, Clementine na Kumquat. Niĩ no ndarire mũndũ ũkwenda kũrĩma ndũkegumire na kũrĩma. Mũgũnda waku ũkorwo no wa ĩka ĩmwe, geria ũganie maita mana. Mugambo wa mũrĩmi. Rimi amukira ngeithi nyitite muthengu wa urimi na guoko kuorio ngacoka ngekira apron yandikitwo na ndemwa nene mugambo wa murimi umuthe njitikiria kuingira county namba 21 kuringana na passage article 61 ya gatiba ya Kenya. Ino ni county ya Murang'a. Murimi umuthe twe guku Murang'a na turi itura-ini ria Gacarage. Guku nikuo twe na murimi na reke njuge ona thĩinĩ wa Murang'a ndigwĩcia nĩ kũrĩ mũndũ ũngĩrĩma macani wega ta mũrĩmi ũrĩa twĩ nake akĩamũkĩra mũthĩgi wa ũrĩmi. Reke ngũtũme thĩinĩ wa Facebook page ya Mugambo wa Mũrĩmi 2023 nĩguo wone ũrĩmi mwega wa macani nĩkĩ. Harĩ twĩjĩtagwo Gabriel Kinyanjui wa Mwangi na gwitũ nĩ gũkũ Gacarage ndutaga wĩra wa ũrĩmi na nĩmaga irio cia mũcanganyĩko tondũ nĩ na macani na mikorobia na kĩndũ ta ndũma. Kinyanjui toguo ndakwĩra nĩ mũrĩmi wa mwanya mũno wa macani. Ndambĩrĩirie kũrĩma mwaka wa 1986 ndatiga wĩra kũrĩa ndarutaga wĩra na kuma hĩndĩ ĩyo ndĩmaga macani makwa marĩa ndĩ namo nĩ kĩndũ 1935 na nĩ makinyagia kiro 5,500 na ndwaraga gĩthĩi gĩkĩ gitũ gĩa Gacarage na ndigwĩciria thĩinĩ wa gĩthĩi gĩkĩ he mũndũ ũngĩrĩtie kũruta kiro 2.9. Bwana Kinyanjui ena itina 1,900 na mwaka mũthiru nĩ ũrĩimĩrĩtie makĩria ma kiro 5,500. Ũguo nĩ ta kuga oro gĩtina nĩ kĩramũheaga 2.9 kgs kana kiro 2.9. Ũngĩrĩma macani na njĩra ĩyo we no uge nĩ magũkũhe kĩndũ. No ũngĩkorwo macani maku marĩ kiro 1 marĩ nuthu kiro kana ona marĩ kiro 1 na nuthu handĩ na ma nĩ ũgũcaya. Bwana Kinyanjui bonathi ĩno mũrarĩhĩtwo atĩa? Tũrĩhagwo cia mweri ciringi 26. Ningĩ rĩu bonathi ĩraumire na ciringi 51 na 10 na ndarora tondũ nĩ ndĩtuagĩra ndirona mbeca icio irĩ njũru. Thĩinĩ wa factory ĩno nduaga macani ya Gacarage ndigwĩciria he mũndũ ũngĩgĩkoretwo akinyĩte gĩtina ta icio nginyagia. Gĩtũmi nĩ tondũ nĩ njĩkagĩra thumu wa mahiũ na fertilizer na ningĩ ona gũtua nĩ niĩ ndĩtuagĩra twĩna mũtumia wakwa. Tondũ ũngĩtuĩka rĩu atĩ kiro ũrĩtuagĩrwo nĩ andũ gũkũ nĩ maratũrĩhia goro tondũ maratũrĩhia rĩngĩ ciringi 13. Igũrũ rĩa ũguo atui nao matingĩhota gũgĩtua ũrĩa ngũkĩenda tondũ o mendaga gũgĩtua kiro na mahuti marĩa matagĩrĩire matingĩtĩra gũcokia na thĩ. Bwana Kinyanjui ena makorobia ndĩna tũmĩkorobia 13 nĩ hotaga gũkua na ciringi hĩndĩ tũgũkĩmendia ciringi ta 100 ya 30. Tũmĩtĩ tũtũ nĩtuo tũkĩrĩ o twega tondũ natuo tũkĩrĩ o handũ tũkĩndutaga. Ha nĩ njũĩ nĩ waigua atĩ ena mĩtĩ 13 na nĩ arahotete gũthũkũma ciringi 130 na mĩtĩ ĩyo orona ti mĩnene na ĩ hau thĩinĩ wa Facebook page ya Mugambo wa Mũrĩmi 2023. Ndĩna tũmĩkorobia 13 nĩ hotaga gũkua na ciringi
ciringi hĩndĩ tũgũkĩmendia ciringi ta 130 ya 30. Tũmĩtĩ tũtũ nĩtuo tũkĩrĩ o twega tondũ natuo tũkĩrĩ o handũ tũkĩndutaga. Ũngĩgĩkorwo na eka ĩmwe ya makorobia ũhande mita 5 gwa 5, eka ĩno ndĩgũkwagĩra mĩtĩ 150. Ũguo nĩ ta kuga tondũ mũtĩ ũmwe nĩ ũramũheaga 10,000 we ndũngĩaga 1.5 haha ũngĩringithania atĩa makorobia na macani. Ta wĩũrie ũguo ũngĩkorwo cierĩ no ikore gwaku. Thĩinĩ wa Facebook page ya Mũgambo wa Mũrĩmi 2023 no kuona tũindo tũngĩ arĩ natuo. Igũrũ rĩa ũguo nĩ hotaga gũkĩhandĩra irio cia kũrĩa, tũbebe tũnini twa kũrĩa, na nĩ ndĩna thũkũma kana ona tũboco, ona ng'ombe no ngĩrĩithagia, na andũ mandĩona cio no ti nyingĩ ikio ũguo mũno no ikĩrĩgwo cia kũrĩo. Bwana Kĩnyanjui, korwo wĩna mũgũnda mwerũ-rĩ, ũngĩhanda macani kana makorobia, kana na kĩaku-rĩ, ũngĩmatara mahande macani kana makorobia? Korwo nĩ ta rĩu ndingĩkorwo ndĩna mũgũnda mwerũ, no njĩre anake akwa makĩhande mĩkorobia tondũ nĩwe ũroneka tarĩ o ĩkĩrĩ igũrũ ihinda-inĩ rĩrĩ. Ingĩmĩringithania na macani makĩrĩ na rĩba nene ya wĩra wa gũtua na gũtema na gũtwara maũndũ ma mĩthemba ĩyo. Makorobia namo nĩ maingagĩria mbeca na ihenya tondũ mũgũkĩgũra no hau no ũkĩnengerwo mbeca ciaku ciothe o hĩndĩ ĩyo. Koguo korwo nĩ niĩ ndĩrakĩhanda no ngĩmahande, no ningĩ tondũ anake makĩrĩ ho no ndĩmeire makĩhande o mĩkorobia handũ wa macani ihinda-inĩ rĩrĩ. No niĩ macani ũndũ ũyũ ndingĩkĩhota gũkĩmunya tondũ rĩu macio nĩ mandutĩte namo kũndũ kũraihu tiga hihi nĩ mũndũ akĩriganĩrwo tondũ rĩu nginya hau nginya ciana gũthomithia ngĩthomithĩtio tũcani tũu. No ningĩ mũndũ rĩu ũrakĩhanda macani no ndĩmwĩrire hande makorobia tondũ nĩmo makĩrĩ na mbeca. Haha nĩ njũĩ nĩ waigua. Ũyũ nĩ mũrĩmi ũrĩa mwega mũno ũngĩgomana nake wa macani, no nĩ arakwĩra orona kaba makorobia. Tacokera haha Bwana Kĩnyanjui. Korwo nĩ ta rĩu ndingĩkorwo ndĩna mũgũnda mwerũ, no njĩre anake akwa makĩhande mĩkorobia tondũ nĩwe ũroneka tarĩ o ĩkĩrĩ igũrũ ihinda-inĩ rĩrĩ. Ingĩmĩringithania na macani makĩrĩ na rĩba nene ya wĩra wa gũtua na gũtema na gũtwara maũndũ ma mĩthemba ĩyo. Makorobia namo nĩ maingagĩria mbeca na ihenya tondũ mũgũkĩgũra no hau no ũkĩnengerwo mbeca ciaku ciothe o hĩndĩ ĩyo. Koguo korwo nĩ niĩ ndĩrakĩhanda no ngĩmahande, no ningĩ tondũ anake makĩrĩ ho no ndĩmeire makĩhande o mĩkorobia handũ wa macani ihinda-inĩ rĩrĩ. No niĩ macani ũndũ ũyũ ndingĩkĩhota gũkĩmunya tondũ rĩu macio nĩ mandutĩte namo kũndũ kũraihu tiga hihi nĩ mũndũ akĩriganĩrwo tondũ rĩu nginya hau nginya ciana gũthomithia ngĩthomithĩtio tũcani tũu. No ningĩ mũndũ rĩu ũrakĩhanda macani no ndĩmwĩrire hande makorobia tondũ nĩmo makĩrĩ na mbeca. Niĩ hau ndikuongerera, no nĩ ũndũ wa wĩra mwega wa Bwana Kĩnyanjui njĩtĩkĩria gũtiga ndamũkunũra na kũmũtigĩra mũthĩgi wa makundo matatũ. Ũyũ arĩguo mũthĩgi wa Ithe Kanyi mwena-inĩ wa ũrĩmi nĩguo aheanage kĩrĩra kĩa ũrĩmi wa macani o ũndũ ũmwe na ũrĩmi wa indo iria ingĩ, ona to gũkũ Gacarage no nĩ Kenya yothe handũ ya rũma. Ngĩamũkĩra mũthĩgi wa ũrĩmi kuma gũkũ Gacarage, gũkũ nĩ Mũrang'a, njĩta mũrĩmi na mbemwe Mwarimũ Mũcwe. Mũgambo wa Mũrĩmi. My name is Natalia Valencia. I am the marketing director for the Colombian Coffee Growers Federation. We plant normally around 1 meter by 1 meter each plant of coffee. Todhaya iria irakinyĩtie 150 na ithei 6. Hapa Kenya sio watu wengi wanatengeneza cheese. Kampuni kubwa mingi hazitengenezi. Hata Wakenya wengi wa kawaida hawajui cheese. Niĩ no ndarire mũndũ ũkwenda kũrĩma ndũkegumire na kũrĩma. Mũgũnda waku ũkorwo no wa eka ĩmwe, geria ũganie maita mana. Kahinda kega ga gũthomerwo mohoro na njĩra ndaya arĩ thaa ĩmwe cia rũcinĩ. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itahĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro rũcinĩ. Arũmĩrĩri a kĩama kĩa ODM kũrĩa mwena wa Moro marahinyĩrĩria atongoria matige kũrehe nyamũkano. Thirikari nĩ ĩgacĩrithĩtie ũgitĩri mathukuru-inĩ rĩrĩ igeranio cia kĩbũrũri irambĩrĩria kiumia-inĩ gĩkĩ na nja bũrũri. President wa tene wa Faraja Nicolas Sarkozy ũmũthĩ nĩguo arambĩrĩria gũtungata kĩoho kĩa mĩaka 5 njera.
Ninajua kuna machifu wengine walisimamishwa kazi kwa sababu ya shughuli ya pombe hapa na pale. Nafikiri serikali imeweza kuangalia vizuri, tukachunguza, tukaona kwamba hawa machifu walikuwa hawana makosa, na sasa hawa machifu watarudishwa kazi. Tuguthijaga boima ya gutheria barabara tondu barabara no ikoretwo na mitino miingi twicio tuthijire ngai kumabagaria nginya pwani andu makuite iki ithuĩ tũĩ kĩama tũrarũgama na msimamo ũrĩa warĩ baba gũtetera wanyonge na kũrũgama na kĩhoto. Ndĩracoka ndĩraigua rais arũgama akiuga nĩ ekũrora kĩama kĩa ODM. Rĩu ndĩrona ta hagĩa na andũ a kũingĩrĩra kĩama kĩa ODM. Kĩeha gĩakwa nĩ gĩkĩ, kĩama kĩa ODM no gĩcambaratike kĩngĩgĩa na andũ a kuma nja kũingĩrĩra. Rũcinĩ rwega, nĩ ngatho nĩ gũcagũra na gũthikĩrĩria mũciĩ wa ũtugi na ũtana Inooro FM gĩkũnyita ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro. Njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Tũrambĩrĩrie na ciĩgiĩ ũteti na ndũgamano nĩ yambĩrĩirie kwĩyumĩria kĩama-inĩ kĩa mũng'ethanĩro kĩa ODM thutha wa mũtongoria wakĩo mũtigairĩ Raila Amolo Odinga kũhurũka na arathikwo mũthenya wa iyo, na atongoria kĩama-inĩ kĩu maronekana gũkorwo marĩ na mĩrũgamo ngũrani o kuma hĩndĩ ya mathiko ma mũtigairĩ Odinga. Ndeto ĩrĩa ĩtigĩte rũciũ rwa kĩama rũtoĩkaine, na arũmĩrĩri a kĩama kĩu matũũra-inĩ ta kũrĩa mwena wa Moro marenda atongoria arĩa maratigirwo gũkorwo makĩiguithanĩria nĩguo gũtigĩrĩra kĩama nĩ kĩehanda wega. Rĩrĩ kĩrarĩkirie kũhingia mĩaka 20 kuma hĩndĩ ĩrĩa kĩambĩrĩirie. Joel Kimani wa Njũgũna nĩ aratũhingũrĩra mohoro ma ithaa rĩrĩ. Mwatũka kĩama-inĩ kĩa ODM ũronekanire wega hĩndĩ ya igongona rĩa mathiko ma ũrĩa ũrarĩ mũtongoria wa kĩama kĩu Raila Odinga. Atongoria kĩama-inĩ kĩu makĩonekana gũkorwo na mĩrũgamo ĩtiganĩte ĩgiĩ rũciũ rwa kĩama kĩa ODM, amwe makiuga megũthiĩ na mbere na gũikara thirikari-inĩ. That is the last standing instruction that Baba gave us, and as a people and as a party, that is where we will stand. We shall remain united to be able to go the way Baba wanted us to go, to remain in the broad-based government. I think he told us lazima tukae katika serikali ya broad-based. It's on record. Ona gũkĩrĩ ũguo, atongoria amwe monekete gũkorwo na mĩrũgamo ngũrani, ĩndĩ ona matekumũkania makĩonekana kwaga kũnyita mbaru arunao arĩa makinyĩrĩirie gũthiĩ na mbere na gũikara thirikari-inĩ. Alisema yeye mwenyewe, akasema kama chama lazima tujiandae kwa ajili ya uchaguzi wa mwaka 2027. Na wale ambao wanaeneza mambo mengine hapa, Baba alisema who has told you? Nĩ ndeto ĩrĩa ĩrĩgĩrĩirwo kũrehe gĩthagathago kĩama-inĩ kĩu. Arũmĩrĩri a ODM mwena wa Moro makiuga o megũthiĩ na mbere na kũnyitĩrĩra marĩa mũtongoria wa kĩama kĩu Raila Odinga aratũrĩte arũĩrĩire. Baba agĩkua-rĩ, Baba akwĩrĩire India, no warĩ nake kũu India tiga mwarĩ. Andũ aya marauga atĩ anga Baba nĩ amerĩte akamera ũrĩa kĩrĩ. Ithuĩ tũĩ kĩama tũrarũgama na msimamo ũrĩa warĩ Baba gũtetera wanyonge na kũrũgama na kĩhoto na kũrigĩrĩria corruption ciĩkĩke. Na ndĩraigua kĩeha mũno tondũ ndinakenio nĩ ngucanio ũrĩa ĩranjĩrĩirie. Ndĩracoka ndĩraigua rais arũgama akiuga nĩ ekũrora kĩama kĩa ODM. Rĩu ndĩrona ta hagĩa na andũ a kũingĩrĩra kĩama kĩa ODM. No mokĩrĩire mũtongoria wa bũrũri William Ruto nĩ kĩrĩa maugĩte arĩ na igeria rĩa kũingĩrĩra kĩama kĩa ODM, o rĩrĩ arĩ na kĩama gĩake kĩa UDA makĩenda akorwo agĩithĩrania ma kĩama gĩake ĩndĩ ti kĩama kĩa ODM. ODM will either form the next government or be part of the next government. Kwa heshima ya huyu shujaa wetu, ile kitu siwezi kukubali na nitafanya juu chini, Mungu anisaidie, ni wale ambao wanataka kung'oa chama ya ODM na kwenda kuchezea karata ya upinzani kule nje. Hiyo haitawezekana. Kĩeha gĩakwa nĩ gĩkĩ, kĩama kĩa ODM no gĩcambaratike kĩngĩgĩa na andũ a kuma nja kũingĩrĩra. Mũndũ ta Ruto nĩ ake nyũmba yake ya UDA tondũ kĩu nĩkĩo kĩama gĩake na gitũ nĩ kĩa ODM. Morĩtie atongoria kĩama-inĩ gĩkĩ kwaria na mwario ũmwe hatarĩ na njũkanĩrĩro o yothe nĩguo gũtwarithia na mbere muoroto wa kĩama kĩu kĩrĩa kĩrĩ na mĩaka 20 kuma kĩũmbwo. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM kuma Moro kaunti-inĩ ya Naikuru. Niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njũgũna. Nĩ ngatho Joeli. Ndundi ya athuri a kĩama rũrĩrĩ-inĩ rwa Gĩkũyũ kũrĩa wondi-inĩ ya Rare gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Njoro Naikuru
nĩ matabanĩtie igongona rĩa mahoya ma mwanya gũtherithia barabara ya kuma Pwani gũthiĩ Naici nginya Fagaria kũrũmĩrĩra kuongereka kwa mĩtino ya barabara. Makĩaria hĩndĩ ya mahoya macio nĩ morĩtie ahũthĩri a barabara gũkorwo marĩ na ũmenyereri wa gĩkĩro kĩa igũrũ. Mahoya marĩa matabanĩtio kũrũmĩrĩra kuongereka gwa ikuũ iria ikoretwo ikĩhanĩka matukũ-inĩ ma ica ikuhĩ. Robert wa Maina, mwandĩki witũ kũrĩa mwena wa Naikuru, nĩ aratũmenyithia ũhoro ũyũ. Athuri nĩ athuri a kĩama marĩ macemanĩrio-inĩ ma barabara ya kuma Pwani na Fagaria itũra-inĩ rĩa Naici. Nĩ twahoria thakame na ngoima ya mwĩrĩ ũmwe, tũtikwenda thakame ngĩhatha ithathaia Ngai. Athuri aya magĩtabania igongona rĩa gũkũmithia mĩtino ya barabara kũrĩa marutĩte ngoima ĩgathĩnjwo na gũcoka gũcinĩrwo mũkĩra-inĩ wa barabara rĩrĩa igongona rĩa njino kũrĩ mwene Nyaga magĩkũmithia mĩtino ĩno. Marĩtwa makwa nĩ Kahiũ wa Kanyaga, ndĩ mũcera. Tũgũthĩnjaga ngoima ya gũtheria barabara tondũ barabara ĩno ĩkoretwo na mĩtino mĩingĩ. Tũtwecia tũthĩnjĩre Ngai kuma Fagaria nginya Pwani andũ nĩ makuĩte aingĩ. Nĩonekete mĩtino mĩingĩ mũno ya ngari ya kibikibi, ona nĩ andũ atandatũ makuĩte thĩinĩ wa barabara ĩno, thĩinĩ wa barabara ĩno ta mĩeri ĩrĩ tu mĩthiru. Niĩ njĩtagwo Mbũgu wa Gatambia, na ithuĩ nĩ twahoya Ngai na nĩ tweta Ngai atũninĩre mĩtino tondũ no Ngai ũngĩhota gũtũninĩra mĩtino. Nĩ igongona rĩcokete kwerekera ahũthĩri a barabara ĩno na makĩria mbeũ njĩthĩ, kuona nĩo makoretwo makĩonjio nĩ bikibiki na arĩa angĩ magakuĩra mĩtino-inĩ ya barabara. O mũhũthĩri wa barabara ĩno akĩendwo kũigĩrĩrĩka na njĩra ya gũtĩĩa watho. Andũ magĩe na ũigĩrĩrĩki, madereba arĩa maratwara bikibiki, arĩa maratwara ngari, kĩmbu gĩthiaga kahora na gĩgakinya kũrĩa gĩgũkinya. Amarĩtwa njĩtagwo Koinange wa Karitũ, mũnjirũ wa Mbarĩ ya Manyaka. For the last 2 months accident iria ciĩkĩkĩte tũrataraga nĩ accident ta 8, na thĩinĩ wa accident 6 nĩ iratongorio nĩ carelessness. Koguo anake aitũ nĩ wega tũkorwo twĩna document cia bara. Ona njohi cia ibango nacio igĩkũmithio hĩndĩ ya igongona rĩrĩ gũkĩrĩkana nĩ icangĩire mĩtino-inĩ ya barabara. Kanyamũ gaka karanyuo rĩ tũka reduce ĩno ĩtagwo barabara, na barabara nĩ ĩrĩ maũndũ mayo. Amaretwo njĩtwo Kĩaraho wa Mwangi, ndĩ mũnjirũ. No njugĩre atĩ aciari aitũ matige kũnengera ciana nduthi, tondũ ciana irarĩkia cukuru handũ ha gũtwarwo training makagũrwo nduthi. Ahũthĩri othe arĩa tũrahũthĩra barabara ĩno rĩ, rekei tũigĩrĩrĩke. Na wanake aitũ Ngai witũ amateithie, nĩ tondũ na thĩna mũnene nĩ ũnyui wa njohi, na njohi iria maranyua ti njohi ciĩtĩkĩrĩkĩte, magacoka magatukania na indo ingĩ. Mũndũ ona athiĩ barabara ndaramenya kana nĩ ngari aratwara, nĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa njohi ĩyo yaruta wĩra ona ndaramenya nĩ kwa arathiĩ. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM kuma itũra-inĩ rĩa Naici, wodi-inĩ ya Rare, gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Njoro, kaunti-inĩ ya Naikuru. Rĩtwa rĩakwa nĩ Robert wa Maina. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Tukiuma kũu mwena wa Rare tũthiĩ kũrĩa mwena wa Mwea Kĩrĩnyaga, na thirikari rĩu nĩ ĩcoketie wĩra macibwana arĩa makoretwo marũgamĩtio kũrũmĩrĩra wendia wa njohi njũragani ĩrĩa yacũngĩrĩire ikuũ cia andũ matanyihĩire 20 kũrĩa mwena wa Mwea Kĩrĩnyaga. Nĩ mwerekera ũraheanirwo nĩ kamishina wa gĩcigo kĩu Hussein Alaso hĩndĩ ya igongona rĩa thigũkũ ya Mashujaa rĩrĩa rĩratabanĩirio kĩwanja-inĩ kĩa Rũriĩ kũrĩa mwena wa Mwea. Macibu acio makorirwo makĩrũgamio wĩra nĩ mwerekero ũrĩa waheanirwo nĩ mũnini wa president wa kerĩ Rigathĩ wa Gachagua kumana na wendia wa njohi njũragani iria ciakorirwo ikĩhanĩka mwena ũcio kũrĩ tarĩki 17 wa kerĩ mwaka-inĩ mũthiru wa 2024. Mwandĩki witũ Johnson Mũrĩithi nĩ akoretwo akĩrũmanĩrĩra na ũhoro ũyũ. Macibu assistant chief nyũmba itũ ĩrathira yanĩrwo nĩ njohi njũragani, kĩraũndũ kĩu nĩ kĩa wĩra ũrĩkũ? Rĩu icigo wa gũkũ rĩ arauga atĩa? Arauga atĩa? Warĩ tarĩki 17 mathaa-inĩ ma thaa 7 mweri-inĩ wa kerĩ mwaka-inĩ ũcio ũrathirire, igongona rĩa kumagaria andũ 17 marĩa makorirwo magĩkua thutha wa kũnyua njovi njũragani thĩinĩ wa wandi ya Kangayoba mwena wandi ya Mũtithi, kũrĩa warĩ mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Rigathĩ Gachagua akorirwo akĩrũgamia wĩra cibu wa location ya Mũtithi hamwe na mũnini wake, o hamwe na cibu wa location ya Kathega na mũnini wake. And Regional Commissioner, I trust you have interdicted those chiefs. Have they been interdicted? You must interdict them immediately pending investigations. Na kuona ekwĩrwo arĩa makoretwo magĩkurugucania na kwendia njovi njũragani thĩinĩ wa police station ya Kĩamaciri nĩ makoretwo maikĩtio ngono kwarĩ kĩeba kĩnene kũrĩ cibu wa location ya Kathega kuona atigarĩtie mĩeri ĩrĩ akorwo agĩthiĩ ritaya. It cannot happen
nyumba ĩno itũ ĩraninwo nĩ njohi macibũ na mahendimeni meroreire mũkaheo ciringi 200 mũkendia nyũmba yanyu mũkoya mbeca itarĩ na kũrĩa irĩ mũkareka thumu wendio mũkĩĩtaga macibũ mũkĩĩtaga nene nĩ anene athacigana Muthenya wa ira thĩinĩ wa mambura ma Masuja thĩinĩ wa cukuru wa muthingi wa Rũriĩ thĩinĩ wa wadi wa Mumu gĩcigo-inĩ kĩa Wambunge kĩa Mwea, County Commissioner wa kaunti ya Kirinyaga Hussein Arso nĩ arakorirwo akiuga macibu ananinio nĩ macoketio wĩra, huku cibu wa location ya Mutithi wa Weston Muthike agĩkinya thĩinĩ wa igongona rĩrĩ arĩ na nguo cia wĩra. Ninajua hapa mwaka uliopita katika sub county hii ya Mwea, ninajua kuna machifu wengine walisimamishwa kazi kwa sababu ya shughuli ya pombe hapa na pale. Nafikiri serikali imeweza kuangalia vizuri, tukachunguza, tukaona kwamba hawa machifu walikuwa hawana makosa, na sasa hawa machifu watarudishwa kazi. Ama hawajarudi kazi bado? Nani amerudi? Hebu kuja hapa. Umerudi kazi? Angalia mengara kabisa. Amerudi kazi? Si ndio? Chief amerudi kazi, tumpige makofi. County Commissioner nĩ arakorirwo akiuga nginya cibu wa location ya Kathega nĩwe Jeremiah Mũreithi ũrĩa akorirwo akĩrũgamia wĩra atigarĩtie mĩeri mĩnini akorwo akĩritaya, onake nĩ egũkorwo akĩrĩhwo mbeca ciake nĩ thirikari. Hata wale wengine ambao bado hawajarudishwa kazi wanafanya nini? Watarudi. Ni bahati mbaya kuna wengine sikia ameritaya kabla hajarudi kazi. Lakini ataritaya kama mtu ambaye alikuwa na safu, si ndio? So hiyo naye tutashughulikia. Ngĩribotire Noro FM kuma thĩinĩ wa cukuru wa Muthingi wa Rũriĩ gĩcigo-inĩ kĩa Wambunge kĩa Mwea kaunti ya Kirinyaga, njĩtagwo Johnson Mũreithi. Inoro rũcinĩ. Mũhĩa wa Maina. Igeranio cia muthia wa githomo gĩa secondary KCSE iraroka kwambĩrĩria wega rũcinĩ rwa muthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa mathukuru ngũrani kũrĩa arutwo mathomaga mathomo ma thiomi cia mabũrũri ma ũgeni-inĩ. Nĩ mĩhang'o ĩrĩa ĩrĩgĩrĩirwo gũthiĩ na mbere nginyagia mũthia-inĩ wa mweri ũngĩ ũroka wa 11. Na rũcinĩ rũrũ arutwo megũkorwo magĩikarĩra igeranio arĩa mathomaga thiomi cia Gĩbaranja, Kĩnjeremani, arĩa mekaga thiomi cia ũtaũri na njĩra ya ciĩko, oro hamwe na arĩa mathomaga rũthiomi rwa Kĩarabu. Nĩ mĩhang'o ĩrathiĩ na mbere rĩrĩ kanjũ ya igeranio bũrũri-inĩ neki yugĩte meharĩria mothe ma mĩhang'o ĩyo nĩ marĩkĩtie gũkinyanĩra. Arutwo matanyihĩire 900 nĩo maraikarĩra igeranio cia KCSE cia mwaka ũyũ, na arutwo arĩa maraikarĩra igeranio cia ngirĩndi ya 6 nĩcio KIPSEA na ngirĩndi ya 9 nĩcio cia mbere biũ KJSEA rungu rwa mũtaratara wa CBE magakorwo magĩka meharĩria kana rehearsal mũthenya wa gatano ga kiumia gĩkĩ mbere ya kwambĩrĩria igeranio icio wega tarĩki 27 mweri-inĩ ũyũ tũrĩ wa 10. Maya magĩthiĩ na mbere nakuo kũrĩa mwena wa Kabi-inĩ, thirikari nĩ yanĩrĩire atĩ nĩ ĩgacĩrithĩtie mĩtaratara ya kũiga ũgitĩri wa kũigana hĩndĩ ya igeranio cia kĩbũrũri. Mĩhang'o ĩyo ĩkĩroka kwambĩrĩria ũmũthĩ. Arutwo makĩria ma mirioni 3.4 nĩo maraikarĩra igeranio cia mwaka ũyũ. Nĩ arutwo makĩria ma mirioni 1.2 maraikarĩra kĩgeranio gĩa KPSEA ngirĩndi ya 6, mirioni 1.1 KJSEA ngirĩndi ya 9, nacio a kĩrathi gĩa form 4 marĩ arutwo makĩria ma 900. Na kamishina wa Narok Kipkech Lotiatia aroiga mathukuru marĩa mekũnyitĩkana na cuke nĩ mekuerwo makinya maritũ ma kĩwatho. Na torĩa rĩu mwandĩki witũ wa Nyoike wa Mbũgua aratarĩria, atongoria kũu mwena wa ũkabi-inĩ no marathiĩ na mbere kũraha mũtũrĩre wa Prime Minister wa kerĩ mũtigairĩ Raila Amolo Odinga. Kuringana na County Commissioner wa Narok Kipkech Lotiatia, augĩte kwa ihinda rĩa mĩaka 10 Kenya nĩ makoretwo makinyitanĩra harĩ ũici wa igeranio, akiuga kaunti-inĩ ya Narok marĩ maitho na kũrĩ mathukuru maramũrĩka na kũria arĩa mena mibango ĩno matige. Nataka nitoe ilani ama uone kwamba mtihani ni kitu ambayo ni zoezi ambayo linakuja na linaenda, na mtihani kwa miaka karibu 10 ama 7 hivi mambo ya exercise ya mtihani imekuwa na shida kidogo, na mpaka serikali wameweka mikakati ya kuzuia mambo ambayo watu wanafanya mambo ya kucheat. Na huu mtihani wakati huu pia
Serikali imeweka mikakati ya usalama kuhakikisha mtihani ifanywe kwa ile utaratibu. Mtihani hakuna shida, mambo ya kasoro ya kuiba na maanisha sio kuiba hata kwa nini, kuiba kwa mtihani mali imewekwa. Kuiba kwa wale maswali ambao wanauliza, kuna mambo ambao watu wameanza kulete kasumba ambayo iko zamani. Ni kitu kasumba ambayo itaweza kuharibu hata ile sifa ya certificate yetu katika nchi ya Kenya. Kwa sababu tukikuruhusu mambo kama hii endelee, italeta shida kwa watoto wetu. Ndio nataka niseme kwamba sisi kama wadau wote, viongozi, hakuna mambo ya mtihani, sisi hata viongozi wote pia ni wadau. Wazazi pia na walimu na wafunzi. Tujiepushe kabisa na mambo ya wizi ya mtihani. Atongoria angĩ arĩa marekinyĩtie mwena wa Sogo hĩndĩ ya mambura ma gũkũngũĩra mũthĩ wa Mashujaa no marathire na mbere gũtũgĩria mũtigairĩ Raila Odinga. Ũyũ haha nĩ MP wa Yara David Ole Sankok na mũmbunge wa Narok ya Mũhuro Kitrai Ole Ntutu. Raila Odinga amekuwa mfalme wa amani. Tukubali tu ukweli. Raila Odinga alifungwa na Moi miaka 9. Baadaye akamsamehe, wakafanya kazi pamoja katika ile NDP KANU Maja, akiwa Secretary General wa KANU. Kwa hivyo yeye ni mtu wa roho safi wa kusamea. Kwa sababu mimi hata ukinifunga siku 3, mimi haki sitakusamea. Lakini yeye miaka 9 amemsamea. Raila Odinga walitukanana na Kibaki, wakazungushana kama marinda. Lakini baadaye akamsamea, baada ya post election violence akakuwa prime minister wa Kibaki. Yeye hakujali yeye ni Mkikuyu, hakujali yeye ni kabila fulani, akamsamea. Unajua hata Mheshimiwa Rais alikuwa hapo kwa ODM, bado Pentagon wamepatana wote sasa. Sasa tungependa kusema asante sana kwa serikali ya Kenya, Mheshimiwa Rais kupatia Mheshimiwa Raila Odinga nafasi yake ya kupatia state funeral. Kuna wengine nilikuwa huko Ikulu, kuna wengine hawakuwa anataka apewe. Kuna wengine anasema patia nusu, patia hii. Mheshimiwa Rais akasema Mheshimiwa Raila Odinga amepigania nchi hii, ya nchi hii, devolution, lazima tupatie full state funeral. Ngiripotera muciĩ wa ũtũginota na Inooro FM kuma kaunti ya Narok, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanyoike wa Mbugua. Ja bũrũri president wa tene wa Faraja Nicolas Sarkozy ũmũthĩ nĩguo aroka kwambĩrĩria gũtungata kĩoho kĩa mĩaka 5 njera. Sarkozy aranyitĩkanire na mahĩtia ma kwamũkĩra mamirioni ma mbeca cia gwĩka kambeini kuma kũrĩ president wa tene wa Libya Muammar Gaddafi ũrĩa wacokire kũragwo thutha wa thirikari yake kũgarũrwo. Sarkozy atungatire bũrũri-inĩ wa Faraja arĩ president kwa ihinda rĩa mĩaka 5 kuma mwaka wa 2007 nginya 2012, no nĩ akoretwo akĩregana na mahĩtia macio. Mawakiri ake nĩ marĩkĩtie gũcokia cira riko magĩtetia cira ũcio, ona gũtuĩka igoti rĩathanĩte ambĩrĩrie gũtungatĩra kĩoho gĩake wa cira wake ũgĩthiaga na mbere. Sarkozy erĩte nyũmba ya mohoro ya Tribune atĩ ndaretigĩra gũikio njera, akiuga no njama yake ũteti athugundĩirwo. Egũtuĩka president wa mbere wa Faraja gũkundĩkwo kĩoho thutha wa Philippe Petain ũrĩa wohirwo thutha wa mbara ya kerĩ thĩinĩ wa thĩ. Riboti ĩyo tũhingĩre mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ rĩa thaa 1 amũkĩra mohoro na njĩra nguhĩ cikĩrĩkia kwĩhanda thaa 2 rũcinĩ. Rĩu tũthiĩ kũrĩa iharo-inĩ na Moses Gigi, njĩtagwo mũhĩa wa Maina. Inooro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tuma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Netuva wa mathako safi. Karibu tu hanyuke iharo-inĩ, niĩ njĩtagwo Moses Gigi, faida tupu. Elisha Kisoi na Elizabeth Oyengo nĩo ahotani ihenya rĩa nuthu marathon kana kilomita 21 mũciĩ-inĩ wa Mombasa, ihenya rĩrĩa rĩrathaganĩtio na itanya rĩa kwĩharĩrĩria mbere ya mahenya ma Stanchart Nairobi Marathon ma mwaka ũyũ. Mahenya maya magatengerwo mũthia-inĩ wa kiumia gĩkĩ. Uyu arĩ Kisoi muhotani mwena-inĩ wa arume ihenya-inĩ rĩa Mombasa. Matamanio yangu ni kuwa siku moja nitawakilisha nchi yetu ya Kenya kitaifa na kimataifa katika mbio za riadha. Kama bado naendelea kutransit from half nikiendelea mpaka zoezi niko naye, najua sijafika mali nafaa nifike, but I'll go back niangalie mali nilimake mistake, kwa nini chief time nzuri
juu hiyo time haijakuwa bado mzuri bado. Mahenya maya ma Stanchat Nairobi Marathon magucĩrĩirie mũigana wa ciringi milioni 229 harĩ wĩigithia. Gĩkĩ arĩ gĩcunjĩ kĩa 32 igũrũ rĩa mahenya ma mwaka mũhetũku. Uyu ari David Mwindi muikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ĩrĩa ĩrabanga mahenya maya. As a bank, we've been in Mombasa for over 100 years. This is a key market for us. But over and above that, as we gear up to the main marathon, which is next week, we normally carry out different satellite runs in preparation to that. And Mombasa is a key place for us. So it's really to come back and say thank you to the people of Mombasa. Along the way, we've also realized that this marathon really inspires healthy lifestyles. Nake kocha Sin Ndaich ni erĩgĩrĩirwo kũiyũkia matamu ma gũtongoria kĩrabu kĩa Nottingham Forest thutha wake gũbuta wĩra Ange Postecoglou mũthia-inĩ wa kiumia. Sin Ndaich na ũrĩa wanatongoria irabu cia Burnley na Everton thĩinĩ wa ligi nene ya Ngeretha EPL erĩgĩrĩirwo gũgatongoria Forest harĩ ngucanio yake ya mbere muthenya wa kana kiumia gĩkĩ rĩrĩa Forest magathaka na FC Porto mbĩtĩka-inĩ cia UEFA Europa League. Ndaich na ũrĩa rĩu wĩna mĩaka 54 arĩ timu-inĩ ya mbeũ njĩthĩ ya Nottingham Forest ona gũtuĩka ndaumire athakĩire timu nene. Na muthia mũhotani wa ngerenwa ya Ballon d'Or mwaka ũyũ Ousmane Dembele nĩarĩkĩtie gũcokereria kĩrabu-inĩ gĩa Paris Saint-Germain PSG thutha wa gũikara nja kwa ihinda rĩa ciumia 6 kumana na nguraro. Dembele wa mĩaka 28 akoretwo akĩamũkĩra ũrigiti wa kĩrathi kĩa igũrũ thibitarĩ-inĩ kĩũmbe bũrũri-inĩ wa Qatar na gũcoka gwake nĩ gũkũhũra njeki kĩrabu gĩa PSG kĩrĩa gĩkoretwo gĩtarĩ na athaki aingĩ a kwĩhokwo kumana na nguraro. Asante. Ũguo nĩguo kũhana iharo-inĩ. Niĩ njĩtagwo Moses Gige, Faida Tupu. Nĩ Tuva wa mathako na Inooro FM. Mũrata ũyũ wako tũrigainie ndarakĩrwarire thutha wa kuhĩrĩria mĩmera yake ndawa, maitho gũtura, kũrĩo nĩ mũtwe, ona niĩ ndĩrakĩmaka. Horera, niĩ ndatigire kũhũthĩra ndawa njũru tene. Atĩ ngoretwo ngĩhũthĩra ndawa cia Agripest makĩria ma mwaka ũmwe na ciũragaga tũtambi ta Tuta Absoluta nyanya-inĩ na ti ũgwati kũrĩ niĩ na bamĩrĩ yakwa. Haiya, ona no ũhuhĩrĩrie mĩmera yaku ũmũthĩ na rũciũ ũgethe na ũrĩe. Nĩ wandeithia mũno. Menyerera ũgima waku wa mwĩrĩ. Huhĩrĩria mĩmera yaku ndawa cia kĩmerera cia Agripest kuma Kapi. Cionekanaga na gĩthimi gĩa kuma mililita 50 harĩa Agrovet ĩgũkuhĩrĩrie na thogora mũbacĩrĩre. Hũra thimũ kana ũtũme SMS kũrĩ 0116 333 222. Agripest, tough on pests, safe for you. Ambaga gũthoma na ũkarũmĩrĩra mĩtaratara ĩrĩa yandĩkĩtwo bagiti-inĩ ya ndawa. Agripest nĩ hĩtũkie na gathũrimũ nĩ Pest Control Products Board nĩyo PCPB. We ndaririkana hĩndĩ ndaharĩte piũ ngĩcoka ngĩamũkĩra SMS atĩ kwĩna container ĩkwamĩte kũrĩa gĩcũa-inĩ na ĩrabatara ciringi 22 ĩrekererio. Niĩ ngĩetha mbeca ihenya na ngĩrwo ndakinya poti ũguo nĩngũnengerwo container. Niĩ ndĩciragia ndagũra container mathĩna makwa mothe nĩ mathira, nyone nginya mbeca cia gũtwara nyina wa Mwangi Kamaki Karia nyama. Ndarĩkia gũtũma mbeca o ũguo ngĩblokwo hau niĩ ndikariganĩrwo nĩ mũthenya ũcio. No reke ngwire wona SMS ta ĩyo ta wĩyũrie kana nĩ ma kana nĩ ya maheni. Angĩkorwo SMS kana thimũ nĩ ĩrabatara ũmĩcokie na ihenya kana link ona kana nĩ ũrorio pini kana kĩbandĩ kana nĩ ũrerwo nĩ ũhotanĩte na ndũingĩrĩte kĩhĩtahĩtano-inĩ o gĩothe. Wĩyũrie kana nĩ ũhoro wa ma ona kana nĩ gũkonwo ũrakonwo. Riboti namba ĩyo kũrĩ 333 ona kana kũgerera My Safaricom ona kana M-Pesa app ũribote mĩkora. Munyamarori ngai ũtengeshaga inamerĩria gũtũngĩ gũkũngũia we ũtũmĩte rũng'ore-inĩ kũgĩe njũĩ nyanjara-inĩ gũgakĩgĩa na bũthi ngũigua gwa thata nĩ kũrarĩra mwana mũgwetereri nĩ ũmũtũngĩtie mwago we wĩhokagwo kũrĩa gũtarĩ gũkagĩa
na riria wetwo kuria kuritwo kahuthia watuikite kionia thina witu tanoneka gugitura ngwi rigagirira ingetia riaku niringataga wagi ndigitho ciaku ciebeba-ine buthi nduri weyagia imera-ine ciothe wĩrĩga kũgegia mũtumia wa ndigwo ramũrĩhĩra thire atanatahwo ona niĩ noguo ũndĩhĩire thirĩ ũkĩrĩ wago thathayagio mũno we wĩhokagwo kũrĩa gũtarĩ gũkagĩa na rĩrĩa wetwo kũrĩa kũritũ kahũthia watuĩkĩte kĩhonia thĩna witũ tanoneka gũgĩtũra ngwĩ rĩgagĩrĩra ingetia rĩaku nĩrĩingataga wagi we wa kwĩhokwo kũna hatarĩ nganja angĩkorwo nĩ niĩ ũyũ ũrũgamĩtie ndaririkana kwa rĩrĩa wanyenjire bũrũri mũmũ ũtangĩkũra kĩndũ na tondũ nĩ ũrĩ guoko kũhatũrani ũkĩhatũra mĩhaka-inĩ ya gwitũ we wĩhokagwo kũrĩa gũtarĩ gũkagĩa na rĩrĩa wetwo kũrĩa kũritũ kahũthia watuĩkĩte kĩhonia thĩna witũ tanoneka gũgĩtũra ngwĩ rĩgagĩrĩra ingetia rĩaku nĩrĩingataga wagi mĩaka yokombo wona yainĩkĩrĩra wĩgĩragĩra nokeinũkĩria mbarĩ ya icira ĩri-inĩ irakwa nĩũmataithũranĩte kwĩmĩgwate Babironi matingĩoneka rĩngĩ nĩũmacoketie imamo-inĩ ciao we wĩhokagwo kũrĩa gũtarĩ gũkagĩa na rĩrĩa wetwo kũrĩa kũritũ kahũthia watuĩkĩte kĩhonia thĩna witũ tanoneka gũgĩtũra ngwĩ rĩgagĩrĩra ingetia rĩaku nĩrĩingataga wagi rĩu ngũkĩona nĩũtuĩkĩte rwĩmbo na mwĩrahĩro warĩa makwĩhokete mũkayo wocio mũhũthũ nĩũiguĩte ũkamũhũnĩria rũhĩ-inĩ rwaku mũhei nguo cia megarũrĩra nowe nyonetie ngoro gũkũrahaga we wĩhokagwo kũrĩa gũtarĩ gũkagĩa na rĩrĩa wetwo kũrĩa kũritũ kahũthia watuĩkĩte kĩhonia thĩna witũ tanoneka gũgĩtũra ngwĩ rĩgagĩrĩra ingetia rĩaku nĩrĩingataga wagi we wĩhokagwo kũrĩa gũtarĩ gũkagĩa na rĩrĩa wetwo kũrĩa kũritũ kahũthia watuĩkĩte kĩhonia thĩna witũ tanoneka gũgĩtũra ngwĩ rĩgagĩrĩra ingetia rĩaku nĩrĩingataga wagi wow. Etagwo Ng'ethe Steve rwĩmbo rwĩtagwo Munyamarũri rwatũkinyĩria wega thaa ĩmwe na ndagĩka 31 na ũmũthĩ nĩ mũthenya wa Tuesday ndiũ nĩkĩ kĩratũmanya ta harĩ Wednesday no ũmũthĩ nĩ mũthenya wa Tuesday nĩngwenda tũhiũke moja kwa moja nginya kũrĩa tũmenye ũrĩa kana tũmenye maũndũ ũrĩa maikaire tũkwenda kwamba gũthiĩ kwa andũ megwĩtwo We Go nĩgetha tũmenye ũrĩa gũikaire na ũrĩa ũngĩhota gũkorwo kiuma point A nginya point B rĩu kwanja nĩ
tondu ciana ni ireka kigeranio tiga gwitikira thiage riu na matatu ni ukubatara kumurora wega wewe Nairobi matura marigiceirie wereke kana gaku gaku style gakagirwo karikia kigeranio gagacokio kana mutumia agithie shopping ona kana we ogithie wira ni kuria kiharo kia ndege turathie ni wega tugi atiri we honokia mathaa maku ono kuona gitio we go ino turakwirire matereba ao ni maroretwo magathurimo makone kamena wigirireki no ririkana ni ucokagirio cashback riria wathie thabari na Wigo ubataraga kuingira kwa Wigo na ku download app kithini wa App Store ona kana Play Store warikia gwika uguo ni kuri namba ya 20425 ungituma kiugo Wigo utume gwe 20425 ote kwiyandikithia ukuona ucamba tugaga Wigo wacha twende muthikiriria riu view sasa ni makurehere ifidi cia guko bururi-ini ifidi cia mathekania blockbusters na telenovela na ruthiomi rwaku no wihotanire kimanjika kia besha kugerera Jipange na view sasa kuna kimanjika gia ciringi 50,000 cia kwihotanirwo o muthenya ciringi 500,000 na kiheo kiria kinene gia ciringi milioni 2 subscribe kwa view sasa orori kugerera paybill number 724177 namba yaku ya thimu ni account number yaku ucoke wikire ciringi 50 wirorere content na wamukire point 30 tunawahota gutuika muhotani subscribe maita maingi otore kwahoteka orera thinema ya nyingi noguo mieke mingi ya kwihotanira irakorwo ikirikiwo nititikirine ga telefone BCLB license number wa 0000276 na ningi muthenya wa rucio muthikiriria nitugakorwo twi nawe rucini tugiuka kuria matura-ini o haria ungikorwo ri ningwenda tukurikania ati we nawe muhuri kana we muruti wira wa thirikari andu metagwo My Mobi ni makuhete mweke wa gukorwo ugifanga wega. My Mobi ni quick cash bila drama hinya star 531 hash uhote gukorwo ukifashirira maundu maku ginya ciringi 20,000 ni ukota gukorwo giteithika na njira njega na tamakorenga go mushara-ini waku wa mweri uyu ngikuko tiga gutuika ati urathio gikombaga tiga gutuika ati urathio kihoyaga riwe urabatara o gukorwo wifangite uthie thiini wa thimu yaku download My Mobi uhote gukorwo ukifanga na riu we nduguthinika ringi. Good morning nigetha we ukorwo ukiamukira utungata ona wa Wigo no tuguthina na betu ikuririkanagia na ari muthenya wa Tuesday ni mweri 21 na mweri urorete gukorwo ugitirihwo riu ni tondu riu kwina kanya kangi riu ka ciana citu ciika igeranio no tuko tukirora ginya ma igeranio tugithia na mbere na kwendithiria ciana citu ciothe uhotani na bereda tutanathie kuria kuri kana tutanathie na ku thutha muthikiriria no twende gukuroboya na njira njega hihi tarora uria maundu maikarite niwe no hote gukorwo kiheo dawa ya kuhuhiriria hari dawa itagwo Agripest kuma kuria gwa Kapi na dawa ino ya Agripest organic ni dawa njega ungihuhiriria indo ciaku no ciendia o muthenya oro ucio ni koragwo kana ni koragwo iromboetio undu mwega we kuri we murimi niwe muhuthiri ukihuhiriria muthenya wa muthi na wendie muthenya wa rucio kana utumire muthenya wa rucio ni koragwo igitonya na kanina tutambi tuothe ni urahota gukorwo kimigura kuma 50 ml na muthogora mwega muthikiriria na ningionekanaga kwetukira Agrovet turari horo wigie kuraga tutambi tuothe kana ni Tuta Absoluta Aphids Diamond Back Moth False Codling Moth Thrips White Flies Red Spider Mite na African Bollworm ici ciothe ni koragwo ugicinina na turauga atiriri ina short PHI muthikiriria uguo ni kuga muthenya umwe ni kuhota gukorwo ukimehuhiriria nore ningi ni toguo tu ni koragwo hetukitio na ndikoragwo igithukia muturire kana maundu megie muturire waku na ningi ndikuruthukagia mai maria mari mugunda gwaku muthikiriria ironekana na thogora mufashirire. Agripest kuma kuria gwa Kapi nendagio kuma 50 ml uthiete uguo no hure na beno ya Kapi Farmer Hotline 0116 333 222 0116 333 222 muthikiriria reke tukumenyithie maundu maya na njira njega nigetha hote gukorwo ugiikara na njira ria njega riu ri ni urerire andu aya ni twari matura-ini muno na turakora matura maitu me mathukanu muno turakora matura maitu magite mbia muno turakora matura maitu matari kindu ni ndamakire muno ngiuria kai tuguthinai o uguo na itherũ tukiona atari itherũ tukirite uguo ta bururi turarwa othe makwiraga atiriri ti kwega yes o wari na mundu akwira Jeff ti kwega
Jeff ti kwega gutire mbia mundu aratinda akordagia ciringi 5 muthenya uradia ciringi 2 na thumu ni akordagia ciringi 10 munyihu ucoke menye mabataro ni maingihire andu ni marengirwo mishara naguo thogora wa indo githie iguru ni koguo mundu maundu maria arahotaga kugura ndarahota kugura tari kwa muhiano ri mundu arehagwo 30,000 hau kabereri ikarengwo igatuika riu weri abangagira ciake cirutitwo ri tuge net ni 30 koguo abangagira 30 ikariduce riu arabangira 28 koguo ena less girigiri kana akabangira 27 abangira 27 ni kuga gikora na karoni oeteri ni ekubatara gukorwo agituika ati riu ni ekuthie na mbere na gukariha koguo riu mbeca yaratigagia wako atigagia 10,000 cia gukika shopping ri igatuika 10,000 riu no nginya inye riu igatuika kindu 6 na ni hora igwe purchasing power riu ni thiete thi indo ni irathondekwo ni makambuni ikaga aguri koguo riu na production igatuika ni yacoka thi tondu tikire na thoko etayari ya kwamukira indo iria irathondekwo uguo niguo iganda ithiaga ikahingwo na uguo niguo bururi waga kurogota igoti no gatuika ati na madona kura uria ubataire gukorwo ugikura niki hamu na muthikiriria no nitugukorwo tugikihoya Ngai kwagire riu ni thaa 1:37 Faith no umenyithie ni ndona ndumiriri ciaku kuma kuria barabara-ini citu muikari wa Kiambu Road muikari wa Thika Road agikorwo hari handu kwamite tumenyithie Julius wa KBC na mundu gwetwo Mose wa KBK asante sana ndumiriri ni ciakinya na muturi thank you very much kuria Super Metro ndumiriri ni ciakinya agikorwo hari handu kwamite tumenyithie kwitukira 22989 mari maigi murimi athiaga thoko akenete mbegu cia mbembe cia Duma 43 kuma Sidco ikuheaga magetha maigi ugatara faida makiria na kwa makiria ma miaka 85 tukoretwo tugiteithia arimi a mbembe. Sidco, the home of bumper harvests. Mbegu cia mbembe cia haraka WH301 kuma kambuni ya Western Seed Company ni cietiragia mirimu ya mbaa ikoraga gatagati-ini ga thiko 90 nginya 120 no kagetha ngunia 25 nginya 30 hari eka ugatara faida makiria. Ugima wa mwiri ukireherwo ni CIC Copcare Medical Cover kuma CIC Insurance Group. Breast Cancer Awareness Month na mwaka uyu theme turerwo every story is unique and every journey matters. Dr. Eric Kungu niwe twinake kuma kurego CIC uria ni panelist umwe na akoragwo kuria thibitari munene wa Kenyatta. So daktari tuthie na mbere na kurora horo igi treatment plans kana mithemba itiganite ya murigitire ya murimo wa breast cancer. Hindi rorogwo horo wa hatu urauga atia? Hatu twarora test icio twarora receptors icio ri ka protein ka ugetagwo human epidermal growth factor ka receptor ka ukeho so that means iyo ni hormone iratuma murimo waku ukure so twatwa gukuhe dawa ya ku block receptor iyo ni itagwo targeted therapy. Haya na tugicoka hitari gerendere turauga ER positive draigure wagwetate ni raithi kuthondeka ndikoragwo as aggressive so na hota ukara mundu akoretwo na kanyamu kaibite miaka iganona na gatigite na mbere gukura of course katiratura tuka tweka staging test icio twekaga cia CT scan kana PET scan ugakora mundu akoretwo na kaimbe kaumia katetano na gutie handu hangi gathiite kario hau breast-ini ikio tugaga tuonaga tikoragwo as aggressive ta mithembe yengi ya breast cancer niguo. Haya hena muthemba wa PR naguo uhana atia? So ER na PR citwaranaga hamwe tondu both ni those female reproductive hormones yeah, so E ni estrogen, P ni progesterone no sana the E ni determinaga ya treatment ya ikuheo. Yeah. Okay. Haya haha ni ndrona ni tukwandikite horo wigi PI turauga atia? So PI ni proliferative index. Ugiririkana biology ya high school kuri kindu gitagwo mitosis, meiosis. So we are trying to look at maundu macio uria to cells to tra multiply. Ishi morinda giririkana. And throw out the percentage of how aggressive to cells to tra multiply. So that proliferative index itago KI67 yukaga as a percentage. So the lower the percentage the less aggressive. The higher the percentage we say the more aggressive the cancer is. Okay. Haya na nigatho ni tondu wa gututariria na njire hano guo machine ya PET scan nikinyete guko bururi-ini kwi machine ta 4 I think 5 thibitari wa Kenyatta twinayo Kenyatta bado ndiri nayo but I'm sure anene yakwa mararorya makumirehe no okay yurifa no higa hau
hau mucara ndugatinio no ke referral makiri nayo referral menayo na mathibitari mangĩ marĩa tũtegũkorwo tũkĩgwĩta so tarĩu ithuĩ no tũmĩhana mũrĩ tũthiĩ tũrorwo kana no mũhaka wandĩkĩrwo nĩ ndagĩtarĩ PET scan no wĩtware but tũrekomendaga PET scan kwa mũndũ wĩna diagnosis ya breast cancer already tondũ he mũndũ ahota gũka arekathia annual wellness check auge niĩ ndĩrenda kinya PET scan wĩna cancer aca no kwenda ndĩrenda gwĩkĩrwo PET scan aca ĩyo ndĩkagwo tondũ tũkoragwo twĩtĩkĩtie atĩ PET scan nĩ kũingĩra ĩrore cancer markers ciothe so PET scan ĩkoragwo important mũndũ wĩna cancer diagnosed already na ti cancers ciothe tondũ ũkoraga cancer kanini ĩyo gũtinda gũkwĩra mũndũ athiĩ ageke PET scan rĩ sometimes ũkora CT scan nĩ adequate gũtirĩ need ya gũtinda ũgĩka PET scan no gũka atĩ nĩ part of your normal screening na ndũrĩ wa diagnose na cancer ndĩkoragwo recommended good na nĩ twataũka ũguo breast cancer awareness month na tũgũtigira hau tondũ mũthenya wa rũciũ no tũkahota gũthiĩ na mbere ũririkane ni pink month na every story is unique niĩ njĩtagwo Wambui wa Mũturi no ndagĩtarĩ tũtanahinga nĩ ũngĩatwĩra kũrĩa tũngĩgũkora no mũngore harĩa Mayfair Center 4th floor that's in Upper Hill mũngĩenda kũjaria no mũhũrĩre secretary wakwa thimũ etagwo Wangeci namba nĩ 0792 383 082 ngatho cia mwanya Ugima wa mwiri wareherwo ni CIC Corp Care Medical Cover kuma CIC Insurance Group. Hii we mumeba wa kiama gĩa Cooperative Society. CIC Corp Care Medical Cover yaha nĩ ũndũ waku na family yaku. Kenera insurance ya ugima wa mwiri na thogora mwega ĩrakũrĩhĩra ũrigitani wa inpatient na outpatient, maternity, magego, maitho na nĩ ĩrakũrũgamĩrĩra ngarama ya mathiko. Wĩyandĩkithie mũthĩ ũgitĩre kĩrĩa kĩrĩ kĩa bata mũno harĩ we. Tuma kiugo Corp Care kuri 22471 kana utwandikire WhatsApp 0703 099 000 wambĩrĩrie thabarĩ yaku umuthi. CIC Insurance Group, we keep our word. Ke Nadokoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zachary Wadaro. Wana Wadaro oi rĩu ndiagĩkorokera andũ ĩngĩ kũinaga ta rwĩmbo rĩu niĩ ona kaya andũ rĩu matarakĩngeithia mũno makanjĩra nĩtũraiguire ũkĩgeithio nĩ Paũlũ niona ndĩrenda gũtiga wĩra andũ ndutaga tondũ mũndũ ingĩ tũrutaga wĩra nacio kũu rĩ cionaga tarĩ cio nyandĩke kũngĩra aya rĩu niĩ mationaga ta ndĩ waku na wĩ mwandĩke already ndĩ mwandĩke nao nĩ andĩke nĩ andĩke ona no rĩu matuaga kũu twandĩkĩtwo rĩ nĩ wa kũu kũngĩra nĩ wandĩke gũgũkĩra nĩ wandĩke kũngĩra ĩno nĩ ũkuona mũndũ agĩkorwo rĩu akana tarakũnyarara na he handũ ndarutaga rĩu tondũ ndatonyaga na kandi rĩ mũndũ makĩnjũria atĩrĩrĩ na kwani hii contract yako haijaisha haya wehere ngirigwo kande muthinagia kuingira na kuma tondu akiri hau gate-ini ningiona ngehera mũrũ wa nyina atangĩkĩandĩkwo hau andĩkĩtwo rĩu githe ndwakiona we nĩ arona contract yakwa tagĩkorwo ĩ thiru andũ matitiga mathara wĩra-inĩ ndũrute wĩra ũraruta ũinũke ni ndũthũkũme wĩra ũcio waku ningĩ we wiki ndũngĩthondekerwo nĩ wĩra kambuni na gũtinda mũndũ agĩthũkĩrio ũrĩa ũngĩrĩtwo harĩa nene yona guthondeka atiriri to department yanyu niyo nene ri niyo ya bata ici ingĩ ti cia bata kana kũkũgũra gũkũ kambuni ĩno itũ nĩ makambuni tuge nĩ ma accountant matheri no rĩrugaga cai kana ndũkoe no rĩhataga gũkũ kana ndũkoe no ndereba kana ndũkoe reke ngwĩre yes magego rĩ matharaũaga rũrĩmĩ mũno haya na rũrĩmĩ rĩ nĩruo rũkũrũkanua nĩruo ruokire mbere ya magego haya kweli ĩyo nĩ mbũthĩ nĩguo rũrĩmĩ nĩruo ruokire mbere ya magego nĩrũkorwo kwĩ magego no maya mairia moima rĩ makanjia kũrũma rũrĩmĩ kuruo nĩ rũrũmangaga rũrĩmĩ rũgakira ndũ rũtiaragia ĩtoruo rũtikĩrũma magego rũtirũma magego na meraga atĩrĩrĩ mũkũndigo haha na no mwangorire mairia magathira mairia mathira rĩ rĩu ta maya wena magakũra nĩguo handũ ha maya rũrĩmĩ ũrĩa makora gĩtĩo rĩ magathiĩ na mbere kũmũrũma agakira kamera ona inyuĩ rĩ hararĩ angĩ marathiĩ marathiga ona inyuĩ no mũgũthiĩ ona wabici ici wonaga rĩ nona mũndũ andĩkwo ndagecire nĩwe maratathi marĩa mega mũno thĩ ng'ima rĩu ũgĩkinyia mĩaka ya gathere rĩ nĩ favor mĩaka ya gathere rĩ wena ndimũ rĩ
Na ithe wa Njeri wana hakare ni ugwetwo Frank Mwangi. Ule. Athuri acio akũrũ rĩ. Magego magathira mothe, magatiga rũrĩmĩ ho. O hau. Ngwenda gũkwĩra atĩrĩrĩ. Wathiĩ handũ wĩ magego rĩ. Yes. Ta rũrĩmĩ rũu wakora gĩtĩo. Ina no wega ona kumaririkania. Na no gĩtĩo tu rũrenda. No na gĩtĩ kĩu mũndũ ũikarire kĩa wabici. Tiwe wa mbere. Kĩrarĩ nangĩ. Thengiũ mũno. Nĩguo. Nĩtwarie. Ke na ndokoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zachary Wadaro. Inoro ni stesheni ya kwa ya maisha. Ere igoro no irashina Mungu. Inoro. Ithuĩ tũrĩ kũu wĩ mũtitũ, ona thakame tũgĩitwo inyuĩ mwarĩ o toro, ona ithamĩrio tũgĩtwarwo mwarĩ o mũciĩ, nokĩo mwaremwo nĩ gũthikĩrĩra mũtĩ. Ciũngũrũ iria nene no ciambe cirie nyeki, thamaki iria nini nĩ thibiriya-inĩ, mbera yameririe mũtũmwo ta Jona, twakinya Nineve no nginye gataikio. Mwĩrire kũrĩ kĩgũtha kĩa Ngai, gĩtiũaga na ningĩ gĩtiĩtagia, kũu kwanyu gũkũhonoka wa mũru, ng'ombe nĩ igũikio mũnanda ngũa citĩke. Ciũngũrũ iria nene no ciambe cirie nyeki, thamaki iria nini nĩ thibiriya-inĩ, mbera yameririe mũtũmwo ta Jona, twakinya Nineve menye nĩ gataikio. Thiũ ndĩroria kũgĩa thibitarĩ, ta gũthondeka mũrimũ wĩtagwo yaki, na njutangĩetha kĩhoto hatarĩ yaki, cenjia thakame yaki ĩkĩrwo ya ma. Ciũngũrũ iria nene no ciambe cirie nyeki, thamaki iria nini nĩ thibiriya-inĩ, mbera yameririe mũtũmwo ta Jona, twakinya Nineve menye nĩ gataikio. Mbunge mũrĩ ũragia ciũria irĩkũ, nĩ barabara kana nĩ thibitarĩ, kana nĩ arĩmi mũgũtetera marĩwo, acio mothe nĩ mũmeretie menda. Ciũngũrũ iria nene no ciambe cirie nyeki, thamaki iria nini nĩ thibiriya-inĩ, mbera yameririe mũtũmwo ta Jona, twakinya Nineve menye nĩ gataikio. Ikũrũndo mandĩregaga ruoro, no ndamwĩrire irĩ itĩtagwo thoni, ngũria hihi nĩ mũĩ ciakwa irĩ ruo, ona ngĩnora hihi no ngaitina rĩmwe. Ciũngũrũ iria nene nĩ ciambe ikarĩa nyeki, thamaki iria nini nĩ thibiriya-inĩ, mbera yameririe mũtũmwo ta Jona, twakinya Nineve menye nĩ gataikio. Mweri mũingĩ wa Kenya ũrarĩ mũnoru, maya maguta nĩ mwagathima maingĩ, ngwenda mũmenye rĩtwa ĩnjire rĩu, no mwĩbundithie kũrĩa itarĩ ngarange. Ciũngũrũ iria nene no ciambe ikarĩa nyeki, thamaki iria nini nĩ thibiriya-inĩ, mbera yameririe mũtũmwo ta Jona,
twakinyanire menye no gataikio arathiria ire twarangaria ngano isithomithio kugetha riwite kuria turoreka makumbi magya kindu nari njiarwa cito na mwegitio ciunguire nene riu cikare nyeki na makiria nini nĩ thiriria-inĩ nera yamerire mũtũ mũtanjona twakinyanire memenye nwe gataikio Mwitaga John Demathio ruboro etagwo ciongo iria nene ciambe cirie nyeki thamaki nĩ nyingĩ iria-inĩ rĩu rĩ nĩ kũrĩkĩrĩria tũrarĩkĩrĩria ithaa rĩrĩ nĩgetha tũkorwo twĩna professor ũgwĩtwo professor Kagwanja yes na arĩ gũka nĩ akoragwo na maũndũ maingĩ na mbuthi ciake nĩ ikoragwo cikĩrĩ njega nĩ akoragwo agĩtaũkwo mũno nĩ ũhoro gwa tawa ũteti nĩ mũndũ ũthomete nĩ mwarimũ wa kũrĩa university wa Nairobi ũhoro wĩgĩmaine maũndũ ma ũteti rĩ nĩ amaithĩragia mũno nĩ mũndũ ũcerete mũno thĩinĩ wa thĩ na nĩ mũrata wakwa dawa ya BP unakunywa nusu mtu anaweka kesho ni kubaya sana. Naigua na mtu ajira. Can you imagine? Na nini mneguo? Wacha hivyo mnasema ni kubaya. Dawa ya blood pressure unakunywa nusu. Yes. Nusu mtu anaweka ya kesho asubuhi. Ni kubaya sana. You know that can be true. No mundu no eciria ati ni itheru. Toro ringi wakwa nyuaga mborogoto igiriri. Murorwo kauga atiriri nie ngonyua imwe no igwa athitwo ni ndagitari. Amerie igiri akauga ngaruta ko dawa cia kiumia giki kingi na ndiri agatara ndi na dawa 12. Akauga ngocigaya handu ha kunyua dawa igiri mborogoto uria athitwo ni ndagitari akanywa imwe atekumenya aria ikia thina-ini makiria. Riria aratuika ati ni aranyua dawa iyo imwe. Yes. It is unfortunate no riu reke tuge bururi twathanaga nigetha kana bururi wathagwo nigetha maundu maikare wega. Yes. Ugima wa mwiri. Ugima wa mwiri. Yes. Urimi. Yes. Githomo. No tonga wa bururi. No tonga wa bururi hagwo ni maundu meri. Thirikari guthondeka kundu kwega gwa kurutirwo wira kwaga kuhura andu magoti maingi gwitikiria gukorwo na wiyathi wa kuruta wira na maundu ta macio no mateithagiriria bururi indi bururi witu tiga magoti taru ndiraroraga aga payslip gakwa ndiraiguira tha nyingi muno ndarigwo karithiri uyu kungituraga indihaga hatiri no kwibanga imagine payslip Tuongereirwo haria 2.75%. Yes. Ndio kana ni uyu guo. Muno nyamu ni yahurirwo ndari. Aya. Ucoke rore hari nyamu ngitagwo housing. Yes. Ni ndina thina wa gukombora. Wewe ishawa. Ndi sawa sawa. Niyo ndikathage. Ona kone karumu igiriri. Ni kega ni kanjiganite. No ru besha ici turerwo turute besha ingi cia housing ri. Cia nako. Nake President William Ruto ri. Muthenyo uyu tura eulogize na turarikana na irari. Agokira rucine rumwe. Agasign aka ascend. Biro imwe inyanya. Ina ni biro cia kuhinyiriria andu. No wikire kiundu uge thirikari ndirathie wega. Yes. Matharie. Yes. Maundu megie migunda maundu maingi muno marathondekire biro icio ni nyingi muno gwaguo arora marauga no marihwo mitambo-ini maya kwaga kurihwo tondu kangĩtuĩka wekĩra niko kauma karieri kawakorwo ri twina problem na ngwiciria oro cio wa ndiraiguire former president akiaria akiuga atiriri tutigirire atiriri maundu maria Raila aretĩkanĩtie na mori maundu megie kurira ihoto cia o mundu maundu megie kurira andu aria matari na hinya ni twamarũmbũiya na njĩra ĩrĩa njega tutikanetĩkire oro na hanini gucoka haria twari miaka kenda niguo mundu akohwo miaka kenda atari na detention without trial na tiga ũguo ona araditeinwo kurira ihoto
cia a Kenya tigi yake tondu mundu gwitwa Raila ndarwagira kihoto giake arwagira cia a Kenya ithuothe nigetha tu enjoy riu kira tura enjoy umuthi wako ni horo wa ciama nyingi weruona no uthondeke kama gaku uthie munyitithanie na kamwangi wa Kiunjuri na ka Moses Kuria na ka mundu wa kuria Nyaikuru gwitwa Riki Nyanjui mucoke mutwike ati ni mwa form kiama kimwe kinene mugatwika ni mwathondeka muungano undu ucio ndwari ku ni tondu ndio ya utongoria wa president wa kere wa bururi gwitwa Daniel Toroitich Arap Moi arohuruka horori we ni kwari kiama kimwe na KANU ni yoikaine riu kwanja ni ona riu kwanja riu hau tutirienda maundu maingi we reke tuge twina mathina no reke nyambe njokere haria kana nyambe njoke haria thutha ngutware kwa andu megwitwo Kapi Limited muthikiriria makuririkania ati kwina dawa marahuhiriria mimera yaku Agripest ni dawa ukuhuhira muthenya wa umuthi no ria kana wendie urucio muthikiriria ni koragwe kiruta wira na ihenya ni koragwe kinyihanyihia tutambi tuothe na turugi twari horo wigie Tuta Absoluta twari horo wigie Ome twari horo wigie Diamond Black Moth twari horo wigie Force Codling Moth Thrips na White Flies ici ciothe na Red Spider Mites muthikiriria urashinina na dawa no egwitwo kuma kuria kwa Kapi udura wina fata muthikiriria no gukorwo kimenya ati wokira rucine ungenda gukorwo kinina tunyamu tutuothe tutambi tutuothe sharia Agripest no mehuhiririe muthenya wa muthe na ni ukuona utiganu munene ina pH ya muthenya umwe muthikiriria no nyende woe na beno 0116333222 0111633322 dumirire no wareherwo kuma kuria kwa andu megwitwo Kapi kura Kapi Farm hotline number na warie nao na ihenya otoria kwa hotekeka wa maina reke nake aturorere cigie mumenya atire nyamu yo ndiriku ya wonjoria ukireherwo ni Inoro FM ukiri mwega muthikiriria wa Inoro FM na riu reke kumenyithie maria mari metha-ini itu ya ngorono ya wonjoria ni njitagwo Jathan Kamau mutongoria wa bururi Ndagitari William Ruto ni ateterithitie bata wa bururi wa Kenya kwirutanaria niguo uhotage gukuria irio cia kuhonia muingi wa bururi Ruto gwete thirikari na mubango wa gwaka demu nene 50 uteithia kuongerera eka milioni 2 cia mugunda urimi-ini wa njira cia mai thiini wa hinda ria miaka 10 yukite mutongoria wa bururi gwete bururi wa Kenya ukoretwo kihuthira shilingi bilioni 500 ro mwaka kugura indo kuma nja wa bururi. We cannot speak of prosperity while spending over 500 billion shillings every year importing food into Kenya, including maize, importing wheat, rice, sugar, edible oil, among many. This is not just an economic burden to us. It is a threat to our sovereignty. Ngorono ya wonjoria ahori ya biacara ya maturaga indo cia mbao tauni-ini ya Moro kaunti-ini ya Naikuru ni macakaite gucoka thi gwa biacara ciao makiuga wagi wa mbao hamwe na kugathikwo kwa mawatho maritu utemi-ini wa miti ni kugucungiire thina uyu ni moriti thirikari korwo ikirora ruhonge ruru na njira nyandaru kuri gutigirira rutinathinekana ta uria mwandiki witu wa mohoro kuma Moro Joel Kimani wa Njuguna aratutariria ahori ya biacara aya aria maturaga indo cia mbao tauni-ini ya Moro macakaite gutharara kwa biacara yao kumana na wagi wa mbao iria mahuthagira gutura indo iria mendagia oro undu umwe na magoti ma iguru mbao ni njagu biu kondu warora ri urota riu na ha rugongo turarora na mbao kana ikuma kaigwa thiri atie arucoka hingo ingi amoi wa Kibaki mbao ni ciakoragwo ci njega kondu ciumaga kamwaura riu onjoria ya maugite thiko-ini cia ica ikuhi aingi ao ni mahingite mawira kuona nginyagia namba ya aguri ni cokete thina gikiro kinene makigiritithania thina uyu na kwambatira gwa thogora wa muturire customer rimwe ni marora ihinda riu rirareho mundu ni atigirio kanyamu kanini no ihinda-ini riri wathigi nduka-ini atire kindu aratigarirwo na kiona gukiri uguo moretie thirikari gukorwo ikimurika keri mawatho maria yagathikire hari wendia wa mbao oro undu umwe na utemi wa miti niguo gutigirira biacara ciao itiracoka na thi na niguo kumahe riera riega ria wonjoria niguo mahotage kuona uboco mawira-ini mao marore o mundu nigetha riri muturire na ri wagirire handu-ini ha ceceni hakuhi nawe Inoro FM kuma guku Moro kaunti-ini ya Naikuru ni njitagwo Joel Kimani wa Njuguna na macina matuko kumathire kuma metha-ini itu ya ngorono ya wonjoria ni njitagwo Jathan Kamau ngorono ya wonjoria wareherwo ni Inoro FM
kahinda kega riu ga guthomerwo mohoro na njira nguhi ni muhia wa maina na cihandite wega riu thaa 2 cia rucini na kuma hau ni tugukorwo twina professor ogwitwo professor Kagwanja tukiaria nake rucini thaa 2 na ndagika 1 tu. Karibu sana. Uramenyithio ni Inoro FM. Twi haha niguo tukumenyithio uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi, tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro Roshine. Roshine rwega ithaa-inĩ rĩrĩ tũrĩ rĩa thaa 2 ũrĩ mũciĩ-inĩ wa Ũtugi maya nĩ mohoro na njĩra nguhĩ. Akenya nĩ morĩtio mathiĩ na mbere kũrũmbũiya akũrũ na njĩra ya kũmatuga nĩguo magĩrĩrwo nĩ mĩtũrĩre aramatia mũciĩ wa St Mary's uria uramataga atumia akũrũ kũrĩa mwena wa Thagana Kĩrĩnyaga maraiga thĩna mũnene ũrĩa magũmagĩra nĩ wa mĩrimũ. Oho nĩ morĩtie thirikari kũmarũmbũiya harĩ marĩhi motungata wa ũrigitani kũhetũkĩra kũrĩ mũbango wa gĩthirikari wa SHA. Ona tuona twĩ hao macoco maya maitũ matigiuga atĩ matingĩaga mathĩna mena thĩna ta wa mĩrimũ, thĩna hĩ wa kwaga kĩndũ gĩa kũmaheno cio ti thĩna mũnene tondũ akristiano aitũ andũ aitũ ona mũingĩ a wendi mwega nĩ mokaga gũtũrehera kanyamũ. Ona cukuru toyũ woka kũmacerera mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mamarehera o kanyamũ kangĩ matindĩka ta kiumia kĩmwe ciumia 2 ũguo. Na kwoguo andũ a wendi mwega nĩ tũkũmoria orona inyuĩ kũrĩa mũgĩkorwo mũrĩ mũke mũtũikĩrĩrie tũke tũnyitane na ithuĩ nĩ ũndũ wa gũtungatĩra cũcũ aya aitũ. Thĩna ũrĩa ũngĩ tũngiuga tũrĩ naguo nĩ thĩna wa tuge wa mĩrimũ, ona gũtuĩka atĩ mũrimũ ti mĩingĩ mũno na ũhoro wa ndawa. Kwoguo na tũngĩona mũndũ gũtũteithĩrĩria kuonaga kanyamũ ga kũgũra ndawa ona kũrĩa SHA tũtingĩkĩregana, no tuge nĩ wega na no tũcokie ngatho. Maraheanire ndũmĩrĩrio thutha wa gũcererwo nĩ thukuru wa Multiple Academy na gũtugwo na iheo cia gũkũngũĩra thigũkũ ya Mashujaa. Esther Mugure niwe mũrutani mũnene thukuru-inĩ ũcio. Mũrutani mũnene wa cukuru wa Multiple Academy Kagio. Nĩ ithuĩ tũkire mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa mũciĩ ũyũ wa akũrũ wa St Mary nĩgetha tũmarore wĩta mũthenya wa Mashujaa, tũkĩma celebrate meta shujaa aitũ a hau gabere, twamarehera indo cia kũrĩa na cia gwĩteithia nacio iria mabataraga nĩgetha tũthiĩ na mbere na kuonia ciana citũ atĩ nĩ wega kũroraga aciari hĩndĩ ĩrĩa makũra handũ ha kũmatiganĩria. Kwoguo nĩ tũraigua tũkenete tũkanyitanĩra nao, nĩ matũkenerera na nĩ moya kĩrĩa tũkũmareheire na nĩ makena. Kũrehe ciana citũ cia Multiple thĩinĩ wa program teno nĩguo kũmateithia gũkorwo marĩ responsible, kũmenya ũhoro wa kũmenyerera aciari ao ona hĩndĩ ĩrĩa magakũra matuĩke andũ agima makorwo mena mawĩra nĩ makaririkanaga angĩkorwo nĩ monirio gũcerera acũcũ matarĩ andũ ao nĩ makamenyerera aciari arĩa magakorwo marĩ ao matakũmatiganĩria ta ũrĩa aingĩ aitũ matiganagĩria aciari ao hĩndĩ ĩrĩa mathomithio marerwo magĩa mawĩra makariganĩrwo nĩ gũcoka na mũciĩ na aciari magagĩtigwo makĩgirĩka. Maabitha rũhonge rwa athani kũrĩa mwena wa Kajiado Kabine nĩ manĩrĩire mũngũrũrio wa kũhĩtana na njohi cia ndũgũgio matũũra-inĩ nĩ thĩna ũrĩa kamishina wa gĩcigo kĩu James Tari oigĩte wĩhĩrĩirie kumagia mataũni-inĩ kũrĩa mwena wa Gĩtengera nginyagia icagi-inĩ. Onayo thirikari ya Kajiado ĩroiga irabu iria irakĩrũka watho thũgũrĩ-inĩ ya njohi nĩ igũtunyũkithio marũa ta ũrĩa tũramenyithio nĩ Wacuka wa Kĩarie. Ũnyui wa njohi gatagatĩ-inĩ ka mbeũ njĩthĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kajiado ya irathĩro ũkoretwo wĩhĩrĩirie na njĩra nene na kũrĩa aingĩ makoretwo marikĩte mũtondo-inĩ wa njohi itakinyanĩirie ikĩro ta ũrĩa Bruce Likama mũtabarĩri wa mĩhang'o thirikari-inĩ ya Kajiado aratarĩria. Kama tuta act kama serikali kwa mambo ya pombe hapa Kitengela na Kajiado East kwa jumla, tumekuwa na matatizo kabisa ya pombe hapa na tumeamua mambo ya pombe tutamaliza pombe
haramu hapa Kitengela na Kajiado East kwa ujumla, ili tuweze kusafisha mambo ambayo pombe imeenda mpaka vijijini. MCA wa wodi ya Olosilkon Shorinke Marush Kisemei akiaria ari tauni-ini ya Kitengela athingatite maobitha thirikari ya kaunti o hamwe na aria thirikari nene kuonania ciiko hari bara ya kung'ethanira na njohi ici. Naomba tu isikuwe ni mambo ya kuongea kwa mabaraza. Watu wanakufa na pombe, vijana wetu wanakufa. Tunataka kuona vitendo kwa nyinyi, kwa sababu watoto wetu wanaumia, vijana wetu wanaumia, na watu wakisema watu wanaumia, siasa nyingine inaletwa ya pesa kidogo. Naomba tu kusema msimamie mambo ya pombe, kwa sababu inamaliza watoto wetu, inamaliza vijana wetu na watu wetu, ili tupate viongozi kesho na mashujaa wa nchi yetu ya Kenya. Ona gukiri oro uguo, kamishona wa Kajiado James Tari augite ni mehotorete kuhukia njohi ici na aria mekunyitikana na mahitia ma thuguri yacio makorwo magitacukirio makinya ma kiwatho. Kama unafanya biashara ya pombe na uwezi kutii sheria ya pombe, tafuta kazi ile ya faida. Because hata ukienda kwa kile tutakutana na wewe koti yako, wengine hapa na notice hapa kotola, atinakaa miaka 5 iko kotola. Iko kotola na bila kwambia tafuta kazi ile ya kufanya. Ama unauzia watu pombe, hiyo ni makosa. Hiyo ni kuvunja sheria. So I want to put you on notice. Ngiribotera Inoro FM kuma Kajiado ya irathiro ngetwo Wacuka wa Kiari. Mohoro maya hamwe na mangĩ maingĩ na njĩra gũitherana wega mamũkĩre bona ciarĩkia kwĩhanda thaa 3 rũcinĩ rũrũ. Ũyũ nĩ mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana, njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Inoro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tuma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Magetha marĩ maingĩ, mũrĩmi athiaga thoko akenete. Mbegũ cia mbembe cia Duma 43 kuma Sidco ikũheaga magetha maingĩ, ũgatara faida makĩria, na kwa makĩria ma mĩaka 85 tũkoretwo tũgĩteithia arĩmi a mbembe. Sidco, the home of bumper harvests. Mbegũ cia mbembe cia Haraka WH101 kuma kambuni ya Western Seed Company ikũraga gatagati-inĩ ga thikũ 90 nginya 120. Nĩ njega cia mĩtungo na kũhĩhia, nĩ irio ũritũ mwega ũrĩhotithagia mũrĩmi gũtara faida rĩrĩa arendia na kiro. Inoro FM tunyitanire na Jipange na Viusasa niturakũrehera mũgithi mũnene wa Inoro FM na Jipange na Viusasa. Haha nĩ gũcemania na gũtũngana na kĩmanjĩka kĩa mbeca baribari kuma ciringi 50,000, ciringi 500,000 na kĩmanjĩka kĩrĩa kĩnene gĩa ciringi milioni 2. Mũgithi ũkahũrwo cabi kuma mũthenya wa Jumatano ya tarĩki 22 nginyagia Jumamothi ya tarĩki 25 mweri ũyũ. Tarĩki 22 tukambĩrĩria Ũthaya, tũthiĩ Kĩrĩa-inĩ, Irima, Kĩirathe, Rwathia, Kangĩma, Gakĩra, Kanyenya-inĩ, Kĩrurĩ, Gĩthambo, Kahatia, Gatũya, Kagaa, Gacoco, Karega, Marumĩ, tũrĩkĩrĩrie Kagũndũ-inĩ. Narĩo tarĩki 23 tukambĩrĩria Maragwa, tũthiĩ Kaharatĩ, Kĩrere, Kĩgumo, Rwathia, Kangĩma, Gakĩra, Kangarĩ, Makomboki, Ndaka-inĩ, Gatũra, Como, Rwegetha, Kĩrwara, tũrĩkĩrĩrie Gatunyu. Naguo tarĩki 24 tukambĩrĩria Gĩthũrai, tũthiĩ Ruiru, Kĩmũnyũ, Gatũndũ taũni, Kamwangi, Mang'u taũni, Gatũkũyũ, Thĩka taũni, Wĩteithie, Juja, Kenyatta Road, Kimbo, tũrĩkĩrĩrie Kahawa Wendani. Narĩo tarĩki 25 tukambĩrĩria Limuru, tũthiĩ Kwambĩra, Nyambarĩ, Kĩmende, Kaguĩ, Gĩthũngũri, Ikinũ, Ting'ang'a, Ndumberi, tũrĩkĩrĩrie Kiambu taũni. Nĩ ũgacanjamũrwo na nyĩmbo mwaki nĩ Tony Young na Joyce wa Mama. Ningĩ nĩ ũgacemania na memereki Inoro FM Jeff Kuria, Joy wa Macharia, Karũimbo Mũkũrinũ, Mwarimũ Mũcwe, Jonato Gĩkonyore na Kĩmiti wa Gĩtaũ. Nĩ ũkeyumĩria mwago-inĩ ũyũ wa Jipange na Viusasa.
nä thaa igä hä tå kä tie ndagä 11 tu reke twambe tå rore ciägiä mabati na kenyo kabia tå rore ciägiä Western Seed Company tå menye å rä a tå ngä hota gå korwo tå kä rä ma å rä mi wä na umithio na mbembe njega må thikä rä ria no nyende kwamba gå twara ĩmwe kwa ĩmwe nginya kå rä a kå rä andå megwä two Heritage Mabati. Heritage Mabati makoretwo magikuhe mweke wa gukorwo ugiaka na ni gwaka nyumba ugaikara wega na to guikara wega ni ugaka nyumba no ugaikara wega uria ungienda wakinya ni hindi ya kumegita ukamegita wega. Ni menyete ciegie box profile, corrugated profile, brick tile, Roman tile, Euro tile, Z tile. Maroka na mafati maroka na rangi ngorani glossy na matte finish na toguo tune gauge 28 ginya 30 muthikiriria na nitukoragwo na Deca roofing tiles light na tukoragwo na kindu gigwitwo gauge kana tukoragwo na turathi cia kuratha nyumba yaku na tugakorwo na meshumari oro ndumwe na ngata. Tukuhega mweke wa kuriha kahora ginya meri 6 tukurihagira mafati maya free of charge mathaa 72 na ningĩ toguo tu ũngĩcera kĩganda-inĩ gitũ kũrĩa Rũirũ gwa Kairũ exit 13 mũthikĩrĩria tũkũrehagĩra mabati o mũthenya ũcio. Tathikĩrĩria ũngĩenda mathogora mega ma indo cia kũgita nyũmba aria na ithuĩ twĩtagwo Heritage Mabati 0746 667-456 ningina uthi kwa www.heritagemabati.com. Nina niĩ nyingĩre mũgũnda rũcinĩ. Good morning mũrĩmi, tiga gwĩtĩkĩra rĩu atĩ ũtuĩke we ũrahanda mbembe ĩrĩa ĩtegũkũhe baita rĩu rĩrĩa gũtarĩ na mbura nene. Nĩ wega tũgũtware kũrĩa kwa Western Seed Company arĩa mekĩte ũthuthuria na magathondeka mbembe ya haraka WH0 kana 101 nĩ haraka WH101. Ĩno nĩ ĩkoragwo ĩkĩhandwo kũndũ kũrĩa gũtarĩ kũndũ kũ igũrũ mũno ona kũrĩa gwĩ gatagati-inĩ na nĩ kũraga thĩinĩ wa thikũ 90 nginya thikũ 120. Koguo nĩ ũkũmĩgetha kana ũmĩtware thoko. Koguo na rĩrĩa kwĩna mbura nyinyi nĩ ũkũhota gũkorwo nĩ wakũria mbembe. Ĩkũyaga gatagati ka ngũnia 22 nginya 26 harĩ ĩka rĩrĩa gwatuĩka atĩ nĩ warĩma na ũrĩmi ũrĩa ũkinyanĩirie ikĩro. Nĩ njega mũno rĩrĩa gũtarĩ na mbura nene na nĩ kũraga gatagati ga gũtuĩka atĩ nĩ mĩeri 2 na mĩeri 2 na nuthu ũgatuĩka atĩ rĩu we mbura ĩyo yakorwo yaura rĩu ũgangĩkũrĩkia ĩgakorwo rĩu nĩ yakũhe magetha. Nĩ wega tũkwĩra atĩ nĩ ĩtiragia mĩrimũ MSV, GLS oro ndũmwe na mbaa oro ĩgĩmaine ng'aragu oro wa gũtuĩka atĩ na low oxygen nĩ ĩkoragwo ĩkĩhota gwĩtiria wega. Nĩ ĩkoragwo ĩgĩtuĩka atĩ iyo nĩ ĩkoragwo ĩna cama koguo nĩ thaka mũno nĩ tondũ wa kũhehia ona kana kũmĩruga mũtungo. Nĩ wega tũkwĩre atĩ rĩrĩa we ũramĩrĩa kana ũramĩendia nĩ ĩkoragwo ĩna baita nene mũno nĩ tondũ ta rĩu we mwendia wa mbembe we ũkoragwo ũgĩkĩra maindi tomo we wendagia mĩtungo. Haraka WH101 nĩyo mbembe ĩrĩa ũbataire gũkorwo ũkĩhanda. Tũgĩcoka nĩ tũgũka tũthiĩ kwa haraka WH301 nĩgetha nayo tũmenye ĩrahandwo nĩa na nĩ mbembe mbegũ kuma kwa Western Seed Company, bringing technology to the farmer. Hatiri undu ungi muthikiriria ndagika ici twina professor no agiukaga weroria cia Heritage Mabati twina box profile, corrugated profile, brick tile, Roman tile, Euro tile, Z tile maya maroka na marangi ngũrani ni kuri blue ni kuri orange kĩrĩa ũngĩenda muthikiriria. Gauge ni 28 ginya 30 ni tukoragwo na Deca roofing tiles ni tukoragwo na turathi iria hũthũ cia gũkorwo ikĩratha nyũmba yaku na ningĩ tukoragwo na mĩcumarĩ oro ndũmwe na ngata. Twina mubango wa kuriha kahora ginya meri 6 ni tukuheaga free delivery mathaa 72 na toguo tu ningi muthikiriria wacera kiganda-inĩ gitu hare hegwitwo Rũirũ gwa Kairũ ukainuka na mabati muthenya oro ucio. Ririkana tukuheaga mathogora mega muthikiriria oya namba ĩno 0746667456 ningi no thi kwa www.heritagemabati.com. Reke tuthie rĩu kwĩ mũrutani nĩgetha atwĩre ũrĩa bũrũri gũikaire na kwa Mũrang'a gũikaire atĩ na ndamucũthire ndona ekĩrĩte oguo njirũ ũguo nĩ kuga arĩ thĩinĩ wa morning session ya Raila Odinga. Karibu sana professor. Asante sana, nĩ ngatho nyingĩ mũno Jeff. Yes. Nĩũndũ wa kũnjĩta studio na tũgĩcire. Ndwamenya ũmũthĩ nĩyo thikũ ya mũgwanja. Mũthĩ nĩguo mũthenya wa mũico. Twathiĩ thikũ mũgwanja tũmũni. Ona federa nĩkĩo nĩ ecikire nusu mũringoti. Nĩ ũndũ ũcio tukoretwo na kahinda kauga kũririkana mũthuri ũcio. Na tondũ ikiragwo yarĩ iria yakua. Nĩ tũtikĩrwo tũngĩkiuga tondũ
Raila akoretwo ari public person na tumudiscussaga openly na akewe mwene ndaranyitaga maundu tondu the fact ati ni murarwite nake muthenya ucio ungi ndagira gwitira cai angiona ari hota gwitira cai hari muthuri gwicia ni andu anini muno atongoria aria mari bururi uyu na mundu wiga tuhandu kana wana korwa gika kaundu kegi bururi uyu atari anywa cai kwa Raila mucii he was that open ni nyitwe gwake kintu maita meri kana matatu tuni agwita munywe cai kiroko na mundu uyu mutumia wake agikorwo kuri mundu obirwo mundu Raila ni obirwo Aida tondu Aida ni mutumia wa muteti yes to kwira welcome ginya ni akohega ginya topic iria mukwaria na ndagukwira no ekumirehe na njira iriku tondu agikwa ndekurikitie guthambia tuthani na no aingira na ndakwenda uigue ati ndunanyitwo geni agakurehera gacai agacoka agagwitira mundu no ngimukarigania na agacoka akamuria atiriri we professor mwathomete no uyu riu no igua ni mwagia uhoro wa kwaria cia mwathomete muira murikitie agakorwo oka riu kapu yo irari as a family marari ado very very special na Raila hindi ari na topic kindu ki ena fatana kio hindi yo mundu ria wothe husikanite nakio kana mundu muru kana ni mwega ndamakaga uri areka niguo wa fata riu ta hindi twethaga constitution to niguririkana niguo ni ndari CEO wa Kibaki wa constitution ni arwarire agithi Nairobi hospital na gituika mundu wa guikara hau no ni arenda constitution kumenya on a day to day basis no amenya ni darokaga thibitari kiroko kumubrief ti kumuona uria hana tondu I am orders the more brief strategy arenda kumenya umuthi tureka atia na strategy raja strategy ni iriku agacoka kwira ni ndiraririe na ngani ona thibitari no araria na andu ni ndiraririe na ngani na ngania ndenda muikare thi murore hana uguo akiri mundu arari mundu special personally dinatuika surprised atuika vetted like the medwere airuira which is reserved for the presidents oguo turari horo by 2025 officially twina president ya 5 but an officially twina 6 by virtue of vetting oguo twina aya aguthurwa na aria na wa muingi gwetagwo people's president very good karibu sana no hari ndu turaragia nawe na twambiririe kwaria nawe on Friday tukiurania atiriri twatigwo ha politically kana uteti witu wa bururi wa Kenya ri watigwo hana twaragia nawe tukauga president Uhuru former president Uhuru Kenyatta nionire akiugiririo ni andu kugiririo unifying factor thini wa politics ironekana ta yathie hihi politically twatigwo ha professor eka tuge bururi no wahiguka na njira imwe tondu Raila ugaga atiriri na he is famous for that ati mti mkuu kianguka wana wa ndege huyuba ndio ni mtu munene wagwa na rucio rutihana ira na rukurega kuhana ira tondu Raila ari na a grip ikunyi andu na tariu tondu turagicoraga uhoro wa 2027 ukoiga atiriri hari united opposition na hari no thirikari broad based the determinant uria gukoimira ari Raila ono gikigeria ku avoid noigaga mwena uria Raila akagwa noiga ni haha andu magathikiriria nikio rigu andu makiuga riu thitare ni Gen Z no ni wamenya at the bottom of your heart tondu mundu ucio ari na energy itari na andu aingi energy yake ya siasa networking yake was at a different level no shaba wake tondu tondu ni orota so ni undu ucio riu ndariho na Uhuru ndariho no korwo ho no ndungi tondu riu agikorwo wi coach urari muhuri wa mubira na ndungitonya kiharo ndungi determine
outcome ya nguru icio no utarire andu uguo no nginya ukorwo na mundu ukahura ki mubira uguo huru ndariho no atuteithiririe kubanga no tiwe mwene ari muthaki riu tugahitigwo na mundu gwitwo Ruto Kalonzo Matha andu mari horo wa Matiang'i is still a novice no mundu munini is a greenhorn yagitikania support ni aria nao maonetu no wega gutire kindu gitangika ati no ni uramenya ndego ria wareherwo ruini ni tigariti maita maya ithungo mathuko kamere ni uramenya no rugithiaga gugatuika nduri na wiki hau niho kugera no ru andu aria mahite piu uringana na nini atatu aria mari ho ugutua gutara William Kalonzo na Matha acio ni wahiu na tondu othe gutiri mundu tasavite thirikari for a long time gutiro tari ku 1992 in whichever capacity mundu ta Kalonzo ari ku ucio ni senior most tondu by 1985 he's already a minister 85 na no igwa riokuo riu na njira nguhe kwehera kwa Raila riu ni githikiarirwo upia gucie mundu uria hihi wa safa immediately ni William tondu githiki yake ni kirito hanini no ti undu wa 2027 ona riu tondu riu atangota kunyita andu a ODM ona thirikari yake no ikorwo icike tondu turaria ta thomi tondu turona araragia maundu mothe na agakorwo akionania ndugu yake na Raila unyitaniri no ria kunyitirira ODM ni undu wa hau tutigukiaria tondu gikona mundu ekira kabuti na ngobio tuku cia thi gwetha uki guthu na tondu nuona mundu ri banga no riu kahinda-ini gaka umenye gukira kwa Raila kuma opposition guka kwa William niguo ahotire kuruta Gachagua uguo mundu wa impeachire Gachagua kana gwacire ya guithirie ratiri ni ya ODM gwacire gicoka yehere no ratiria William no egwe tondu UDA already ne divided ito na ndwa muri na Gachagua so munoci wake Kenya Kwanza already ne divided ucoke wongerera on top of that riu horo wa andu a ODM na magithama NFAS umenye mundu gwiturayo ne ahota gwita Sifuna ageta Babu Owino ageta mundu gwitwo James Orengo akamera like hey gitio as a person riu muthe ndariho na William ndera capacity ya kumeta riu no ne gwikigeria uria kuhota gwika no riu wathikiria miario ria yari Githumo ni gatagate ga Githuri na guthaitha tondu guthaitha ndarathaitha wiga ODM igakorwo thirikari-ini kana ithondeke thirikari noguo already we munene wa UDA na nuragia gwaka nyumba cia andu aria angi riu hau ni iyo itagwo na Githungu overreach na riu overreach yo ni kurehe thina kondu handu ha kucokaniriria ODM ni kumika atia kwahura nikio kuigua Sifuna agioka akiaria na Githuri no kaigua ndothe ni maramucia so hari bara ye hau no bara yo ti ya rucio ni omuthi tutwabe tutige 2027 tondu igithia ithiuguo thiete oguo ri no iguo nginya horo wa impeachment ona ko ndigituika reality ikwambiria guchallenge kana bunge bills karega gwikatia guhituka ni wetagwo hanging government ugu hari na threat yo it currently trill because we are still mourning no thutha wa kahinda katari coho twariki horo wa Raila toruta ngui ici njiro riu maundu ni megucenjia riu ngona hau ucio ni undu umwe immediate but in the long run kana broad based government ne kurugama is a big issue hari kaundu karagwetirwo hau mucamani-ini ucio kana mathiko-ini macio ni the president aroiga ni maritie na Uhuru na ni uria me kurehe broad based government and so on urashona turathire Kitui ira Kalonzo danoka hari na gathina kaundu kau kariri andu a maruga
uhoro riciria riri ria kurehe andu hamwe it is not tita riri ria gwita andu mwarie mukorwo mwe hamwe acha ni hunting na hunting ni haga thina tondu kuri mundu kurega kutuika hunted nikio Kalonzo gwiciria tana giuka kuria Kitui na no menya kuma haria maundu macio marari na hake mucie in an African sense is a walking distance ini handu githii na maguru no ndanona hari bata gwikatia wa gwikinyia no horo cio ni telling about haria turorete thiori igiri mbere araregire guka nigetha ndagatuike ni aguritwo but in essence to ngwikwira ni ati ona ndangenda gukuhiriria handu hariko hau tondu ni mundu murakaru otamatha ariaki tondu nio maratuire na Raila Kalonzo marugamite na Raila maita meri matha makarugama na Raila rita rimwe andu acio eri ni andu ari mari hakuhi muno na Raila na nginya kamweke gakwaria Kalonzo aretirwo thutha munene muno Nyayo stadium ndari kuo guku ni undu wa magathiti no yakuranegenirwo matha tiga kugwetwo ni Kalonzo akiria kugidari hadi andu arokagira uguo kiuria kia nyokavi uhoro wa scramble for Raila the battle for the soul of Raila para ya kiruru kiu iyo riu neo ya igwite iguru maundu maya mothe urona nginya kuheo ngerenwa mathiko ma state macio mothe ndege kuheanwo uhoro wa ndege gucenjio ritwa igatiga tuika ya republic tuika ya Raila Raila 001 handu ha KQ 001 meyaru akinya privileges this is your very icio cino etagwo the battle for the soul riu ni kurwira kiruru kia mundu riku mundu ucio wathie na ndiroragia kiuria korwo ni January etugeru korwo ni January 2024 maundu maya mothe turonire korwo ahurukire January 2024 ni magirari kuo maundu maya mothe magirari kuo tondu James Orengo ni araririe miario yake rari miega muno kurumirira tondu aragio horo wa ithe wa Raila nu uria maundu maya marathire maronanirie Raila ta achievete muno gukira ithe which is not true ucio tiuma ithe niwe tuhete bururi uriku tondu niwiragwo hindi iria Kenyatta arekereirio Jomo Kenyatta kuria Kapenguria athungu tondu marakarite muno tondu Odinga no waturaga hau gaga Uhuru na Kenyatta no freedom without Kenyatta hatuire hau eri wa Kenyatta waku uguo Kenyatta was released to Jaramogi na nginya gatundu na maundu macio mothe makumuhariria ni Odinga na mundu gwitwo Boya maundu nginya uria wacoka kano ya ikara no uria mafiasa cia bangirwo ni andu ariku ni acoka arugamirira opposition itu tondu hindi andu othe makiririo mundu watigirwo akiaria as an opposition leader nginya hindi ya Moi throughout ni Jaramogi yet Moi doni hari bata wa contribute to Jaramogi's funeral ugu hindi ria Orengo moririe uteithio mahirwo ndege imwe makimirega nona ugu in other words ucio ndathikirwo ni state ukimenyaga ati nginya democracy no twina tondu wambiririe Ford na nginya 1982 ni mambiririe kiama na Nyona na mwisho-ini nginya oka Ford Kenya yake niwe warera andu aingi muno Kiraitwa Imanyara andu aingi muno amarerete agacoka akarera muriu tondu no tureheire muriu in the politics so na njira nguhi ni ukuona the scramble niwe raplayire role tondu korwo darari broad based government gutigira hanekire uhoro riku uyu na reason ya kuheo ngerenwa icio na gutugirio guturamutugereirie na we ni arutite wira wake twari horo wa ma ya arutite wira wake no gutugirio ku ni njire emwe ya ku inherit kingdom yake
Alright. Nitogukanitoro kwanja nitenda turanie uhoro wa mundu gwitora Raila Amolo Odinga. Thini wa bũrũri wa Kenya twagweta mutongoria wa mũng'ethanĩro. Yes. Mundu wothe mece turatuga Amos wako ni tuoi niwe ki. Tugithoma ri nginya kigeranio ni woi na no tukorio. Ona yangi moka ithu tuonaga ta kwagirwo guikara ritwa ririo ririku. Tari ari official. Raila Odinga ni arari na utongoria urari na urumiriri gutari woneka mundu ati twerwo ni ruguru auga twathimure tugathimura ndigwicia mutongoria ungi thini wa bũrũri wa Kenya uri wagĩa no rumiriri wa ihinda iraya kiama gĩake kia ODM ikoretwo kuo miaka 20 gigetiria iria ingĩ igoka nene murutuko nginya miungano ikaunika tareke turore ni hari mundu ungi hihi ugutuma utongoria wa Kenya ugie murio tondu reke ngwire Raila ri ni aratumite nginya muna mũng'ethanĩro ona ingira thirikari-inĩ ri no aguthukaga mwena ũyũ agathitura ni gukugia na murio ka he mundu ngiota kuingira kiratu kia Raila gutuike Kenya ri uteti witu mutongoria mũng'ethanĩro ni kuhota gutitimura thirikari na njira Raila arahotaga gutitimura nayo. Very good. Tugicokereria twina Professor Kagwanja, Peter Kagwanja murutani tukirora tu maundu megie uria uteti uguikara kiuria kiega kana he mundu ungihota gukorwa akihoria ithenya riu ria Raila Odinga. Rimwe maundu mahina hini magumagira mundu ni arwarire ihinda ria kuriha nyumba ni rikinyire ni utwarirwo thibitari na maundu mana ihenya angikorwo wandikitwo wira ni thirikari tega gutugwa kwa muri turenda gugubanga uria ungiona mbeca cia gutangikira ibataro ria kuria hina hi kugerera MyMobi ni utungata mwero waruti wira a thirikari wa kwigwatira ngombo ya hina thimũ-inĩ yaku ya guoko na ruona mituki gutiri maratathi referral payslip urafatara niguo heo ngombo kiro gufatara na thimũ yaku tu ni uraheo ngombo ya hina nginyagia ciringi 20,000 iria ikurengwo mucara-inĩ waku wa mweri urumiriri angikorwo thiini wa system ndugathinike ringi wetereire orira mweri ugathira bata ni ukorwo muruti wira wa thirikari MyMobi na kusort kwiyandikithia niguo heo ngombo ya hina MyMobi civil servant emergency loan urafatara kuhinya *531# no kwiyandikithia na rungu rwa ndagika ĩmwe tu ugwetio ritwa riaku payroll number kana namba yaku ya wĩra-inĩ kana yaku ya gĩbandĩ na hatirĩ rũtanganja mũthikĩrĩria maũndũ nĩ megũkorwo makĩagĩra marĩhi ma ngombo yaku nĩ mahũthie irarengwo kuma mũcara-inĩ wa mweri ũrĩa ũrũmĩrĩire MyMobi amũkĩra mbeca cia naihenya hinya *531# o rĩu tukusort MyMobi nĩ njĩra hũthũ ya kwamũkĩra ngombo na nĩ ĩraiga thiri ciaku MyMobi quick cash bila drama uko sorted hinya *531# thaa ithatũ itigĩtie ndagĩka 28 mathaa uramenyithio ni Inoro FM thie na mbere kwa mukiro memerekia witu mukinyaniru muthenya wi wothe mathaa 24 uri guku bururi-ini na nja wa bururi. Inoro FM ni ceceni hakuhi nawe, ceceni hakuhi nawe. Inoro ni stesheni yakwa ya maisha. Inoro no irashina muhu. twacokereria muthikiriria tukwenda guthie kura kwa Western Seed Company turore horo wigie WH turaingira kwa WH301 hindu ingi ni tuthire kuria kwa WH101 riu twathie haraka WH301 kwanyu ni kuria cianda-ini na gatagati-ini gutari na irima nyingi riu uhoro wa mbegu iria njega igutuma ugie na urimi wina magetha na maciaro maingi no gatuika ati mbembe iria irendio niri na cama ni mbembe gwitiria mathina tathikiriria mbembe ya haraka WH301 kuma Western Seed Company kuria tukwiraga bringing technology to the farmer. Riu wewe na kanya ga guthie umigure mbegu gatagati kayo nduria nduka-ini iria ikoragwo hakuhi na kwanyu cia urimi ikoragwo igikura thiini wa thiku 90 nginya 120 ni guthie thoko ni ikoragwo ikuhe gunia 25 nginya 30 hari eka hĩndĩ warima na urimi uria ubataranitie no uria urorete tiri waku na rĩera rĩikaire ni njega muno thiini wa matura maria ukoragwo na mbura nguhi ni tondu mieri 2 nginya mieri 2 na nuthu mbura ngiura ni hotaga kuguthuka nayo igatuika ni yakorwo ikigia na gukua tuciana ni wega tukwira ati ni itiragia muno ra turari horo wigimene na MSV GLS NLB no horo wigimaine bangaragu oro ndumwe na wagi wa nitrogen ni koragwo ikiri na thanda nene muno na ni koragwo ithaka muno ni ri cama ni tondu wa riria turatuika ati turarora horo wa faita murimi tiga
kuhanda mbembe tarakwe baita tiga kuhanda mbembe raciara rubebe-inĩ rumwe karutaga thanda igĩrĩ aca ĩno ihũragia na nĩ njega mũno no ũmĩendie nginya na gorogoro nĩ tondũ ũrĩa ĩkĩhana ta imagine we mũrĩmi wagĩthiĩ nduka-inĩ kũgũra mbegũ nĩkĩ ndũthiĩ ũgũre cia Western Seed Company tauga kwĩna haraka WH101 na haraka WH301 nĩ ũkũciona nduka ya ũrĩmi yaku na kwanyu Western Seed Company bringing technology to the farmer. Mũrĩmi nĩ igua wega nake mũrĩmi nĩ endaga gũikara kanyũmba kega ekwenda gwakana box profile, corrugated profile, brick tile, Roman tile, Euro tile, Z tile. Ici ciothe iroka na marangi ngũrani mũthikĩrĩria geji 28 nginya 30. Na tukoragwo na Deca roofing tiles, na tukoragwo na geji iria kana tumĩciĩtaga turathi iria hũthũ nĩ tondũ wa gũkorwo kĩratha nyũmba yaku. Ũngĩenda mĩcumarĩ ya kũgita nyũmba, ũngĩenda ngata cia gũtega maĩ, ici ciothe iroma kwa Heritage Mabati. Nĩtũkuoyaga mweke wa lipa mdogo wa kahinda ka mĩeri 6 tũgakũrehera mabati maya ũtekũrĩhia oro na ndururu mathaa 72 na ũngĩcera Ruiru gwa Kairu harĩa exit 13 nĩtũgũkorwo tũgĩkũnengereria mabati macio mũthenya oro ũcio. Mathogora mega ma mabati kuma kũrĩa Heritage mũthikĩrĩria ũhoro makĩria 0746 456 ningĩ no ũthi kwa www.heritagemabati.com. mũthikĩrĩria reke tũrute wĩra ũrĩa wagĩrĩire no gite nyũmba yaku ũrĩa kwagĩrĩire wĩikaire wega. Nĩtwacokereria arĩ thaa 3 ĩtigarĩtie ndagĩka 24. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra ũmemerekia witũ mũkinyanĩru mũthenya wĩ wothe mathaa 24 ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Inoro FM nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Ceceni hakuhĩ nawe. Inoro nĩ stesheni yakwa ya maisha. Inoro no irashina Mungu. Inoro. Karibu sana Profesa Peter Kagwanja, turaria ohoro wĩgiĩ Raila Odinga. Raila Odinga o handũ hothe athiĩ nĩ arakoragwo agĩcanjamũra mũingĩ, either nĩ mũbira, either nĩ kitendawili, either nĩ story, na nĩ ararĩ na ũrũgamĩrĩri kana arĩ na ũrũmĩrĩri mũnene mũno. Na ndĩraroraga history ya andũ arĩa manakua kũrĩa kwao kuma baba wao ukamboya ũrĩa wĩrĩgĩte gũkua kũu nĩ mũndũ wĩtagwo Kajwang. Kajwang ũrĩa wa mapambano andũ nĩ meyumĩrĩ na njĩra nene mũno, no politically nĩ tũgakinya harĩa mũthuri ũcio arakinyĩte atĩ handũ hothe athiĩ na ndaramakaga. Power ya mũthuri ũcio ĩrarĩ special tondũ nĩ ndorete mũno hana ta mũthomi ũhoro wa Tom Mboya, mũndũ ũrĩa gwĩciria warĩ organized kiwango kĩu kĩa Raila ni Tom Mboya. No Tom Mboya marĩ na kĩndũ mahanaine na Raila tondũ constituency yake yarĩ urban, arĩ Kamũkũnji na Raila ararĩra Ng'ata na erĩ nĩ marĩ na international support na marĩ na constituency roko. No Raila nĩ arakinyire kiwango kĩngĩ tondũ constituency yake ĩrarĩ ya Nyanza ĩrĩa nene, agacoka koima kũu akagĩa na fanatical support mwena wa coast. Na mũico-inĩ hĩndĩ ĩrĩa andũ a Eastern Kenya wa Eastern Ikamba maiguire nĩ matuĩka betrayed nĩ andũ a Kibaki na magĩtuĩka fanatical supporters. Ũguo the whole of Lower Eastern ĩrarĩ ya Raila. No nĩkĩ kĩratũmaga Raila agĩe na ushawishi wa mũthemba ũcio mbere nginya mũndũ ũrĩa mũmenete bũrũri ũngĩrathũkire kana kũgĩa na ũhoro wa wathani wa Koigi Oterũ, andũ maroragia kaĩ Raila arĩkũ angĩacendũkire here bũrũri kaũndũ gathũke, andũ ũkaigua makĩũria agacoka rĩ, nginya arĩa matamũikagĩria kura, arĩa maikagia kura tondũ nĩ matirenda ahotane. Ũguo ararĩ na ũhoro ũcio wa gũtuĩka atĩ ithenya rĩake nĩ aretwĩtĩrĩire wega na akahota kũrĩrangĩra. Gwĩciria nĩ ũkorĩtie handũ kũiga ũhoro wa communication, ũhoro wa kũheana ũhoro, na nĩho ta rĩu ũngĩraroria speech ya mũnene wa bũrũri tikũmũ-criticize tũramũ-criticize, harĩ andũ ndĩroigire atĩrĩrĩ nĩ tũkwendwo tũkamenyaga tone yaku ĩringanaga na ũrĩa kũhana. Tondũ ta rĩu hĩndĩ ĩno kũrarĩ na mathiko andũ kwanĩrĩra ta speech ciaheanagwo nĩ Martin Luther kũrĩa igũrũ,
nduri mundu na mobilize odi ndu nimekete atia ni mobil me haha yes na wina microphone gutiri mundu te gukinyira ni horo riku warie kahora you know you karia kahora nigetha andu maigwe horo riku Dikini kirathi 101 ya communication. Yes. To nduru andu othe me haha. Ndurama mobilize. Yes. Nduri kiro retha. Acha. Nigucia nao. Rugo gakinya hau ukahana ta wikarire njungwa. Wari nao kaho. Yes. Kahora. No rugo thikiria speeches ira thomagwo. Ni ta mundu ekirima iguru. Akianira andu mari kuria weru. Yes. Riu Tagataga indira ya mwana. John Mufatithani. All right, prof. No, it is true. Tu ciaga rezo ndu buru turaka. Yes. Na kuri mundu rathikiriria na ni gutariri horo riku. Raila ri. Ni aramenyaga. When guthekia andu. Yes. Na ya mithe kumu yake ni rathiaga kiranjano. To ni kwari horo wa ginya mundu na mutumia na ndamake na ndekuga kaundu kamwe hari ndia ugukurutia mutwe njuiri cia mutwe cietagwo atia igathi uguo harukite akinya handu kugeria kuga hau ni ndariganirwo no no amenya tikuriganirwo ariganirwo atutwara kiharo-ini na kuaga tutwara na mubira tugakinya kuri gakinya mwisho ahatua gukuinira gukuona nginya mathiko-ini make kuri nyimbo ituikite iconic taruru wa kira Harry Belafonte ukaigua ureinaga na toru ni ari nyimbo nyingi akoretwo akina ni ari haga andu ta Kamau Araira akamarehe makaina riu uguo ni arahuthagira mbinu nyingi muno cia kuguciriria andu na andu makamuthikiri na Raila arugama ndangikomboa tondu no riambiriria haya muigire wake ona mwende kaica njukwa ndarathie na uri andu mathia mundu hana muti aroka akiinaga kaundu nginya hindi ria kuguru wake arathituka ukona ni arathituka ukona no arageria tu you know uguo ara no guciririo cio no reke twari horo wa siasa tutonye thiini hanini Raila arari mwana siasa mugi muno na tiga uhoro wa charisma kana uri aroiga arari mugi muno mibango-ini yake arari mugi tondu ni aretikagira reality wakinya ni hindi ya githurano akarwa taigi na ndagakorwo atariho na akabanga andu ake na kiama giake akagia na ite njiganu cia kumuiga in power tondu kuma hindi atonyire 2007 kiama giake gitigia korwo gikiri na andu anini it has always had following na andu aingi muno na by this time movement wake wa Azimio wina governor ingi na nginya MP hakuhi ingi gukira uriku ucio ungi uguo ni arebangaga mwena ucio agacoka mwena uyu ungi akamenya atiriri githurano giathira ri ni gwathana na andu akeri aria maramurumagirira ri matingithi na mbere kumurumirira agiko matikindu mararia niguo ni reality agathie thoko akambiriria akauga atiriri bururi uyu ni ukwenda inclusivity no kana vocabulary cia muthemba ucio inclusivity agacoka akoiga the face of Kenya in the government no wariganirwo ati kuri kura ciikitio akabanga language andu mameciria magacenjia minorities nducio the finally ukamuigua le thirikari-ini thirikari-ini ya mundu gwitwo Moi ari minister wa energy agathie nginya gatuika secretary general wa KANU tu akehera akaingira thirikari ya Kibaki ari minister wa transport na roads na issue ciothe na niwe namba ithatu in line akehera agacoka ringi ari prime minister thirikari yo yoka ati thirikari ri karire nja kigwa heho niyo ya 2013 nginya 2017 nayo akiuga bururi uyu ugira kugayanwo ona guo ni uguthie niguo iguri horo resistance national resistance movement na maundu tamacio Uhuru arora ri akimuroka tu agitonya makiana handshake William akinegena akiuga ni ndigetikira thirikari yakwa ndigetikira gwika ati hindi ria oigire maandamano ma thaburia the sufuria protest shikirikia
nä etäkärite rä u må thä tå rari horo wa broad based government rä u na njä ra nguhä nä kuga atä rä rä Raila ndarikarä te å guo aikarä te nä kwaga kwä banga nä arebangä te wega må no kå rä må ndå wä bangä te må themba å cio aca tondå reke tucoke na gå kå gwitå må ciä Rigathi nä wä na ucawici gå kå gwitå Kenya nä må rata wakwa na nä twaragia no ena no ucawici å cio rä nä he kå ndå kaå ndå kau kangä ka flexibility kahana kaå ndå gakå menya bara ä no nä ya må themba å yå kahinda-inä gaka nä no nä ya må themba å yå riciria rä Mount Kenya kå gä a kä ama nä wega må no no Raila ndå andå ake nä marä kä ndå gä tagwo Ruth nä må tongoria ona tarä u nä ekumä ra rä u marageria kå promote Raila's brother Oburu ucio tu okumä ra å rä a andå megå cagå ra njaruo nä guo makehana tondå na Jaramogi rä athurä te Orengo ndathurä te Raila aca na ndivision nä mahotanaga ndathurä te Raila athurä te James Orengo no andå må ico-inä mathiä kwa gwambu tondå guo mathuraga so na ithuä Mount Kenya tå kwendwo twambä rä kå rora siasa na njä ra ä ngä tondå ronania atä rä rä ti namba cia andå cirateithia nä meciria ma andå Professor rugamira oro hau tuthome maria tuhariririe kihanda wega thaa 3 cia rucini na mundu ogwitwo Sam na kuma hau tuke turikiria ithaa riri kahinda gaka muthikiriria twina Professor Peter Kagwanya ndero atiriri ni andu aria mathikagiriria teti kuma nja wa bururi manjira tugeithirie muthuri ucio ndina message ta 5 ti maundu ma governance ni uramaithiria wega kwa andu marandika ndumiriri uguo uguo wamukire tuhota guikarana na nyamu ici tuikarana cio itigotuteithia no igukinyirire ni ukuigua wega thank you very good mohoro-ini maitu ithaa rikihanda ciehanda thaa 3 Sam Njogu nä harä må no nä getha tå menyithie atä thirikari kå gacärithia å giteri mathukuru-inä o rä rä igeranio cia kä bå rå ri irambä rä ria mweri-inä å yå arumä rä ria kä ama kä a ODM mwena wa Moro nä mahinyä rä irie atongoria matige kå rehe nyamå kano nake må mbunge wa gä thångå-ri nä we Gathoni wa Mũcomba gå tetera mwahå wa kä å teti wa Kenya Moja macio na mangĩ maingĩ nĩ mo tũgũgũtambũrũkĩria ithaa rĩhanda na twacokereria muthikiriria ndagika 13 nicio itigarite turikiririe Professor warora uteti witu riu nita twacoka wauga kuri andu mara lose no nita twacoka drawing board ini William ni mundu uronekana tena githagathago na wauga wagweta andu atatu wagweta Martha Karua Kalonzo Musyoka na President William Ruto tugithi 2027 ri Donata Kalonzo kugucio ni thirikari ya President William Ruto gaka niko kahinda ga Kalonzo gutuika president macio mangi mothe makorwo kugeria no ru gaka niko gake mbere tondu ni ndi tukoretwo nake kuma 2008 wega muno tukirutithania wira na gatuika umwe waria maramutara hindi iyo ya Kibaki no ndi ndone na kamweke kage kirite gaka na ni aramenya uguo tondu ono uria bangite no uria bangite andu ake na coalition iria cikuo umenyeka kaniko kahinda ka mbere kuona Kalonzo ari ngari-ini agithiururuka Mount Kenya kwambata kirima hindi wengi akoragwo muno akiconcentrate na ikamba-ini na kuria kungi no rita riri ari Mount Kenya agacoka kanyitwo mbaru ni atongoria a Mount Kenya kana ni ukorwo ari president we mwene kana ukorwo ari ndiramwona agikara hau thirikari-ini na ndari kundu arathi tondu ndari kindu angiheo ni William atari nakio tondu ni agikoretwo akiri makamu wa rais na riu kindu kiria kia bata ni ti horo wa miaka ino iri kana ni ukorwo ari minister tondu kia ngikiheo thirikari-ini tondu ngikiheo vice president ni kia ngikiheo aiganire riu kiria hihi kingikorwo kuone hihi andu ake ma minister gutonya thirikari-ini no acoka ukarora ena governor atatu ugu ndangihuta no heo consultancy ni governor mwa wacio ena ma MPs
makinyite hakuhi 17 na ma MP maingĩ muno yes with kiama-inĩ gĩake na currently kiama gĩake nĩ namba 3 kĩoka namba 4 no warora population support yakĩo yes nikio namba 3 ũguo ndirona agĩthiĩ kwa ndiramenya iyo ni propaganda imwe ya kuonania ya ku reduce competition eventually nigetha ma reduce the whole competition to mother yes nigetha mambirie kuorota mother bakiuga 41 against 1 yes macoka makariganirwo mutumia ndari kabira gender yo nyene is a tribe yes uguo yo ni jirengi gender is a tribe ni undu cio nyamuno ya 41 against 1 niyo final card niyo riu andu makwendwo mamieherere undu riu gwatigwo ni Gachagua na mother yes riu no wona hau ni hekurehe thina no Kalonzo nake tondu na support kana ni mararutithania wira na andu aya na ni maroiga o uri umwe wao ukoneka etikirikite na niwe kuhota gucindana kana kuhotana niwe maga support othe ni metikirite uguo ndirona youth mwena wa opposition gigicenjia kire gigucenjia ni mwena uria Uhuru ukorwo tondu ari batatu ariema ena uge dukiru I mean kahiga gakuru ngatiagararagwo ni ngatiagararagwo ni undu ucio uge wake ni very very important na kuringana na mutongoria wa bururi araugaga ni mararia na of course andu amwe makire Azimio mwena wa Uhuru na makire thirikari-ini Mutai wa Kagwe cio angi othe makire thirikari-ini ni undu ucio hakirio na kaundu kau riu gwiciria the odd card na ukarigwo kana tondu matiangia kwa gukana Jubilee riu no igua nake ni ukurigwo kana uko mwena uyu kana uko mwena uriku mwena uria hau no giuthi ya koma no thina uria munene muno ni uria ODM iguikara tondu ni go shape future ya politics tondu ODM enyitaga two big communities big communities Western Kenya Baruya who are about 14% ya population uguo voting power yao iganoro uguo mwena uyu ngihari andu ruo Nyanza nao makihana uguo they are about 12 or so percent mwena uyu utekuriganirwo hari Kisii na andu ta Simbarati na Ciuangi ni andu very strong uguo ni kuga atiriri agiga mutongorio kumira ODM athikiririo ni ayangi othe anyite ithenya ria Raila ODM ni ukona thina na already ni magayukanite mena mirengo etatu ona ho ngwenda gukanguria atiriri turonire urengo akiaria turona Babu Owino ni tararia Sifuna arauga baba atwirire tugithie 2027 tugakorwo na a different candidate Oburu na Keraria ndaigwa Joho akiaria Mbadi arauga president aratutigire thirikari-ini hihi githagathago gikiri na ndironire mundu wetagwo akoragwo MC guku Kileleshwa ward etagwo Robert Alai akiuga Sifuna bye bye ndagikinyia November kiama-ini confusion ino yothe ya urengo Babu Owino Oburu Odinga Sifuna Joho Mbadi egutukinyia ko kiama-ini giki reke tuge atire kiama kigayukanite maita matatu ya turona no uge mana but maria main ni matatu na division hiyo ni ideological ti personal kuma tene ndiria baba aigirire thirikari-ini huri andu matakenirio ni uhoro cio makiuga ni undu wa uhoro wa Gen Z ikuiri koretwo ku abduction uhoro wa economy maundu ta macio riu acio makiregana na uhoro wa gutonya thirikari-ini Sifuna ni umwe wao Babu Owino particularly Beũ Njithi katuge Beũ Njithi ya ODM ni yareganite no uhoro ucio ucoke mwena uria ungi hari riu andu aria mari thirikari ndani Oburu Odinga ni wotongoretie he was the main defender na wacoka mwena uyu ungi ni ukunyita andu aria othe ma appointed thirikari-ini Abadi Joho acio othe mari mwena ucio kuri aya mari gatagati-ini James Orengo
James Orengo ni areganire no kuma tene no ni agacoka agathikiriria Raila uguo arare hau gatagati-ini aria marari na thirikari tondu Raila ni aramera makorwo mariho na nduyu muthu rucio maguthie ku niguo ungithikiririe speech yake kana uthikiriria Anyang' Nyong'o na andu acio ni ukuona mari hau gwiciria acio nio mekunyitirira kiama makiria muno tondu no marie na miena yo eri na ni ndirona mwisho-ini James Orengo akiumira tari we main successor wa mundu gwitwo Raila no arege gwitikirika ni andu othe tondu ndakirwa nyumba ya Raila Odinga kana ya Jaramogi Odinga no kuma katene ni arutithanitie wira na nyumba yo muno ni ndirona akihana ta kumira no gacoka ngona na William ndegukorwo ikarite oguo akirite president ndegukirora uguo ndona akigena na kindu gigwitwo charm offensive ambirie kurora group ici ciothe na gucibanga uguo finally how ni very important kiuria ndiroriragia ndarora uria kurathiaga ri ni mundu wa Mount Kenya ri ari ha tondu tiga Uhuru uronekaga hau ri na arakioneka tondu uria marutithanitie wira na Raila ri politically ri Kindiki arari hoi no ndu niona rucio ni wira wa karamu na karatathi kubanga au hatira na usiasa tondu tinona ng'ombe kana mburi rucio rorete naku na athuria kuria rurere rwa Kalenjin maratwara baruya ni maratwara na gukiria andu aingi muno marakinyitirire Raila mwena wa Mount Kenya andu maingi muno nginya andu makena tuindo no siasa ore cirabangitwo kana ore irahanaga ri ni cia kwa isolate Mount Kenya uguo ona ruru yao mathiko-ini macio rari limited tu Uhuru no gacoka uguo kaigwa Uhuru nake ni mararia uguo mundu utari murango cio ona ndangirahotire guthie tondu icua kana guthie ugiririo kana guthie uhuru na mahiga kana ni atia ni undu ucio ugakiona kiweki ati professor ndi maundu meri mana ihenya ndiramenya we murutani ni yo horo wa go summarize 1 Raila Junior 2 Winnie Odinga andu aya niraiguire Winnie akiuga we ni arenda ni haririria gucoka Kenya atige gukorwo yala marina ene effect in muno influence particularly Winnie ndiraroraga muno atikiuga mugumo wa guka kamera ithera Winnie is the heir to Odinga na ni ena support nene muno ya nyina na nyina ni akoretwo na ithe for a long time she is the person to watch she is the person to watch guciria Junior or concentrate na maundu ma support members of the family under the circumstances ni gukona gakudu kanini muno between the Oburu family na Odinga family ya Raila particularly ni koretwo ho au kafere aria makiwe no Raila ni ami container ga wega muno no ru no ndari ho so ni tukura tuone scrub to ni wakionaga nginya akorita Eurogeneji wako Oburu no kire thirikari ni riu iguku kire as a advisor to President Ruto and so on the two families ni gukona kaundu no Winnie ni aroneka ena that ability na courage ya ithe na ya gukawe kia mwisho Gideon niokire ni akinitokire thirikari-ini na nikuragituika ni kuri na ruma ati kwahota gucenjio tohota kurutirwo ma ministers eri thirikari-ini ithu andu Mount Kenya what do you think ya Gideon ni hari maundu meri one ni gukona reserve tondu gwiciria ni eri atatu or something the cabinet and as you are saying kuri andu a Mount Kenya mau kiinuka kana hihi ona to kwa Mount Kenya no mainuke akundu kungi kuringana o kibango but the other side of it no kiria gucia mundu gwitwo Gideon no it might be cooked korwo uhoro wale wafatani ndagatonye politics aikareja thirikari ya mundu gwitwo kiria tondu nginya ni ukuona he was one of the main supporters Raila but he was never featured in the funeral now mwenye he is the son of the former president otoria Uhuru ari former so hari kaundu kau tondu
William no ende kunyita siasa cia Rift Valley uria Raila aranyitete siasa cia Nyanza atari muikia wa mugui na guciria Gideon is a thorn in the flesh ni muigua riu kudira muigua cio ni gotorona no muico-ini ekuriota mugumo ariwo tondu ndirona William ari akenetio muno ni horo cio wa gutwika kuri mundu umuhuraga from within. Okay. Thank you very much. Twashokia gather, always a pleasure gukorwo twi nawe tukirora modern perspective ya history mafuku maundu megie governance. Twashokia gather muno Professor Peter Kagwanja. Thank you muno ni kujeta studio nani. No kigena wiki njega na maundu magikwagirire. Nawe taguo. Asante sana. Thank you. Netha ithatu cia rucine kahinde ga guthomerwo mohoro na njira ndaya ni mundu witwo Sam. Mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Twi haha niguo tukumenyithio uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi, tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro Oroshine. Thirikari kugacirithia ugitiri mathukuru-ini o riri igeranio cia kibũrũri irambĩrĩria mweri-ini ũyũ. Arũmĩrĩri a kĩama kĩa ODM mwena wa Moro kũhinyĩrĩria atongoria matige kurehe nyamũkano. Nake mũmbunge wa Gĩthũngũri Gathoni wa Mũcomba gũtetera mwaho wa kiũteti wa Kenya moja. Tukachunguza tukaona kwamba hawa chifu walikuwa hawana makosa na sasa hawa machifu watavutwa kazi. Tuguthĩnjaga boima ya gũtheria barabara tondũ barabara nĩ ĩkoretwo na mĩtino mĩingĩ tũgĩcia tũthĩnjĩre Ngai tũmabagaria nginya pwani andũ makuĩte iki. Ithuĩ tũgĩkĩamba tũrarũgama na msimamo ũrĩa warĩ baba gũtetera wanyonge na kũrũgama na kĩhoto. Ndĩracoka ndĩraigua rais arũgama akiuga nĩ ekũrora kĩama kĩa ODM. Rĩu ndĩrona ta hagĩa na andũ a kũingĩrĩra kĩama kĩa ODM. Kĩeha gĩakwa nĩ gĩkĩ, kĩama kĩa ODM no gĩcambatĩke kĩngĩgĩa na andũ a kuuma nja kũingĩrĩra. Rũcinĩ rwega mũthikĩrĩria wa Inoro FM, nĩ mwĩhoko wakwa nĩ ũthiĩte na mbere na kwĩna rũcinĩ rwagĩrĩru, na nĩ ngũnyite ũgeni thĩinĩ wa metha itũ ya mohoro ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa ithatũ na njĩtagwo Sam Njũgũna. Tukiambĩrĩria nĩ atĩ arũmĩrĩri a kĩama kĩa ODM nĩ morĩtie atongoria a kĩama kĩu gwĩthema kũrehe gĩthagathago na nyamũkano. Ũhoro ũyũ nĩ kũrũmĩrĩra ngucanio cia atongoria hĩndĩ ya mathiko ma ũrĩa ũrarĩ mũtongoria wa kĩama kĩu nĩwe mũtigairĩ Raila Amolo Odinga. Na mwena wa Moro na Ikuru aikari maugĩte nĩ mahĩtia manene mũgathĩ William Ruto kũingĩrĩra ũteti wa kĩama kĩa ODM o rĩrĩa arĩ na kĩama gĩake kĩa UDA. Mwandĩki witũ mwena wa Moro Joel Kimani wa Njũgũna no ratwambĩria mohoro maitũ ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa ithatũ. Mwatũka kĩama-inĩ kĩa ODM ũronekanire wega hĩndĩ ya igongona rĩa mathiko ma ũrĩa ũrarĩ mũtongoria wa kĩama kĩu Raila Odinga. Atongoria kĩama-inĩ kĩu makĩonekana gũkorwo na mĩrũgamo ĩtiganĩte ĩgiĩ rũciũ rwa kĩama kĩa ODM, amwe makiuga megũthiĩ na mbere na gũikara thirikari-inĩ. That is the last standing instruction that Baba gave us, and as a people and as a party, that is where we will stand. Shall remain united to be able to go the way Baba wanted us to go, to remain in the broad-based government. Tatigi told us lazima tukae katika serikali ya broad-based. It's on record. Ona gũkĩrĩ ũguo atongoria amwe monekete gũkorwo na mĩrũgamo ngũrani, ĩndĩ ona matekumũkania makĩonekana kwaga kũnyita mbaru arunao arĩa makinyĩrĩirie gũthiĩ na mbere na gũikara thirikari-inĩ. Alisema yeye mwenyewe, akasema kama chama lazima tujiandae kwa ajili ya uchaguzi wa mwaka 2027. Na wale ambao wanaeneza mambo mengine hapa, Baba alisema
who has told you? Nĩ ndeto ĩrĩa ĩrĩgĩrĩirwo kũrehe gĩthagathago kĩama-inĩ kĩu. Arũmĩrĩri a ODM mwena wa Moro makiuga o megũthiĩ na mbere na kũnyitĩrĩra marĩa mũtongoria wa kĩama kĩu Raila Odinga aratũrĩte arũĩrĩire. Baba agĩkua-rĩ, baba akuĩrĩire India, no warĩ nake kũu India tiga mwarĩ. Andũ aya marauga atĩ anga baba nĩ amerite akakamera ũrĩa kĩrĩ. Ithuĩ tũĩ kĩama tũrarũgama na msimamo ũrĩa warĩ baba gũtetera wanyonge na kũrũgama na kĩhoto na kũrigĩrĩria corruption ciĩkĩke. Na ndĩraigua kĩeha mũno tondũ ndinakenio nĩ ngucanio ĩrĩa ĩranjĩrĩirie. Ndĩracoka ndĩraigua rais arũgama akiuga nĩ kũrora kĩama kĩa ODM. Rĩu ndĩrona ta hagĩa na andũ a kũingĩrĩra kĩama kĩa ODM. No mokĩrĩire mũtongoria wa bũrũri William Ruto nĩ kĩrĩa maugĩte arĩ na igeria rĩa kũingĩrĩra kĩama kĩa ODM o rĩrĩ arĩ na kĩama gĩake kĩa UDA makĩenda akorwo agĩithĩrania ma kĩama gĩake ĩndĩ ti kĩama kĩa ODM. ODM will either form the next government or be part of the next government. Kwa heshima ya huyu shujaa wetu, ile kitu siwezi kukubali na nitafanya juu chini, Mungu anisaidie. Ni wale ambao wanataka kung'oa chama ya ODM na kwenda kuchezea karata ya upinzani kule nje. Hiyo haitawezekana. Kĩeha gĩakwa nĩ gĩkĩ, kĩama kĩa ODM no gĩcambatĩke kĩngĩgĩa na andũ a kuuma nja kũingĩrĩra. Mũndũ ta Ruto nĩ ate nyũmba yake ya UDA tondũ kĩu nĩkĩo kĩama gĩake na gitũ nĩ kĩa ODM. Moriti atongoria kĩama-inĩ gĩkĩ kwaria na mwario ũmwe hatarĩ na njũkanĩrĩro o yothe nĩguo gũtwarithia na mbere muoroto wa kĩama kĩu kĩrĩa kĩrĩ na mĩaka 20 kuma kĩũmbwo handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM kuma Moro kaunti-inĩ ya Nakuru. Niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njũgũna. Ihinda-inĩ rĩu nake gavana wa kaunti ya Murang'a Irũngũ Kang'ata nĩ ateteire ikinya rĩake rĩa gwĩkinyia mathiko-inĩ ma mũtongoria wa kĩama kana mathiko-inĩ ma ũrĩa ũrarĩ mũtongoria wa kĩama kĩu kĩa ODM mũtigaire Raila Amolo Odinga. Kang'ata ũrĩa nowe gavana wa mũmwe kuma gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ ka bũrũri na ũrĩa ũronekire hĩndĩ ya mathiko macio augĩte harĩ bata kũgĩa na ũrũmwe kana kũgĩa na ũrũmwe wa kĩbũrũri ta ũrĩa Raila arandĩkithĩtie rĩrĩa ararĩ muoyo. Niĩ ndingĩragire gũka tondũ wa mbere ithuĩ nĩ wega tũmenye tũrĩ andũ a Kenya. Nĩkĩ kĩũndũ gĩkĩ kĩa andũ kwĩrora na ũkabira tũgerie kũrũa nakĩo. Tondũ nĩ ũraigua kũrĩ inegene rĩa SHA, no gũtirĩ SHA ya Kisumu, gũtirĩ SHA ya Central, gũtirĩ SHA ya North Eastern. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ atĩ niĩ hakwa between 2003 na 2007 na 2013 nĩguo bũrũri ũyũ wanakũra na pace iria nene na gũkorwo arĩ ũmwe wa arĩa mateithĩrĩirie thĩinĩ wa kweheria thirikari ya KANU. Nĩ wega twacokagia kĩhoto. Kerĩ, niĩ ndĩ gavana andũ a gũkorwo ndĩ katiba njerũ nĩ yokire na ũma nĩ atĩ Raila mena Kibaki nĩo marehire katiba ĩno njerũ. Inoro rũcinĩ. Na rĩu tũgĩtigana na icio rĩu tũhũgũkĩre ciĩgiĩ gĩthomo na kũrĩa igeranio cia kĩbũrũri cia mũthia wa gĩthomo gĩa secondary nĩcio KCSE irambĩrĩria ũmũthĩ na kũringana na kanjũ ya igeranio gũkũ bũrũri-inĩ ya NEC arutwo 996 nĩo meyandĩkithĩtie mwaka ũyũ na ũmũthĩ arutwo marambĩrĩria na igeranio cia thiomi kana marambĩrĩria na igeranio cia thiomi cia mabũrũri ma nanja ta Gĩbaranja, Kĩnjeremani, Kĩarabu hamwe na ũtaũri na njĩra ya ciĩko. Ĩndĩ namba nene ya arutwo arĩa maraikarĩra igeranio cia kwandĩka makambĩrĩria wega tarĩki 4 nginyagia 21 mweri ũkĩte wa 11. Meharĩrĩrie makĩo KCSE ĩkambĩrĩria mweri 21, koguo tũgũkorwo na rehearsal ya KCSE mweri 17. Nĩ tondũ KCSE nĩ ĩtĩkaga long time, nĩ ĩrĩ subjects nyingĩ na nĩ ĩrĩ nginya practical na ingĩ tũgeranagia cia ũhoro wa foreign languages, koguo kĩu nĩ kĩanjagia tene gĩkanjia mweri 21. Juga nĩ twĩharĩrĩirie wega na ũhoro wa KCSE na gĩkarĩka o 21st mweri wa 11. Koguo kĩgeranio kĩu gĩkoywo maita merĩ, gĩkoywo kĩroko, macoke marĩkia, principals macokie thĩinĩ wa container citũ iria irĩ kũndũ guothe thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ, macoke moe kĩgeranio kĩa afternoon session na mathiĩ mekithie macoke.
Nao arutwo arĩa maraikarĩra igeranio cia grade ya gatandatũ nĩkĩo kĩoĩkaine ta KPSEA hamwe na kĩrĩa kĩa grade ya kenda kĩa KJSEA mageka meharĩria mao mũthĩ wa gatano kiumia-inĩ gĩkĩ, na arutwo mirioni 1.2 nĩo maraikarĩra kĩgeranio kĩu gĩa KPSEA kĩa grade ya gatandatũ mwaka ũyũ, na angĩ mirioni 1.1 magĩikarĩra gĩa KJSEA gĩa grade ya kenda. Yambe njuge nĩ gũgakorwo na rehearsal ya both grade 9 na grade 6 mweri 24 mweri wa 10 ĩrĩ on a Friday. Rĩu thao grade 6 KPSEA makambĩrĩria mweri 27 ĩrĩ Monday, mũthenya wa mbere, mũthenya wa kerĩ ni wa kerĩ, that is 28, na rĩu marĩkĩrĩria mũthenya wa gatatũ nĩyo 29. Koguo gĩkĩ kĩrekwo thikũ ithatũ tondũ subject nĩ nini gũkĩra ici cia grade 9. Rĩu gĩkĩ kĩngĩ gĩa kwandĩka gĩkwambĩrĩria mweri 27 ya mweri wa 10, tũthiĩ ũguo kĩrĩkĩrĩre mweri ithatũ wa 11. Koguo gĩkorwo gĩkwo thikũ ithathatũ. Otherwise ũhoro wa KPSEA na KJSEA tigũkorwo kĩna thigari, no ũhoro wa kĩgeranio kĩa form 4 nĩkĩo twĩtaga KCSE kĩu gĩgũkorwo kĩrĩ ona thigari o ta kawaida, thigari igĩrĩ o cukuru. Tũhũgũkĩre ciĩgiĩ ũteti oro rĩngĩ na kũrĩa mũmbunge wa gĩcigo gĩa Gĩthũngũri Gathoni wa Mũcomba nĩ ateteire ngwatanĩro njerũ ya kĩũteti ya Kenya Moja, akinyĩrĩirie mwahũ ũcio ũtanyĩte kũrehe ũthiũ mwerũ wa kĩũteti gũkũ bũrũri-inĩ marĩ ta ateti ethĩ na marĩ na mayũ ma kĩũteti. Ningĩ no areganĩte na ndeto cia kwĩrĩkana maya gũkorwo mahandĩtwo nĩ atongoria a kĩũteti gũkũ bũrũri-inĩ. Kenya Moja nĩ siasa irahũrwo nĩ andũ mena maũthiũ merũ ti kuonania atĩ tũrĩ very young, we are not very young. Ũguo andũ marageria kuga atĩ nĩ gĩkundi kĩa mbeũ njĩthĩ. Tũrarehe philosophy njerũ, new philosophy nĩ kuga atĩrĩrĩ, tũrarehe ũndũ mwerũ thĩinĩ wa siasa iria tũrenda kũhũra. Nĩ ũrĩkũ ũyũ ũndũ mwerũ? Kwĩyaũra ũhoro wa gũtinangagia Kenya na tũcunjĩ twa ũkabira, kuga kura cia kĩrĩma, kura cia Mount Elgon, kura cia Rift Valley, tondũ traditional politics iria tũkoretwo tũgĩthaka bũrũri ũyũ rĩ, tuoyaga Kenya tũkamĩcora tũgatinangia tũcunjĩ, tũkahe gacunjĩ gaka ng'ania, gacunjĩ gaka ng'ania, gacunjĩ gaka ng'ania, ũkahũrithania tũcunjĩ tũtũ twa Kenya nĩgetha ũgerere gatagatĩ ũtuĩke mũtongoria. In fact the only person ũtathakire siasa icio cia tũcunjĩ no Kibaki. Kibaki ndarĩ etĩkĩra, na ũngĩrora nginya Kibaki one president ona kwaria Gĩkũyũ yarĩ challenge, siasa ikoretwo igĩthakwo bũrũri ũyũ. Ihinda-inĩ rĩu wa Mũcomba akinyĩrĩirie mwahũ ũcio ũrĩ na kĩoneki gĩa kwambĩka ũteti na mĩthingi ya maũndũ ma kũguna a Kenya, ĩndĩ to kũhũyũka mĩcemanio-inĩ ya kĩũteti makĩnyararithia ang'ethanĩri ao. Ekwaragia harĩ ceceni-inĩ ya Inooro TV rũcinĩ rũrũ. Vision itũ nĩ rĩrĩ, vision itũ nĩ tũgarũre page ya siasa, page ĩrĩa mũkoretwo mũgĩthoma ya siasa rĩ, tũmĩgarũre. Tũthiĩ next page. Next page tuge atĩrĩrĩ, rĩu tũrahoya kura on issues not on personalities. Tũracaria kura kũringana na issues. Andũ arĩa mararengwo mĩcara rĩ ya housing levy na pay slip rĩ, no matwĩhoke ithuĩ. No menye pay slip ndĩroĩka wĩ mũgĩkũyũ ka wĩ mũjaruo. Pay slip mũkĩrengwo housing levy rĩ, he handũ mambaga kũrorwo wĩ wako. Ithuĩ tũrenda rĩu tũheane siasa cia issues cia indo iria maũndũ marĩa a Kenya mararitũhĩrwo, tũmahe solution twĩ hamwe irrespective ĩtekũmakania we umĩte kũ na we umĩte kũ. Good. Mheshimiwa Gathoni wa Mũcomba. Twathiĩ ũguo tũrathiĩ rĩ, watch this space. Twathiĩ ũguo tũrathiĩ rĩ, numbers iria ndĩ nacio ndagĩka ĩno kuma last week tondũ nĩtũgĩkaga scientific research rĩ, ĩronania vuguvugu kana caucus ĩyo twĩnayo ya Kenya Moja rĩ, nĩ ĩragucĩrĩria andũ aingĩ mũno. Koguo ũhoro wa tũkarĩkĩrĩria kũrĩ no ngũririe atĩrĩrĩ, tondũ ndĩ mũteti na ndiroima ũteti ngahunjie rĩ, ngarĩkĩrĩria kũ? Ũteti-inĩ. Inooro ceceni hakuhĩ nawe. Ndudu ya athuri a rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ mwena wa Njoro kaunti-inĩ ya Naikuru nĩ ithaganĩtie mahoya ma mwanya ma gũtherithia barabara ya Pwani gũthiĩ Naici nginyagia Fagaria. Maugĩte maretirie mahoya macio thutha wa andũ matanyihĩire 7 gũkorwo makuĩrĩire itũũra-inĩ rĩu harĩ ihinda rĩa mĩeri 3 mĩthiru. Oroho nĩ morĩtie ahũthĩri a barabara gũkorwo marĩ na ũmenyereri wa gĩkĩro kĩa igũrũ na nĩguo gwĩthema ũgwati wa mĩtino. Ici nacio tũrahinyĩrio makĩria nĩ mwandĩki witũ Robert Wamaina. Adudugai
Nĩ athuri a kĩama kĩa maa marĩ macemanĩrio-inĩ ma barabara ya kuma Pwani na Fagaria itũũra-inĩ rĩa Naishi. Nĩtwahoria thakame na ngoma ya mwĩrĩ ũmwe tũtikwenda thakame ĩngĩ athuri aya magĩtabania igongona rĩa gũkũmithia mĩtino ya barabara kũrĩa marutĩte ngoima ĩgathĩnjwo na gũcoka gũcinĩrwo mũkĩra-inĩ wa barabara rĩrĩa igongona rĩa njino kũrĩ mwene Nyaga magĩkũmithia mĩtino ĩno. Marĩtwa makwa nĩ Kahiũ wa Kanyaga Mũcera, tũgũthĩnjaga ngoima ya gũtheria barabara tondũ barabara ĩno ĩkoretwo na mĩtino mĩingĩ, tũtũicio tũthĩnjĩre Ngai kumabagaria nginya Pwani andũ makuĩte aingĩ. Nĩonekete mĩtino mĩingĩ mũno ya ngari ya kibikibi ona nĩ ta andũ atandatũ makuĩte thĩinĩ wa barabara ĩno ta mĩeri ĩrĩ tu mĩthiru. Niĩ njĩtagwo Mbũgu wa Gatambia, na ithuĩ twahoya Ngai na nĩtweta Ngai atũninĩre mĩtino tondũ no Ngai ũngĩhota gũtũnina mĩtino. Nĩ igongona rĩcokete kwerekera ahũthĩri a barabara ĩno na makĩria mbeũ njĩthĩ kuona nĩo makoretwo makĩonjio nĩ bikibiki na arĩa angĩ magakuĩra mĩtino-inĩ ya barabara o mũhũthĩri wa barabara ĩno akĩendwo kũigĩrĩrĩka na njĩra ya gũtĩĩa watho. Andũ magĩe na ũigĩrĩrĩki, madereba arĩa maratwara bikibiki arĩa maratwara ngari kĩmbugĩria kahora nĩgĩgakinya kũrĩa gĩgũkinya. Amarĩtwa njĩtagwo Koinange wa Karitũ, mũnjiri wa Mbarĩ ya Mũnyaka. For the last 2 months accident iria ciĩkĩkĩte tũrataraga nĩ accident ta 8 na thĩinĩ wa accident 6 iratongorio nĩ carelessness. Koguo anake aitũ nĩ wega tũkorwo twĩna document cia bara. Ona njohi cia ibango nacio igĩkũmithio hĩndĩ ya igongona rĩrĩ gũkĩrĩkana nĩ icangĩire mĩtino-inĩ ya barabara. Kanyamũ gaka karanyuo rĩ tũkareduce ĩno ĩtagwo barabara na barabara nĩ ĩrĩ maũndũ mayo. Amarĩtwa njĩtagwo Kĩara wa Mwangi ndĩ mũnjirũ, no njugire atĩ aciari aitũ matige kũnengera ciana nduthi tondũ ciana irarĩkia cukuru handũ training makagũrwo nduthi. Ahũthĩri othe arĩa matarahũthĩra barabara ĩno rĩ rekei tũigĩrĩrĩke. Na wanake aitũ Ngai witũ amateithie tondũ na thĩna mũnene nĩ ũnyui wa njohi na njohi iria maranyua ti njohi ciĩtĩkĩrĩkĩte magacoka magatukania na indo ingĩ. Mũndũ ona athiĩ barabara ndaramenya kana nĩ ngari aratwara nĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa njohi ĩyo yaruta wĩra ona ndaramenya nĩ kwa arathiĩ. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM kuma itũũra-inĩ rĩa Naishi wodi-inĩ ya Rare gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Njoro kaunti-inĩ ya Naikuru, rĩtwa rĩakwa nĩ Robert wa Maina. Na muthia macibu ana arĩa marũgamirio wĩra mwena wa Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga na nĩ kũrũmĩrĩra ikuũ cia njohi cia ibango rĩu nĩ marĩkĩtie gũcokio wĩra nĩ thirikari. Kamishna wa gĩcigo kĩu nĩwe Hussein Also nĩwe ũheanĩte mwerekera ũcio hĩndĩ ya igongona rĩa thigũkũ ya Mashujaa. Mũnini wa president wa kerĩ Rigathĩ wa Gachagua nĩwe warũgamirie maabitha acio wĩra mweri-inĩ wa kenda mwaka mũthiru hĩndĩ ya mathiko ma andũ 17 arĩa moragirwo nĩ njohi. Mwandĩki witũ Johnson Mũrĩithi nĩwe ũkoretwo akĩrũmanĩra na ũhoro ũyũ. Assistant Chief, nyũmba itũ ĩrathira yarĩ mũnini nĩ mũrũra ĩrĩ kĩraũndũ kĩu nĩ kĩa wĩra ũrĩkũ rĩu icigo wa mũndũ arauga atĩ warĩ tarĩki 17 mathaa-inĩ ma thaa 7 mweri-inĩ wa kerĩ mwaka-inĩ ũcio ũrathirire igongona rĩa kumagaria andũ 17 marĩa makorirwo magĩkua thutha wa kũnyua njovi njũragani thĩinĩ wa wandi ya Kangayuba mwena wa wandi ya Mũtithi kũrĩa warĩ mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Rigathĩ Gachagua akorirwo akĩrũgamia wĩra cibu wa location ya Mũtithi hamwe na mũnini wake o hamwe na cibu wa location ya Kathega na mũnini wake. Na kuona ekwĩrwo arĩa makoretwo magĩkurugucania na kwendia njovi njũragani thĩinĩ wa police station ya Kĩamaciri nĩ makoretwo maikĩtio ngono kwarĩ kĩrĩba kĩnene kũrĩ cibu wa location ya Kathega kuona atigarĩte mĩeri ĩrĩ akorwo agĩthiritaya. Macibo na mahedimeni meroreire mukaheo ciringi 200 mukendia nyumba yanyu mukoya mbeca ithatũ rĩrĩ mukareka thumu wendio ngĩthaga macibo ngĩthaga ngere nĩanegana cigana. Mũthenya wa ira thĩinĩ wa Mburama Mashujaa thĩinĩ wa cukuru wa mũthingi wa Rũriĩ thĩinĩ wa wandi ya Wamumu gĩcigo-inĩ kĩa Wambunge kĩa Mwea, County Commissioner wa kaunti ya Kirinyaga Hussein Also nĩ arakorirwo akiuga macibu ananinio nĩ macoketio wĩra huku cibu wa location ya Mũtithi nĩwe Weston Muthike agĩkinya thĩinĩ wa igongona rĩrĩ arĩ na nguo cia wĩra. Najua hapa mwaka uliopita katika sub-county hii ya Mwea, najua kuna machifu wengine walisimamishwa kazi kwa sababu ya shughuli ya pombe hapa na pale.
nafikiri serikali imeweza kuangalia vizuri, tukachunguza, tukaona kwamba hawa machifu walikuwa hawana makosa, na sasa hawa machifu watarushwa kazi. Ama hawajarudi kazi bado? Nani amerudi? Hebu kuja hapa. Umerudi kazi, Engela ameng'ara kabisa. Chifu amerudi kazi, tupige makofi. County Commissioner nĩarakorirwo akiuga nginya cibu wa location ya Kathigani wa Jeremiah Mũreithi ũrĩa akorirwo akĩrũgamia wĩra atigarĩtie mĩeri mĩnini akorwo akĩritaya, onake nĩegũkorwo akĩrĩhwo mbeca ciake nĩ thirikari. Hata wale wengine ambao bado hawajarudishwa kazi wanafanya nini? Watarudi. Ni bahati mbaya kuna wengine sikia ameritaya kabla hajarudi kazi, lakini ataritaya kama mtu ambaye alikuwa anasafu, si ndio? So hiyo naye tutashughulikia. Ngĩribotera Nuru FM kuma thĩinĩ wa cukuru wa mũthingi wa Rũriĩ gĩcigo-inĩ kĩa Ombunge kĩa Mwea kaunti ya Kirinyaga, njĩtagwo Johnson Mũreithi. Riboti iyo ya mwandĩki witũ Johnson Mũreithi nĩ watũtirihĩra mohoro maitũ ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa 3. Matemo nĩ ũkũmamũkĩra wona ciahanda thaa 4. Thiĩ na mbere na gũthikĩrĩria ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM. Niĩ njĩtagwo Sam Njũgũna. Inoro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tuma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Inoro's finest, DJ McJordan Sapere. DJ Mac George in the mix. Maine tuogwetha Ngai ndina nyota wa gũthiĩ gĩkĩro-inĩ kĩngĩ, nĩ ndaiguithĩkaga wega ngoro-inĩ yakwa, Ngai wakwa arĩ na ũndũ ngĩatigĩire, ndakomete thĩinĩ cia kĩhota Jakubu, akomete andũ na kũu Harani, ngĩigua kamũgambo gaceke kanjarĩria, nĩ harĩ ũndũ ũngĩ mwerũ ndĩrenda ngwĩkĩre, nĩgũkũrathima na kĩrathimo kĩngĩ, ũtige kũngocagĩra ũndũ-inĩ ũmwe, ũmenye atĩ ndĩ Ngai wa irathimo nyingĩ, amu niĩ ndinyihanyiagĩrwo ta mũndũ. DJ Mac George in the mix. Nĩgũkũrathima na kĩrathimo kĩngĩ, ũtige kũngocagĩra ũndũ-inĩ ũmwe, ũmenye atĩ ndĩ Ngai wa irathimo nyingĩ, amu niĩ ndinyihanyiagĩrwo ta mũndũ. Mũciari hĩndĩ ĩrĩa kwĩgaĩra ciana, agayaga irathimo ciake akeninĩra, tondũ nĩ mũndũ wothe kanyihanyiĩrwo, no Ngai ndarĩ hĩndĩ nyihanyiagĩrwo. Isaka arathima Jakubu atigirwo, na kĩrathimo kĩmwe akĩhe Esaũ,
korwo nĩ gwaciarirwo mwana ũngĩ ĩyo ndarĩ kĩndũ angĩagaire Isaka nĩgũkũrathima na kĩrathimo kĩngĩ ũtige kũngocagĩra ũndũ-inĩ ũmwe ũmenye atĩ ndĩ Ngai wa irathimo nyingĩ amu nĩ ndini yanyiagĩrwo maithori maya ndĩraita matũthũkĩte gĩkeno-inĩ nĩgũkorwo nĩ waiguire hĩndĩ ĩrĩa ndagwĩtaga ndwĩtĩkĩrire gũikara haraya na kayũ gakwa wangũthũkĩire ũkĩnjoya mahĩndĩ matanagona kũngĩgakinya ngoro ĩno yakwa nĩ kaina marĩngĩ herũthanga mĩũmĩrĩria na ihatũra rĩu rĩaku nĩndĩmeririkanagia hĩndĩ ĩrĩa gwathongomano na guothe kũngĩgatura harĩ we ndikorĩra nĩndagĩtete mwĩhoko gwakirie gũthererũka ndarĩte ũtukũ mũgima ngĩethana na gĩthithi ndathenyũkaga kũgũrũ ngĩgũkinyĩra ũtanabuĩria no ndagĩka-inĩ ya mũico ndũigana kũndigothe Inoros Finest DJ McJordan Sapiri nĩ ngatho cia mwanya. Good morning, turorete kurekereria tabarĩra ya kuhagaria muthenya wa umuthi arĩ tarĩki 21 na nĩ thaa 3:25 arĩa hothe uri. Thank you so very much nĩ gũthiĩ na mbere na gũikarania na ithuĩ na nĩkĩo tũngĩenda gũkũruta karima kau ũthiĩte gakwaga mbeca ũkaga kĩng'otore mũhuko nĩkĩo tũrenda gũkwĩra rĩu ũrĩa ũngĩtuĩka atĩ kwa My Mobi inaweza ikakusort na ĩgũgũsort na njĩra ĩrĩkũ. Itakusort na njia rahisi sana. Ũngĩoya thimũ yaku wĩkĩre *531 hash nĩ *531 hash nĩ ũkwĩyandĩkithia rungu rwa ndagĩka ĩmwe nĩ ũkũheo emergency loan. Rũrũ ũrabatara o gũkorwo wĩkĩrĩte mbeca thimũ-inĩ yaku ũgakorwo nĩ ũkoragwo wĩ mũtaratara-inĩ wa o thimũ o yothe kana mũtambo wothe nĩgetha ũhote gũtuĩka atĩ rĩu nĩ ũramũkĩra rĩ githĩ rĩu we ndũkĩyandĩkithĩtie ũgacoka ingĩra gwa *531 hash ithĩ ndũhũthagĩra thimũ yaku gũkũ waingĩra ĩgũgũtwara ikinya gwa ikinya ũgwĩtio o payroll number namba yaku ya wĩra-inĩ nĩyo twĩtaga payroll number ona namba yaku ya kĩbandĩ gĩa bũrũri na no wĩyandĩkithie ida o rĩothe ririkana twauga nĩ *531 hash na rĩu tũrakwĩra watakusort My Mobi quick cash bila drama uko sorted hura *531 hash o rĩu wone ũkĩbanga nawe mũikari wa kũrĩa matũra ma ũthaya wĩ mwega rĩu nĩ wega tũkwĩre atĩ mũthenya wa rũciũ arĩ mũthenya wa wetatũ timu itũ ya Inoro FM nĩ ĩgakorwo ĩgĩũka gũgũcerera mũtindanie nao nĩ magoka magũkuĩire mĩrigo kondo rita nĩ tondũ magoka na 50,000 500 na milioni 2 nĩ ũmenyete atĩ mũgithi ũkaringwo cabi kuma mũthenya wa rũciũ na nginyagia Jumamothi magakorwo o magĩcera matũra matiganĩte mũthenya wa rũciũ rũrakĩa nĩ kũrĩa ũthaya kĩrĩa-inĩ irĩma kĩa irathe rwathia Kagema Gakĩra Kanyenya-inĩ Kĩrũri Gĩthambo Kahatia Gatuya Kaga Gacoco Karega Marumi na tũrĩkĩrĩrie Kagũndũ-inĩ nĩ ũkeyumĩria naguo mweri 20 nĩ tũgakorwo tũkĩingĩra mwena wa Maragwa kũguo andũ a Mũrang'a mwĩharĩrie no rũciũ tũkambĩrĩria Nyĩrĩ nĩgetha ũke we nawe wĩhotanĩre wone aini tũgakorwo na Tony Young Joyce wa mama no coke ũcemanie na memerekia Ainoro matongoretio nĩ Joe Kuria mũndũ wĩtwo Joy wa Macharia mwarimũ mũcwe Karũmba Mũkũrinũ na mwarimũ ndarĩ ho nĩwe wĩho mũnene kũragĩthiĩ atĩ ũragĩthondeka maũndũ marĩa matakĩrĩ ho ĩnĩ tũtiga gũthoma ũrĩa gũtarĩ mũnene mwarimũ mũcwe nĩwe wĩ gũkũ rũcinĩ rĩu tũrathi na Joy wa Macharia Nyox wa Kata Jeff Kuria Karũmba Mũkũrinũ Gĩkonyore na mũndũ wĩtagwo mũndũ wa mũgambo wa mũrĩmi andũ aigana 6 tucoke tuongerwo Tony Young tucoke tuongerwo mũndũ wĩtagwo Joyce wa mama na Gordon tugakorwo nake basa very nice rĩu nĩ thaa 3:27 na ndĩrona nĩ wĩharĩrĩirie mwena ũcio kana nyambe thĩ mwena ũyũ niĩ ũrenda gũthiĩ wĩra ũrĩkũ mwena ũyũ abatonye kuo gũkũ kwa Maceso yes nĩ Tuva wa mathako safi karibu tu hanyuke iharo-inĩ niĩ njĩtagwo Moses Gige faida tupo Elisha Kisoi na Elizabeth Oyengo nĩo ahotani ihenya rĩa nuthu marathon kana kilomita 21
Reuri gukire kindu tari namba ya kibande ndaguikiria pini we nayo riu niwe wike manene kariki ugukena ugu 45,000 ndahotana kuma gwa Safaricom muthuri hau do ta muhurire ringi njigwe iragamba tititi uguo ni gukwira ati ni wahorerio na riu ni urikitie gutunywo ngai atia na nikio raririkanio atiri maita maingi ni Safaricom jiulize ni ukweli ama ni con ni ukweli ama ni con uguo ni gukwira atiriri kwina andu mena tugoti ange magakwira namba yaku ni ndukanu ange magakwira ni akuma kwa M-Pesa na maheni mangi maingi nawe ukendwo wiyurie jiulize ni ukweli ama ni con riu ndakiyuria alafu we tanjira makiria icio ndigukuhinyiria haha tucemanio hwaini tugicwacwa na Pepsi nwe hehete wega fiu oturia nyendete wa oneno yakwa ni njega fiu hau ni hega reke nyambe nyumagare we warikia mihango yaku ri uhurire thimu ndina kaundu ndirenda gukwira amen njira tha ici nie ndire na airtime ya gukuhurira ai tondu Pepsi uranywa niki we nawe tiga kunguithio guo we kunywa airtime na Pepsi atinywe airtime eni uguo niguo kuri ingira thiini wa promotion ya kunywa airtime na Pepsi wigwatira airtime na mbeca riria riothe urakenerera cuba yaku ya soda ya Pepsi urabatara kugura soda ya Pepsi Cola, Mirinda, 7 Up, Mountain Dew kana Sting energy drink ucoke uhure *459*3# utume namba iria ciandikitwo gikuniko-ini gia cuba yaku ya soda na wihotane airtime kana kimanjika kia mbeca kunywa airtime na Pepsi mawatho na mitaratara kuhuthika nijitekerie ni BCLB number 0000258 riria magetha mari maingi murimi athiaga thoko akenete mbegu cia mbembe cia Duma 43 kuma Sidco ikuheaga magetha maingi ugatara faida makiria na kwa makiria ma miaka 85 tukoretwo tugiteithia arimi a mbembe. Sidco, the home of bumper harvests. Kambuni ya Western Seed Company aria nio endia ehokeku a mbegu cia gikiro kia iguru cia mbembe na iria ikuheaga magetha maingi riu ni marakwenderia mbegu cia Haraka WH101 na Haraka WH301 na ironekana Grovet-ini ciothe guku bururi-ini. thaa ithatu na hitukitie ndagika 31 ni tugukorwo tukinyitanira na Mosens Gige thaa ithatu na ndagika 31 mathaa kwa Inoro FM mathaa uramenyithio ni Inoro FM riu uramukira memerekia witwe mwekwemwe kugerera nenda-ini citu cio kinyaniria Facebook ni Inoro FM, Instagram ni Inoro FM_official, TikTok ni Inoro FM, X ni @InoroKE, YouTube ni Inoro FM. Mushi watu ginotana Inoro FM ni turakurehera mugithi munene wa Inoro FM na jipange na Viusasa haha ni gucemania na gutungana na kimanjika kia mbeca baribari kuma ciringi 50,000 ciringi 500,000 na kimanjika kiria kinene ya ciringi milioni 2 mugithi ukahorosha kuma muthenya wa Jumatano ya tariki 22 nginyagia Jumamothi ya tariki 25 mweri uyu tariki 22 tukambiriria uthaya tuthie kiria-ini irima keirathe rwathia kangima gakira kanyenya-ini kiruri githambo kahatia gatuya kaga gacocho karega marume turikiririe kagundu-ini na rio tariki 23 tukambiriria maragwa tuthie kaharati kirere kigumo rwathia kangima gakira kangari makomboki ndaka-ini gatura como rwegetha kirwara turikiririe gatunyu na gutariki 24 tukambiriria githurai tuthie ruiru kimunyu gatundu tauni kamwangi mangu tauni gatukuyu thika tauni witeithie juja Kenyatta road kibo turikiririe kahawa wendani na rio tariki 25 tukambiriria Limuru tuthie kwambira Nyambari Kimende Kagwe Githunguri Ikino Ting'ang'a Dumberi turikiririe Kiambu tauni ni ugacanja na nyimbo mwaki ni Tony Young na Joyce wa mama ningi ni ugacemania na memereki Inoro FM Jeff Kuria Joy wa Macharia Karwimbo Mukurino Mwarimu Mushwe Jonato Gikonyore na Kimiti wa Gitau ni ukeyumeria mwago-ini uyu wa jipange na Viusasa.
nĩ tuva wa mathako. Safi. Karibu tu hanyuke iharo-inĩ, niĩ njĩtagwo Moses Gige, faida tupu. Elisha Kisoi na Elizabeth Oyengo nĩo ahotani ihenya rĩa nuthu marathon kana kilomita 21 mũciĩ-inĩ wa Mombatha, ihenya rĩrĩa rĩrathaganĩtio na itanya rĩa kwĩharĩrĩria mbere ya mahenya ma Stanchart Nairobi Marathon ma mwaka ũyũ. Mahenya maya magatengerwo mũthia-inĩ wa kiumia gĩkĩ. Uyu ari Kisoi muhotani mwena-inĩ wa arume ihenya-inĩ rĩa Mombatha. Matamanio yangu ni kuwa siku moja nitawakilisha nchi yetu ya Kenya kitaifa na kimataifa katika mbio za riadha. Kama bado naendelea kutransit from half nikiendelea mpaka zoezi niko naye, najua sijafika mahali nafaa nifike, but I'll go back niangalie mahali nilimake mistake, wanisi chief time nzuri. Yo time haijakuwa bado mzuri bado. Mahenya maya ma Stanchart Nairobi Marathon magucĩrĩirie mũigana wa ciringi milioni 229 harĩ wĩigithia. Gĩkĩ arĩ gĩcunjĩ kĩa 32 igũrũ rĩa mahenya ma mwaka mũhetũku. Uyu ari David Mwindi, mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ĩrĩa ĩrabanga mahenya maya. As a bank, we've been in Mombasa for over 100 years. This is a key market for us. But over and above that, as we gear up to the main marathon, which is next week, we normally carry out different satellite runs in preparation to that. And Mombasa is a key place for us. So it's really to come back and say thank you to the people of Mombasa. Along the way, we've also realized that this marathon really inspires healthy lifestyles. Nake kocha Sin Ndaich ni erĩgĩrĩirwo kũiyũkia matamu ma gũtongoria kĩrabu kĩa Nottingham Forest thutha wake gũbuta wĩra Ange Postecoglou mũthia-inĩ wa kiumia. Sin Ndaich na ũrĩa wanatongoria irabu cia Burnley na Everton thĩinĩ wa ligi nene ya Ngeretha EPL erĩgĩrĩirwo gũgatongoria Forest harĩ ngucanio yake ya mbere muthenya wa kana kiumia gĩkĩ rĩrĩa Forest magathaka na FC Porto mbĩtĩka-inĩ cia UEFA Europa League. Ndaich na ũrĩa rĩu wĩna mĩaka 54 arĩ timu-inĩ ya mbeũ njĩthĩ ya Nottingham Forest ona gũtuĩka ndaumire athakĩire timu nene. Na muthia muhotani wa ngerenwa ya Ballon d'Or mwaka ũyũ Ousmane Dembele nĩarĩkĩtie gũcokereria kĩrabu-inĩ gĩa Paris Saint-Germain PSG thutha wa gũikara nja kwa ihinda rĩa ciumia 6 kumana na nguraro. Dembele wa mĩaka 28 akoretwo akĩamũkĩra ũrigiti wa kĩrathi kĩa igũrũ thibitarĩ-inĩ kĩũmbe bũrũri-inĩ wa Qatar, na gũcoka gwake nĩ gũkũhũra njeki kĩrabu gĩa PSG kĩrĩa gĩkoretwo gĩtarĩ na athaki aingĩ a kwĩhokwo kumana na nguraro. Asante. Ugu niguo kuhana iharo-inĩ, niĩ njĩtagwo Moses Gige, faida tupu. Nĩ tuva wa mathako na Inooro FM. Haya, thaa ithatũ na ndagĩka 36 nĩ ceceni hakuhĩ nawe na nĩ kũrĩkĩrĩria rĩu tũrarĩkĩrĩria. Ũmũthĩ nĩ mũthenya wa Tuesday, andũ magĩcokereria wĩra me maũndũ maingĩ mũno na magĩcokagĩrĩria mawĩra kũringana na ũrĩa mũndũ agĩikarĩte. Weekend yakwa ĩrarĩ weekend ndaihu mũno mũno thikũ 4 tondũ kuma Friday rĩu matekĩambirie Friday Saturday actually ni kuma Thursday Thursday Friday Saturday Sunday Monday mũthĩ nĩ Tuesday thikũ icio nĩguo maracoka. No Kenyaga tũtiendete kũruta wĩra, nĩ twendete mũno no na niĩ nĩ kuo ndĩroragia atĩrĩrĩ weka ũtandastandaga maũndũ mau ma kĩbũrũri mandũ tarĩu acio wauga atĩa no kire Friday we atĩrĩrĩ no warĩ gũkũ Friday ndagĩkoretwo nyumĩte wĩra nja nĩ tondũ ndaumĩte kũ we nĩ ũrarĩ gũkũ ira we nĩ ndiarĩ gũkũ ira. Bas kĩndĩra kwĩra atĩrĩrĩ it was not my working day tondũ nĩ watĩrire Friday na nĩngĩtĩre Monday ũtigagũkĩre no tũtiarĩtie ũhoro ũcio nĩguo ndĩroria atĩrĩrĩ tondũ wauga acio angĩ watara thikũ cigana 6 niĩ wandarĩra cigana nĩ kwanja Sunday by the ndigakuohera nĩ ũndũ wa kĩ kuria we ũgĩcaina marũa ni hatirarĩ twacainie nawe na nĩguo ndĩroria atĩrĩrĩ mũndũ acainie marũa make you are fairly free. Thikĩrĩria listen wewe wenda kũruta wĩra ũkaruta ũguo ndũkũruta ũtigane naguo sawa haya. Yes, niĩ bahĩrwo hatira no gehandũ ndĩhagwo mũcara waku nĩ ndĩhagwo wakwa. Nderu ici nĩ irakũhe rugarĩ mũno thikũ ici. Bahĩrwo nyoka bĩndũ ĩthĩte handũ ngeuria atĩrĩrĩ ũtindaga kawonaga kaũndũraga ũrari ũrakana kama nani wewe nini nĩkĩ ũrari ngari akaũrari ati ndokire Sunday. By the way, dia kwĩrĩte atĩrĩrĩ no twarithie ngĩkwĩra atĩrĩrĩ Sunday tuokarĩ gũtirĩ wĩra ũgwĩka. No listen, our agreement was no listen nyoka biũ kĩrĩ ho nĩtũgũcireka nĩ ũkũreka ndĩtetere ũkĩaria ũndũ wa andũ horo wa kũruta wĩra ũgakiraga ki
andu makiri horo wa kuruta ugakiraga kabisa pio na ndukanari horo wa kuruta wira tafadhali ta unie ndutaga ki please ukimunye ha mwaka uruta wira meri 6 meri ungi otho korwo kiongithia ugo jamaze mambo ya kazi jamaza kabisa twarie maundu mangi ma gututeithia horo wa wira ndakwithia atiriri sande magoka nwe ndaikire ndaikarire haha ona mande ona notho ni tugikira macini umuthi na ndikwenda guka notho ni njiguire ni I am tired by the way tukiambatia ki macini no kinjira atiriri kwanja wambio kiandika ngurubu-ini ati rucio twimbo twiko bondo kira wendo kageria kundirikania we wakondu kuruta wira munene atire ndakirutire wira uri kuna ndokira ngaikara oguo ndakire ukihura nyimbo rwimbo rwa John Prince rwahurire no kiari rwari rumwe hau ni ukisho yathireire muthuri riu ndigire ke no kama waikarire exactly kama kwa jari ithari no ni fururi tu mama pateresi tutiendete wira fururi by the way ke ngwire wewe mu wandu aria manegeraga muno ni wira we ma aria ma mbere ya wewe mu wandu aria manegeraga ugatire mbere ya Ngai siro nyoka fini ndete wira na no ndu ahota kumena ni maito guo ndungi muca reke tu arie siro aria we mbere ya Ngai unarukaga tene gugukira thank you muthenya rokaroka tene ngakuhe 10,000 urenda riu kwambia tubicane na we na maneni nguhinguragira ngeti ukiumba ku haria haitu ndigagera tondu kuria no kinye be no ugetire we uhoro wa gukinya gwakwa nae ni kuri ndigano ndakura atiriri ona matikio nginya soja matikio kengwira atiriri kengwira atiriri kendigana nawe tondu ndeci atiriri kwanja muthira igua taingika ati ndiraigua ndina bujo mundu ni athie kwi muthuri wake atware bujo kuo ni ndi mundu ucio waku sawa fanya kazi kama hauta muthuri wakwa araingira ku tondu maundu mau ndina mo ni ma wira etiriri maundu ma wira thirwa ndio ndikainukagia mucie ni nguthukia kihiko o we mwene ndo namba ya Philip wa HR ni ku Philip HR kana wa Johi HR Niro atakirio influencer ni we ni we direct tathikiri gode atiriri you see ayaba nigo jandikitwo tawe riu urenda njike insubordination itondo njagirwo ni kurehe mateta makwa kuri we na uthikiririe pereka huko nayo ajara na bibi kusubua hakiri na ati ni kundeithia ati ungikindeithia ati muno ati undu ingigituika ati ndateithika ndugateithika ira no ngija unfortunately budro ndiraga nake riu maheni maria muhenagia hindi murwaru ni nani ni ati wakaruira ukiri ati we ondo maria weku uko ni maingire kaindi mwire geria ringi yo era bagai kigoka
mosukani Eagai na hinya mwethiine wa mwathani Negenda mwetirage huo cia mosukani Madani Jesu arumwa daigana kwerumira kireta takagodu ragethie gothetwa Tondo wene rohire idara italia wendo nginya getoria magerio mashaitani Eagai na hinya mwethiine wa mwathani Negetha mwetirage huho cia mosukani Eagai na hinya mwethiine wa mwathani Negetha mwetirage huho cia mosukani Aria tatagerera Jehova Ngai witũ atarohageria hinya tũkomboka ta nderi ona mbara ciaingĩha na matũtihota tondũ twĩhokete Jehova mũnene wa ita Eagai na hinya mwĩthĩ-inĩ wa mwathani Negetha mwĩtiragie huho cia mosukani Eagai na hinya mwĩthĩ-inĩ wa mwathani Negetha mwĩtiragie huho cia mosukani Eagai na hinya mwĩthĩ-inĩ wa mwathani Negetha mwĩtiragie huho cia mosukani Eagai na hinya mwĩthĩ-inĩ wa mwathani Negetha mwĩtiragie huho cia mosukani nä thaa inya itigarä tie ndagä 13 twambe tå ikä rohani na rwä mbo rwä haha rwä two nä Helen Muthoni marä na Stella Wangare Korugama nyine rwĩmbo rwa gĩkeno thutha wa ruo na kũgirĩka kũnene Ngai wakwa nĩaragarũrĩire rĩtwa rĩu ndĩretwo mũrathime niĩ gĩcũrĩ-inĩ gĩaku nĩho ndahonokire Hallelujah gĩcũrĩ-inĩ gĩaku nĩho ndahoneire kĩriganĩrwo nĩ mathĩna makwa Jesũ gĩcũrĩ-inĩ gĩaku nĩ Ngai gũtirĩ ũndũ ũtegũthira rĩrĩa ũkwenda kũririkana andũ aku nĩ wambararetie rũhĩa rwakwa Jesũ amũkĩrogocie gĩcũrĩ-inĩ gĩaku nĩho
Jesu amukiragocie gĩcũrĩ-inĩ gĩaku nĩho ndahonokeire gĩcũrĩ-inĩ gĩaku nĩho ndahoneire kĩriganĩrwo nĩ mathĩna makwa Jesu gĩcũrĩ-inĩ gĩaku Jesu gĩcũrĩ-inĩ gĩaku You're in the mix with the hottest DJ. Miaka yakwa nayo no ĩthiangĩte o ta Sara ũrĩa wa Iburahĩmu ihinda rĩakwa rĩa mĩtheko nĩ ikinyu gĩcũrĩ-inĩ gĩaku nĩho ndahonokeire gĩcũrĩ-inĩ gĩaku nĩho ndahoneire kĩriganĩrwo nĩ mathĩna makwa Jesu gĩcũrĩ-inĩ gĩaku rĩu kuona nyambararie rĩtwa rĩaku kuona nowe ũteithio wakwa arutire mũrũ waku wa mũmwe Jesu akĩhonokia niĩ gĩcũrĩ-inĩ gĩaku ndahonokeire gĩcũrĩ-inĩ gĩaku nĩho ndahoneire kĩriganĩrwo nĩ mathĩna makwa Jesu gĩcũrĩ-inĩ gĩaku Etagwo Helen Muthoni featuring Stella Wangari. Good morning. It's on Tuesday. Nitwatarĩkĩrĩria tabarĩra ya kũhagaria and their highness his and hers. Rĩu me haha nĩgetha nao makorwo makĩoera tabarĩra kumagia rĩu nginya ciande thaa mũgwanja. Good mornings. Nyokabi ũragia mathaa ma thaa inya magĩkinyĩte umagare. Nĩkĩ ningĩ ndaoria. Ta rĩu ũratwĩta haha thaa inya na thaa ithatũ na 49. Atĩ toka ĩno rĩ already tũtigĩtie ndagĩka inya. Aca ĩno ĩkoragwo ĩrĩ mbere na kĩheo kĩa Jeff. Jeff, welcome. My shujaa. My love, sit. Ketũgĩkire kwa ihinda atĩ mũthikĩrĩria twambe tuoe ndagĩka oro nini. Mwĩke atĩa? Bũrũri wothe nĩguo rũgamĩte. Bũrũri wothe nĩ warũgama ki. Nĩkĩ gwathiĩ? Ekũrakarĩte. Very good. Thank you very much. Na ira ndũrarĩ kuo. Ira ndinahota gũka twabanganĩte na mũtumia ũyũ wa ng'ombe atĩrĩrĩ, sorry. Mũhiki ũyũ twabanganĩte nake arute ndute wĩra Friday nake oke Monday. Niĩ nani ngĩkorwo ndarĩ na kaũndũ ndekaga Sunday. Ndiahotire gũka. Rĩu thikũ icio igĩrĩ nĩ iramũtura mũno tondũ ndinoka. Sunday na. Ndaigua kĩnegena. Rĩu rĩ. Amũrathiĩ kwa Wanjohi. Yes. Na nĩ kũnyuma nĩ nyuma kũmũripota oro rĩu tondũ akoretwo akĩnjigana rĩera. So na nyoka na ndũngĩripotera. Yes. Getha koragwo kanobia wabici ukauga na nĩndĩragio. Nandĩka ndĩna evidence ndanengerwo yothe combined yothe ĩgacoka rĩu ndatwara. In case mũngĩigua ndirĩ gũkũ rĩ mũmenye nĩ ũyũ. Nĩ nyokabi. Nĩakũgiaga? Mũno. Nĩ athumbũrĩte nginya ndenda gũthama. Ũthiĩ kũ? Ndenda nĩ njũkagera coria. Ocho. Twĩna sohi. Twĩna sohi. Mwarĩkia mũnjĩre njĩkĩre Sam. Nĩ mwaigua? Mwarĩkia mũnjĩre njĩkĩre Sam. Nĩkĩ watũrehera mũnene? Ona niwe ndarehera ti nyoka fi. Sawa. You are my shujaa. Thank you very much. Nĩ ngũtamburĩte. Thank you very much. I just want to appreciate you. I appreciate. So belated. Otorĩa araira aratugirwo rĩ. Na nĩ wahe gĩheo gĩakwa kĩa OGW. Belated. Kare chaja munene kae. Munene ndũkĩhumbũrie tuone. Nĩ mũrigo wĩ sawa? Mwathani ndahota gũkorwo nĩ ngũcambĩra haha. Aca ndũngĩcamba mũnene. Nĩgũtambũrĩte. Okorwo kĩndũ tũngĩrũma. Nĩmwĩkĩrĩre rwĩmbo rũrĩ kwa kĩhingũra. Nĩnjĩtĩkĩtie nĩ kũrĩ. Mwarĩ mũtiko serious. Aca mũnene. Mũtiko serious. Na dedication. Marwa maya ndari nĩ
maku ti ma mundu ungi tumuro thome weyonere nyumba no munderirwo yendaga muthingi mwega ndagitariwa murimo wakwa niwe ndukoigene ngene kira cokia ngatho gucia kamero areria muhiki ucio nĩ ngumu Hey, the kegure mari ajirite kumiona ma. Na ndona kana je. Ugathie mugithi utari magego. Ndware nyamu nyumu ora sirase buraizike. Hey. Ni mo. Ne handiko. Nyamu isi yana mutwe waku. Kai. Waisi sine nyumu man. Isi hey. Definitely. Kana itini cia kuhura andu. Wakarinde kana ni mwakuaga makuhura andu ekatie etigira koino. Muhoru Aidha kegwira undu umwe wa nake twikire arehaga o irio he mundu raugire we mu kinyango come to think of it wabiro kirehe nguku muthura no waturehera KDF bas ndio ugoka riu no curu riu hihi asa ucuru haru ngidanyura twe road show kwani who are your friends why what is this tungumu like why would you have that it is a thought that counts no na nie ndakureheire ukiuga atia wandaheire ki ugakira nie ndakureheire niki wandahe thingiriri by the way nyoku ndaheire kiheo kia goro muno kirato really very expensive yes really kia goro muno kia goro muno by the way thank you I appreciate but it is the thought no atire muthuri romanya mweyo taciro very nice rutanya mweyo romanya mu tatinge konoke romanya muthuri romanya mu tutiagirire no kurira uma ngumu tutiagirire ni kurira irio romanya mu tirauma itari roma ngumu ndina no ginya nditha ngumu hapana iko sawa uma ngumu tumuroro mekanyamu roma ngumu ni uragiria mohoro mathomo thane nginyu ni guthikura na sasa hikura nyamu roma ngumu atirere iroma riu muthuri tu ni wake na ikenia wakarinde ikenia wakarinde mani cyo sirikithate ro uwo ndakotijega ndirataeka asa roma ngumu we patoro mekenyamu roma ngumu asa Jeff uma Jeff asa Roma kamuraki Roma nigetha tuthomerwo mohoro no igete Sam Jogona ine muthikiriria wa inoro muthikiriria wa inoro asa rutorume uma Jeff yes muhikio it is the thought it is the thought that counts sugar ona no utarorera sawa ngetha nguthi nayo ndeikaraga nayo aborume Roma yambinjani tiko ukawikara mwana unegetha akena sawa ikara hau wikagiye gite kiu na baitio rekirwo mohoro-ini Jeff Samu oe baitio na bank ndareke ndangĩ umete tango Roma na tuigue ka Saudi kau very nice our hero uga bank our hero banka nĩ ngatho mũthikĩrĩria mwende kumĩra ciendire thinacara tumanie nawe na kuria reke tũndĩ mũtige moko-inĩ ma kuria na wakarĩndĩ na kamonde tondũ rĩu nĩ moneka nĩ mambia ngurubu ĩngĩ iria niĩ itekũhota niĩ by the way niĩ ndĩ sensitive mũno nĩguo I am very sensitive reke tũnengerie Sam kanya gaka nĩ ndakwĩrĩra mũthuri mũtimũhe maĩ nĩ ciahanda thaa 4 cia rũcinĩ Inoro Oroshine.
Ruhũcinĩ rwega mũthikĩrĩria wa Inoro FM nĩ irĩkĩtie kwĩhanda thaa 4 cia rũcinĩ na maya nĩ matemo ma mohoro. Mũmbunge wa gĩcigo gĩa Gĩthũngũri Gathoni wa Mũcoba nĩ akinyĩrĩirie kana nĩ ateteire ngwatanĩro njerũ ya kĩũteti ya Kenya Moja agĩkinyĩrĩria mwaho ũcio ũtanyĩte kũrehe ũthiũ mwerũ wa kĩũteti gũkũ bũrũri-inĩ marĩ ta ateti ethĩ na arĩa marĩ na mayũ ma kĩũteti. Ningĩ mũmbunge ũyũ no areganĩte na ndeto cia kwĩrĩkana maya gũkorwo mahandĩtwo nĩ atongoria angĩ a kĩũteti gũkũ bũrũri-inĩ. Kenya Moja ri ni siasa irahurwo ni andu mena maũthiũ merũ ti kuonania ati turi very young, we are not very young. Uguo andu marageria kuga ati ni gikundi kia mbeũ njithi. Turarehe philosophy njerũ, new philosophy ni kuga atiriri turarehe undu mwerũ thiini wa siasa iria turenda kuhura. Ni uriku uyu undu mwerũ kwiaura uhoro wa gutinangagia Kenya na tucunji twa ukabira kuga kura cia kirima, kura cia Mount Elgon, kura cia Rift Valley, tondu traditional politics iria tukoretwo tugithaka bururi uyu ri tuoyaga Kenya tukamicora tugatinangia tucunji tukahe gacunji gaka ng'ania gacunji gaka ng'ania gacunji gaka ng'ania ukahurithania tucunji tutu twa Kenya nigetha ugerere gatagati utuike mutongoria. In fact the only person utathakire siasa icio cia tucunji no Kibaki. Kibaki ndari etikira na ungirora nginya Kibaki one president ona kwaria Gikuyu yari challenge siasa ikoretwo igithakwo bururi uyu. Ihinda-inĩ o rĩu mũmbunge ũyũ no akinyĩrĩirie marĩ na kĩoneki gĩa kwambia ũteti ũrĩ na mĩthingi ya maũndũ ma kũguna a Kenya ĩndĩ to kũhũyũkaga tu mĩcemanio-inĩ ya kĩũteti makĩnyararithia ang'etheri ao. Wa Mũcoba ekwaragia arĩ ceceni-inĩ ya Inoro TV rũcinĩ rũrũ. Vision itu ni riri, vision itu ni tugarure page ya siasa, page ira mukoretwo mugithoma ya siasa ri tumigarure tuthie next page. Next page tuge atiriri riu turahoya kura on issues not on personalities. Turacaria kura kuringana na issues. Andu aria mararengwo mishahara ri ya housing levy na pay slip ri no matwihoke ithui no menye pay slip ndiroika we mugiko ka we mujaruo pay slip mukirengwo housing levy ri he handu mamba kurorwo we wako ithu turenda ri tuheane siasa cia issues cia indo iria maundu maria a Kenya mararituhirwo tumahe solution tuwe hamwe irrespective itekumakania we umite ku na we umite ku. Good. Mheshimiwa Gathoni wa Mũcoba twathi uguo turathie ri watch this space twathi uguo turathie ri numbers iria ndina cio ndagikeno kuma last week toni tugikaga scientific research ri ironania vuguvugu kana caucus iyo twinayo ya Kenya Moja ri nira guciriria andu aingi muno koguo uhoro wa tukarikiriria kuri no nguriria atiriri tondu ni muteti na ndiroima uteti thingahunjie ri ngarikiriria ku utetini. Akenya nĩ moritio mathie na mbere na kũrũmbũiya akũrũ na njĩra ya kũmatuga nĩguo magĩrĩrwo nĩ mũtũrĩre. Nĩ rĩtana rĩheanĩtwo nĩ arũgamĩrĩri a mũciĩ wa St Mary's ũrĩa ũramataga akũrũ mwena wa Sagana kaunti-inĩ ya Kirinyaga makiuga thĩna mũnene ũrĩa ũmagũmagĩra nĩ wagi wa mĩrimũ. Oroho kana ũmagũmagĩra nĩ wagi wa nĩ mĩrimũ mĩingĩ. Oroho nĩ morĩtie thirikari kũmarũmbũiya harĩ marĩhi ma ũtungata wa ũrigitani kũhĩtũkĩra mũbango wa SHA. Ona watuona twe hao macoco maya maitu matigiuga ati matingiaga mathina mena thina ta wa mirimu thina hi wa kwaga kindu gia kumaheno cio ti thina munene tondu akristiano aitu andu aitu ona muingi a wendi mwega mokaga guturehera kanyamu ona cukuru toyu woka kumacerera muthenya wa umuthi ni mamarehera o kanyamu kange matindika ta kiumia kimwe ciumia igiri uguo na koguo andu a wendi mwega ni tukumoria orona inyuĩ kuria mugikorwo muri muke mutuikiririe tuke tunyitane na ithui ni undu wa gutungatira coco aya aitu. Thina uria ungi tungiuga turi naguo ni thina wa utuge wa mirimu ona gutuika ati murimu ti mingi muno na uhoro wa dawa koguo na tungiona mundu gututeithiriria kuonaga kanyamu ga kugura dawa ona kuria SHA tutigikeregana no tuge ni wega no tucokie ngatho. Maraheanire ndũmĩrĩri ĩyo thutha wa gũcererwo hĩndĩ ya thigũkũ ya Mashujaa nĩ thukuru wa Multiple Academy mwena wa Kagio kũrĩa maratugirwo na iheo cia gũkũmakũngũĩra hĩndĩ ya thigũkũ ĩyo. Esther Mugure nĩwe mũrutani mũnene wa thukuru ũcio.
Murutani munene wa cukuru wa Multiple Academy Kagio. Nĩ ithuĩ tũkire mũthenya ũmũthĩ thĩinĩ wa mũciĩ ũyũ wa Kũrũ wa St Mary nĩgetha tũmarore wĩta mũthenya wa mashujaa tũkĩma celebrate meta shujaa aitũ a hau gabere twamarehera indo cia kũrĩa na cia gwĩteithia nacio iria mabataraga nĩgetha tũthiĩ na mbere na kuonia ciana citũ atĩ nĩ wega kũroraga aciari hĩndĩ ĩrĩa makũra handũ ha kũmatiganĩria. Koguo nĩ tũraigua tũkenete tũkanyitanĩra nao nĩ matũkenerera na nĩ moya kĩrĩa tũkũmareheire na nĩ makena. Kũrehe ciana citũ cia Multiple thĩinĩ wa program teno nĩ gũkũmateithia gũkorwo marĩ responsible kumenya uhoro wa kumenyerera aciari ao ona hĩndĩ ĩrĩa magakũra matuĩke andũ agima makorwo mena mawĩra nĩ makaririkanaga angĩkorwo nĩ monirio gũcerera acũcũ matarĩ andũ ao nĩ makamenyerera aciari arĩa magakorwo marĩ ao matakũmatiganĩria ta ũrĩa aingĩ aitũ matiganagĩria aciari ao hĩndĩ ĩrĩa mathomithio marerwo magĩa mawĩra makariganĩrwo nĩ gũcoka na mũciĩ na aciari magagĩtigwo makĩgirĩka. Nĩ mũthia wa matemo ma mohoro ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa 4. Matemo mangĩ nĩ ũkũmamũkĩra wona ciarĩkia kwĩhanda thaa 5. Thiĩ na mbere na gũthikĩrĩria ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM. Niĩ njĩtagwo Sam Njũgũna. Inoro rũcinĩ.